Arume atatu gukua thutha wa kugwa ndemu-ini ya Kwamiru kuria injinia Kinangofu kiama kia mawakiri LSK gukomithia njuragano ya Albert Ojwang ari moko-ini ma borithi na ekinaĩ kubuja kanitha wa ACK gatwe kuria Kirinyaga na kwigangara na cuba 5 cia ndibei. Umwene wa waingira agwa hana taragwa theinie nake na wayangi moka kumuteithia na othe mahokera othe meguku theinie twetereire tuone uteithio kuri okuma nigetha tuhote kumaruta wabisi yakwa tondu nikuo ndibei ikigago igakuo misuba 5 na still wa computer room onayo they tampered with the instruments na leo. Let me put it this way, the reasons as to why the late Ojwang was arrested together with a few others is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS. Maraiga marenda ndemuhe muthenya bunge ya Senate moke Kiambu uria guthiagwo ruraya guthoma moke mathome Kiambu. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arume atatu nĩ makuire thutha wa kũgwa ndemu-inĩ ya Kwamiru kuria mwena wa injinia gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arume acio megutheragia ndere-inĩ cia ndemu ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao watindirũkire na kũgwa na wacio angĩ erĩ magũa makĩgeria kũmũhonokia. Ũhoro makĩria ugĩte ũmwe wa arume acio nĩ ahotire gwĩthambĩra na kũhonokio nĩ mũingĩ ũrĩa wĩtĩkire mbu na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa injinia kũrĩa arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Na rĩu mũingĩ ũrahoya rũhonge rwa gũtangĩkĩra mogwati thirikari-inĩ ya Nyandarua kũmateithia na ethambĩri nĩguo kũruta mĩĩrĩ ya atatu acio. Ndemu ĩyo yenjetwo nĩ andũ kĩũmbe nĩguo kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya ũrĩmi. Mwandĩki witũ Simon Ngura mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno ya kĩeha. Geithĩka Ngure. Nĩ ngatho studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ndĩ gũkũ injinia kaunti ya Nyandarua kũrĩa kũrĩ na itu rĩa kĩeha thutha wa arume atatu arĩa magũtheragia ndemu ĩmwe gũkorwo marikĩrĩte na magakua na ũmwe wao akarĩkia kũhonokio kuona mauma ana. No gwa kahinda gaka ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa atongoria itũra rĩrĩ nĩgetha tũigue hihi nĩkĩ gĩthire na mbere na mĩbango ĩrĩa makĩrĩ nayo ya gũtigĩrĩra atĩ mĩĩrĩ ĩyo ĩtatũ nĩ yakorwo ĩkĩrutwo. Karibu Inooro FM, rĩtwa rĩaku na nĩkĩ gĩthire na mbere? Njĩtagwo Maina Kaende, nini ni chairman thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na nĩtũrokire itũra rĩrĩ rĩtagwo Rũgongo injinia harĩ ha Bishop Kairũ na nĩtũrokire gũkorwo nĩ mũtino tondũ ndemu ĩno ĩrarĩ nĩ ĩratheragio na nĩ therio. No ngĩcũthĩria nĩ ũkuona nĩ ĩrarĩ therie no ndiĩ nĩ gate kũhapenire mwanake ũrĩa ũratheragia etanake a wĩra a gũkũ anake atatũ. Na rĩu kũringana na riboti ĩrĩa twanyita na mwanake ũcio tondũ we nĩ ahota kwĩhonokia nĩ atĩ ũmwe nĩ kũgwa nĩ gũtindirũka atindirũkire agwa na waya angĩ erĩ maingĩra kũmũthara nginya nake nao matonyerera marĩ atatũ. Rĩu ũyũ onake nĩ gwĩthara etha nĩ kũhota ahota gũthambĩra umĩra. Twamũkora hali mbaya nĩ twamũtwara Nyayo wodi na nĩ aratungatĩrwo ndagĩka-inĩ ĩno. Koguo ũndũ ũcio nĩguo wagĩtũkora na tũkĩihũrĩte gũkũ twetereire andũ a kũruta diapers na ndĩraigua no maumire na Ikuru tondũ twakwageria gũcario nginya Naivasha mako matironeka. Koguo twetereire kaunti ya Nyandarua nĩ yatũmana nĩgetha magĩrwo kuma na Ikuru. Hihi nĩ ũrona ta gũkorwo na wĩharĩrĩria mũiganu wa kũhũrana na mogwati tondũ gũgĩkorwo divers makuma kaunti ya Naikuru? Gwatuĩka thĩinĩ wa Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta mũndũ agwĩte toguo kũgwĩte. Koguo ũndũ ũyũ no mwega wa kũmenya atĩ kwĩna thĩna thĩinĩ wa kaunti itũ. Twagĩrĩire kwambĩrĩria gũtrain andũ arĩa mangĩhota kũruta wĩra ta ũyũ tondũ angĩkorwo thĩinĩ wa Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ to ona ũmwe rĩ no wega tũkĩrĩ atongoria makĩmenye macarie onokorwo nĩ anake erĩ kana atatũ megũtrainwo a kaunti itũ ya Nyandarua na nĩgetha ũndũ ta ũyũ ndũkanagĩcokere hĩndĩ ĩngĩ.
Nĩ ngatho ũcio nĩ mũtongoria wa itũra rĩrĩ, na tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũhũrĩte kambĩ haha nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM marĩa magũkorwo makĩyumĩria kuona MCA wa gĩcigo gĩkĩ Mwangi wa Gĩcũkĩ o hamwe na mũnene wa borithi Cibũ o hamwe na maabitha a ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia rĩu o twetereire athambĩri kuma thirikari ya kaunti ya Naikuru makorwo magĩkinyia nĩgetha mĩĩrĩ ĩyo ĩkorwo ĩkĩrutwo. No mau kahinda-inĩ gaka ngũhũndũrĩra Mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Rũgongo kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa mokiri bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩkũmithĩtie njũragano ya Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma maobitha a borithi gũkũ Nairobi kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Faith Odhiambo oigĩte ngero ya kũraga mwanake ũcio ĩrarĩ bange, akĩenda borithi kũigĩrĩrĩka na gũkua mũtharaba wa gũtarĩria nĩ ũrĩkũ ũratabanirie ngero ĩyo ya ũnyamũ. Those interdicted, we want to know their names. We want to know each and every officer involved so that we can follow and find out what are the due processes that will follow, and we know the individual officers that are being held accountable. To ensure a meaningful and credible outcome to the intended investigations, we demand an unequivocal commitment by the National Police Service that they will unreservedly cooperate with the investigations undertaken by POA and provide all necessary access, material and evidence that will fast-track the investigation. Amwe na ũguo ngereire kuga borithi arĩa maratabanirie ngero ĩyo marathire mũgarũ na watho, kuona kĩwatho nĩo marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mũingĩ ona ũrĩ thero-inĩ cia borithi. Oho igĩte kĩama kĩu kĩrenda mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat eyeherie na ũthuthuria wa ngero ĩyo kuona nĩwe ũrathitangĩte mwanake ũcio akĩmũcukĩra mahĩtia ma kũmũthũkĩria rĩtwa rĩake. This cannot be wished away as an isolated incident, because it is illustrative of deeper systematic weaknesses within the National Police Service. Kenya has no room for extrajudicial killings and criminal conduct by police. This is a past for which too much has been sacrificed to unshackle our country from. Ona abunge kuma gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza nĩ makomithĩtie njũragano ĩyo ya Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi matongoretio nĩ abunge Milly Odhiambo na James Nyika morĩtie President William Ruto kũrũgamia wĩra maobitha anene rũhonge-inĩ rwa borithi, moigĩte matigwĩtĩkĩria mbeũ njĩthĩ kana matikwĩrora mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ na mbere kũragwo oro ũguo kiũndutho, oro rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũnina ngero cia njũragano oro ũndũ ũmwe na cia ũnyitani mĩgwate emekwaragia marĩ gũkũ Nairobi. Why would you want to kill somebody because they have a different views from yours? And I think one of the things I'm sure you will probably be asking, so let me just tell you, because I've seen when I condemned this, everybody was asking me in social media, but you are collaborating in the broad-based government. You've seen clearly in our MOU, there is no collaboration about intolerance, there is no collaboration about limiting human rights, and that is not the nature of character of our party, and we cannot compromise on our values as a party, and therefore, and we have spoken with the president on this issue. The president himself has said that he will bring to order the people that are in the government that are rogue, and we want to therefore tell the president, please strike your whip on people who are violating rights, because there are certain things. Mushi watu ginotana tũgĩtigana na icio tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa ekinaĩ nĩ mahithũkĩire na gũtua kanitha wa ACK wa Gatwe kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na gwĩthara na indo cia makĩria ma ciringi mirioni 1. Mũtungatĩri wa kanitha ũcio David Mogo oigĩte hamwe na indo iria ciirwo nĩ macini cia kompyuta na laptop hamwe na ngiri 9,500 iria ciuma thebo-inĩ ya kanitha ũcio, ongereire kuga ekinaĩ acio macokire mega ngara na cuba 5 cia ndibei iria yuma kanitha-inĩ ũcio. Oigĩte ekinaĩ acio mambire kuoha mũrangĩri wa kanitha ũcio nĩguo macoke gũtabania ngero ĩyo. Oigĩte maobitha a borithi rĩu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo gũkũrana ekinaĩ acio mauma na muoroto ũrĩkũ. Barabara ĩno ya Aya nĩ tũkwamũkĩra mĩario ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga
thutha wa kahinda gatari coho. Na kuri rucini ni twitiro ni neighbors twero kuna mundu rahoya kanitha-ini na nyuma wa mbere guka ndageria kuhingura ngiti ndakora ni hingira thiini na ndetha uria ndingingira ndakora ni watchman witu umobeto maguru na moko na auma abingeirwo kwa our referred office ninjokire ndeta our vice chairperson ndamwirora gukiri na kiathieta borithi na riu uchunguzi wa ambiriria na nginyagia na riu no urathie na mbere ira service ta mutugo irario njega koragwo na service igiri ya ira twitaga first service ni ya English service na ya Gikuyu na irari very jovial. We are very happy turaina turarikia na twarikia maundu mothe kanitha urabingo no ta mutugo turainuka na nginyagia mathaa ma hwaini endira watchman arokire na ara take over nundu wa mawira make ma gucunga mali ya kanitha kuota to 10 ndakoro ndakinya guku kanitha-ini na ndona titheru ni kubunje na indo imwe cia kanitha igakuo a mixture na wabisi yakwa tondu ni kuo ndivei ikigago igakuo misuba 5 na still wa computer room onayo they tampered with the instruments na riu indo icio ciothe cieko value turona tutete kindu ta 700 ma 22 na 700 kanitha uyu gutiri kuonekana kiundu ta kiu na uyu niguo ndu wa mbere no ni turetikia Ngai andu aria mangikorwo marakwiri indo ici ni tukuboya itucokerere. Eto getigana na icio ni ati thirikari ni iraneire kurikiriria waki wa barabara ya kilomita 20 ira yumite mwena wa Muguga guthie Gatuanyaga guthie Munyu igithima na icoke yumirire mwena wa Makongeni kuria Thika kaunti ya Kiambu. Munini wa president Professor Kithure Kindiki no ayanite uhoro ucio inde icera ria gicigo-ini kiu gia Thika muthenya wa ira kiuga thirikari ni ihotorete kurikia tabarira ciothe iria cikwamite. Mwandiki witu Moses Ngige ni aratariria kilomita 20 okuma mwena wa Muguga Gatuanyaga yagairwo kimanjika gia ciringi bilioni 1.7 hindi ya thirikari ya president Uhuru wa Kenyatta no ikoretwe giakwo na matina na igekururia muno makiria aikari magitetia mwene kandarathi kumana na rimwe gukorwo akiehera kuria ararutira wira undu uria utumite mubunge wa gicigo giki gia Thika tauni Alice Wambui Wang'ang'a akorwo agikaira thirikari akiuga barabara ino ni ikarite muno riu akienda irikio na ihenya no uria kwahoteka. Hiyo barabara inakuja kutokea Kisii Estate. Naibu wa Rais, hiyo barabara tungetaka ama tungependelea uambie Rais kule inapitia iko karibu kufika, iko Gray inaelekea kufika Githima. Uambie contractor kwa sababu amepatiwa pesa, hiyo barabara moja ianzie upande huyo wa Githima, ile ingine ianzie hapa Kisii Estate, tukutanie pale katikati ndio watu wote wapate barabara. Hindi ya icera riake gicigo-ini gia Thika tauni kaunti-ini ya Kiambu, munini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki augite ni gutigirira barabara ino ni yarikirira agiatha mwene kandarathi gucokereria wira na gutigirira ni yakinya mwena wa Makongeni toria mucoro wari akienda aikaria mwena uyu gukorwo makirumbuyo hindi ya waki wa barabara ino. Oho Kindiki augite tabarira ciothe iria cikwamite cia thirikari ni gukorwo igicokereria. Sasa bwana Mbugua, wewe rais amekupatia kazi kuwa PS wa barabara zote za Kenya, lakini ujue hata Thika ni Kenya. Kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo barabara ijengwe. Najua tumelipa ile pending bill ilikuwa pale na contractor ako njiani kumobilize kurudi kama bado hajafika, na kama amefika tayari nataka nikuamrishe PS, na hiyo amri ni ya wananchi sio yangu. Ama namna gani? Nego kanategwo. Sasa kwa amri ya wananchi na kwa niaba ya rais na kuamrisha hiyo barabara saidi moja iendelee kutoka Githima, ingine iendelee kutoka Kisii, ikutane katikati. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhe nawe.
Toigire kaunti-inĩ ya Nyeri kuria mũingĩ itũra-inĩ rĩa Ũbũi-inĩ kuria Teto kaunti-inĩ ya Nyeri nĩũreganĩte na kũhingũrwo gwa kĩrabu kĩmwe itũra-inĩ rĩu rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ. Aikari acio mararega mũbango ũcio kuona ona mwaka mũthiru nĩ maregire kĩrabu kĩu kĩrĩa kĩriganĩtie na thukuru ũcio wa Ũbũi-inĩ kĩhingũrwo. Aikari moigĩte marenda kũgitĩra ciana ciao kumana na mĩtugo ya rĩu, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kĩroiga kĩrabu kĩu nĩ gĩgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ rĩu. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ona thengia wa gũkorwo kĩnanĩtio kĩrabu gĩtarĩ inegene, kũhingũrwo gwa kĩrabu gĩa Silent Bar itũra-inĩ rĩa Ũbũi-inĩ kwĩhĩrĩirie ũregani ũrĩa ũkoretwo itũra-inĩ rĩrĩ. Kũhingũrwo gwa kĩrabu kĩu kĩrĩa kĩrĩ mita itanyihĩire 20 kuma natharĩ-inĩ ya thukuru wa mũthingi wa Ũbũi-inĩ. Gũtirĩ mbeũ bataire gũkorwo ĩrĩ thukuru-inĩ within 300 meters, na aciari nĩ maregete na ithuĩ aikari nĩ tũregete, na tũkoria thirikari itũ nene ĩgerie gũtũteithĩrĩria tondũ nĩ tũronania local thirikari administration ndiratũteithia. Nĩ ũregani ũcũngĩrĩirie gĩikaro kĩrĩa gĩtĩtio nĩ aikari gũtetia ũrũgamĩrĩri wa matũra mwena ũyũ, kuona mwaka mũhetũku nĩ kwarĩ na gĩikaro kĩngĩ o ta gĩkĩ kũrĩa aikari mareganire na kũhingũrwo gwa kĩrabu kĩu kĩrĩa rĩu kĩrĩ mita inini kuma kũrĩ thukuru wa mũthingi wa Ũbũi-inĩ. Nĩ twarĩ na gĩikaro ta gĩkĩ last year na tũgĩka public participation tukĩhĩtũkia gũtirĩ mbe kũhingũrwo. Ĩrigaine na cukuru ya nasari harĩa ikarigania na primary mwena wa Ngurumo, na nĩ tũĩ ũhoro wa mĩrebi. Mũndũ anyua njohi ciana nĩ ikuona nginya waganu mũingĩ, tondũ mũndũ anyua njohi nĩ erigagwo. Mũndũ rĩu arũme nĩ ukuona rĩngĩ mũndũ nĩ akwaga ndabu. Kuona mũngetho wa Ũbũi-inĩ ũkoragwo ũrĩ mwena ũmwe wa barabara, wagagu wa aikari wĩkĩrĩirio nĩ kĩrabu kĩu kũhingũrwo hakuhĩ na matuka kũrĩa ciana ici icokaga gũtũmwo thutha wa kuma thukuru. No rĩu haha centre noho tũrathiĩ nginya Gĩthĩi, noho tũratũma ciana Gĩthĩi. Rĩu nona ciana nĩ igwĩtigĩra nĩ mĩrebi ĩyo, koguo tũkenda kuga tũtirakenio nĩ mbeyo onako nĩ business ya mũndũ. No na kũrĩ ũguo aikari arĩa matarenda kĩrabu gĩkĩ kĩhutio makiuga arebi gũkũ marĩ na ũtiganu na arĩa angĩ, na cikaro cia kũregana nakĩo nĩ kambĩini ya kũhaka wĩra ũrĩa marĩaga ndoro. Nĩkĩ kĩratũma tuorote muoroto ũmwe, twage kuorota maũndũ mothe, tondũ tũbatiĩ wakorwo twauga nĩ Mwangi mũru na Kariuki tuge nĩ mũru, no nĩ tũtige kuga Mwangi nĩ mũru, Kariuki ti mũru. Kwambĩrĩria wĩra gwa kĩrabu gĩkĩ rĩu korotithĩtie maabitha a ũheni wa marũa, maũruti wĩra wa kaunti na maabitha a wathani wa matũra arĩa marekwĩrwo kũnyitana na kũgitĩra kĩrabu kĩu, ona thengia wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ. Kĩrabu kĩrekwo gĩthiĩ na mbere, tondũ na thikũ icio kĩrathiĩ na mbere gũtirĩ complaints ĩgĩte, titakwa tũraigua andũ maranyua magakua. Ona mũthuri wakwa rĩmwe nĩ aranjĩrire kĩrabu gĩkĩ nĩ kaba kĩngĩikara, tondũ no tũrathiana gũkĩanda raicio na mũndũ lori ya macani ĩrekĩra andũ magĩthiĩ hithe kũnyua njohi kuo. Handũ nĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matamo rĩu nĩ ũkũmamũkĩrwo na ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget, nĩtũkũmũria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Twetereire muno na wetereri munene na nigetha tugie na utauku ati finance bill ino ri ihana atia thiini wayo. Wiyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩ tũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion, mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayuka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa
wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Shua Round 1. Hello Monday. Tukishua. Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Shua Togo Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Togo Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Togo Joki aliye. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Togo Kefaya kuma Boston Massachusetts. No turatwikania. Wanatwa wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Nimagarete njuguna na karibu maigira. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wo tuginotana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from Mean Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimo na Karuba Mokorino. Tugishua. Love you. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like
NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Riria gwikwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotugi na ũtana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Muikari wa moro woragia niri Inoro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget. Nĩtũkũmũria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ukonyitanĩra na andĩki twa mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩtwĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Hallelujah. Hauwezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari. Ukisema mshindane, mbona mikono tainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani. Wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Acha waonge, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hauwezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
matumbo ya mimba yanasemwa sana. Hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza umbea? Siningekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa. Mwanadamu, shida ni ulimi. Ungejifunza ukimya, haunaga hasara. Fulani, una shida gani na uongo wani? Mwogope Mungu, ukumbuke ni ahadi. Kuna siku yaja, kwa kila neno la kinywa chako utatolea hesabu. Mimi nimeshakwambia, kubali uache, utajijua na shingo yako ngumu. Siwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hawezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hawezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Huyu Yesu hakujitetea kabisa, japo walimusema kwa ubaya, aliwasamehe. Na wewe uwasamehe, uwaombe, kwa maana hawayajui wasemayo, wakifinyanga ubaya. Wajibu kwa wema, usishindane na mtu. Wajibu kwa wema, hata iwe ni ndugu wa karibu. Wajibu kwa wema, si vizuri wewe usilipe kisasi. Wajibu kwa wema, tenda wema uende. Wajibu kwa wema, wajibu kwa wema. Maana hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ukisimama na neno yako, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Wewe uliyewezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Watakupenda ukifa, hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Etagwo Good Luck Goes Bag, aruritagwo hauwezi kushindana. Arwakinya wega thaa 10 ya hwaini ihitukitie ndagika 34. Good evening. Hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana. Muthenya wa Monday ni muthenya wa Hello Monday, tariki 9 mweri wa 6 mwaka wa 2025. Indi ciothe kugomana mundu kwa mundu ni horo wa gucokeria Ngai ngatho muno. Ni kwa tuthukira mweke o ungi wa guka nigetha tucocwe tuli hamwe. Kwanyu matũra-inĩ gukihana atia? Ani twakugeithia muno hwaidi mwega, ana twakugeithia gwika, na twakunyita ũgeni nĩguo tucocwe twi hamwe guku ceceni hakuhĩ nawe. Ana hatutu 989 Inoro KE Njuguna Irimo Official, na mũndũ gwĩtũka Rwembo arĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũrũmĩrĩra na ningĩ ũtwarĩrie tũigue wega muno tũgĩcocwa twi hamwe. Kwanyu kuhana atia? Yanaweza kutoboa mwili. Aguku kwa Inoro no thũmbĩ na rũhuho. Ana karibu sana. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimo. Njĩtagwo Karwĩmbo mũkũri nũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhanĩra. Jambo. How are you? Very well, thank you. I'm blessed of the Lord. Weekend yo irahanaga atia? Generally ndigĩhota kũmĩgana nĩ tondũ he handũ ndĩrategithirie kĩraga kuonia. Jehova. Rĩu ndikĩrĩ na ũndũ mũnene ingĩgana wageo. Na ũrĩ mwĩhoko wakwa mũthuri. Aliwe ati mwĩhoko wakwa mũthuri tondũ ti kwega wa. Umuthi kari mweri cigana? Kenda. Mwandi aigua ta mweri 37. Mani nginya nene matakĩrĩra mbia kũrĩa tũkombaga. Aliwe ndaingĩra wabici ya Jeff. Ndĩnyihĩtie.
Aje ndamenya uri urenda karwimbo no kwa ihinda riria bothi. Aje ndu mwene mweri cigana. No adogia mweri cigana. Mweri 30. Ndamenya uraketereire mucara tani. Mweri 30 no tasha. Mweri 30 no hari arega gukwira sha. Ngai riu ni akirathime mundu umwe wa taro isikimu wa nyumba eno itu. Mbere ya joa tureitanga tene tondu tia tuli mucara tutakiri na mwega acha mucara ti muru no angana waria matukureire maitho ni aingi atiriri nyumba eno ri ni gumirwo ni ukundereru wa magegania na ti ukunderu mwega na hanini ni tondu riri right left and center nitwicirio hatu tungika cirio ndu tungika ga side hustle baba ri wona kono mundu wanted ri mwethe Jodi gira round dio weekend urareko ria okuria batura ni ndathirio hikimani na ninahota kuruka ku for the first time niyo hikine ndiraneanire mbaca itari kindu kemakarwire mbere ngugika atia muthuri ndari ona ki na watira mwiriri riu ona ni mbara nene ni kwaja ndacunire mbaca makinyonaga amesona mundu ameconaga nigetha kiria nigetha ukirie ngamu ndamiki muhikira muhikaria ni manyona ugitira ikanegene mambe maigue ukira ku ugia kumagairia oru nginya ukimeho mukirira nigetha niare mata oru ni ukore atiriri kimwandika kamwamba muingi Lia kidogo nyamaza tumule akamwamba nako ani ari ndo mwendire rutire wohiki njuguna hari ndo mwendire rutire wohiki event organizers ri mona maundu kundu kungi ta majuri ni matigegwa kwa apply ako matiikite rihaso gatagati-ini ka andu airu ako ni mona kiundu guku Nairobi ri ni matige gutwara ndeto icio na ugu gicagi-ini matekithitie andu acio rihaso matari hariririku riu tondu murera service provider ni murametheire Saudi njega Nairobi ni murathire tent njega ya ifuremu Nairobi no kuri tuma nacio ndu no guthima derive no ni kuri maundu mangi ukorago hiki-ini ri ni marahutia uri uranyitithania muhiki na muhikania you see ni wega kuinivuvu akon ni bishofu ritaru bishofu ana guku gwitu ni mukurakuru mabishofu ana kuuri kaingi ni mapromotagwo matindikangite miaka riu kuri maundu matoyo nao na ikono bishofu na niwe uranyitithania andu ugu kuri technology mutageire kumatwarira ona aria mareko hiki mutikama ambush na technology cia wana mutikama ambush na technology cia wana toru andu akweruhio hiki ri andu maturite na ku mucii ri miaka na ni makinyirie miaka 50 ri bete mura matwarira na drone yake imo na iguru imo amenye guku Nairobi ri no ku drone ta surprise agandu icagi-ini wega drone ni gu surprise mundu kaundu irurumaga ona andu othe afu kada icio nacio ni ciendagia guoya muno cia drone na ona ni makwenda they should change ni matige kumihuthira ta riri ta site ya ku attract attention riu gokaga kahora ikenda uko buke iguru kaigwa kaba ore mwe kinya mutungatiri nake ngai yake kadere kagati na kadroni iwereti twe matwarire bete na droni ri igidiuka ikiritwo kondo-ini matiga na kwira bishofu atiriri mundu acomoraga bete ukareka droni icoke na kondo yale hebete bishofu aragucirie kondo na droni
Amine tuthagu urauga kuna tuthagu karora ngene githine kiracerirwo ha mbere nĩ hiũ tondu riu ri karokite o wega ona ni hombete iriri andũ aikie guoko tu arute sasa pete zimeweza kuwasili wapi makofi kana iruta wĩra gũkũ Nairobi ciendagia thimũ nacio nakuga biashara ga thimũ nĩ lucrative mũno nĩ gani surprise ire mũno rĩu kana icio rĩ nĩ aciari ao marerũhio hiki atĩrĩrĩ mũndũ itũ nĩ tũiganĩrĩte no rĩu rĩ matware iyo kahora mũthuri bete kana mũkĩmere rai bijofu gateke karehe bete mũthuri tigana kĩondo pathari agocwo mũthari agocwo tigũgwatha nĩ gũgũtara oya bete tigana kondo gaka gaca ico reke gacoke drone irokire wega na ganite ya network ungĩmĩ disturb rĩu irokire wega nerarera ndona nĩ yumaga nja wa range ya rĩrĩ nĩ range yayo nĩ ta ya wifi nĩ range ndũngĩmĩruta ho mĩtware maĩ mahiũ abana nĩ gũte range karera rĩ MC nĩ areretwo na rĩu wageno mũkũrũ areheirwo ndege nĩ gĩbĩrĩrĩki mbete irĩ gĩbĩrĩrĩki-inĩ nĩ tũkũria Bijofu atioe kĩrĩ kĩonereria Bijofu aramĩkire hau na kondo rona drone rĩu ĩramũhũrire haha nda kwamba gũbutabutĩka nĩ butabutĩkaga nayo kanderia ĩrarĩ ya drone rĩu wacha ĩrohorwo kondo mbete iraigĩrĩrwo rĩu hana kĩondo nona harĩa drone ĩrokĩrĩire ndiũĩ kana nĩwe ranyuĩte bangi kana nĩ ũrĩa ũramĩtwarithagia handũ hecoke na kũrĩa andũ aingĩ ĩrathire waratarĩ-inĩ ĩragwa na harĩa thutha wa kĩgongona atingĩragwo anyinyiragĩra na hau atĩrĩrĩ ona na andũ hau anga ndirarĩ hahate karagũrũkagia mbĩri kuma na hau karagũrũkirie mbĩri kuma thutha wa aratarĩ kĩma MC mekete ma MC rĩ onao rĩ modern MCs nĩ marendwo onao magirio gwĩkithagia aciari arĩa akũrũ makĩerũhia mohiki to behavior to andũ ethĩ marahikania mwanake na mũirĩtu mareka ũhiki na rĩu ena nyina wa irimũ rĩ kũrĩ tũmaũndũ tũngĩmwĩkithia hau tũrĩ ma MC na mũtitindĩrĩrwo no ndingĩ expect atĩ the same ngekithie andũ a mĩaka 60 marerũhio ũhiki na nĩ cũcũ na guka ona matirarĩ ho kĩbangwo nĩ ciana cia mwarĩra marambucwo manicandĩ rũcinĩ makerwo atĩrĩ nĩ ũmũthĩ ona nĩ sawa nĩ metĩkĩrĩte no kũmumunyithia andũ akũrũ ti wega kũmumunyithania ona nginya makĩhikania rĩ maũndũ mau matirĩ makorwo menamo ona mũthuri atĩ oe mwendwa wake ti oe mwendwa wake amũtware makarĩe na nĩ aunirwo kũgũrũ nĩ njaũ oragĩũka we mwene ndakona gwĩkua reke wiki wa kwerũhia rĩ kũgũrũ gwake rĩ inyuĩ mũtiũĩ inyuĩ ma MC mũtiũĩ mũthuri kũgũrũ gwake nĩ kũrĩ cuma ũgĩkĩte beberi ũgacoka mũkamwĩria mũtumia na mũtiũĩ mũtumia wake akoragwo andĩkĩirwo nginya mũirĩtu wa wĩra nĩ arĩte wega biũ nĩ arugĩirwo akarĩa kahũna tũganjo ihĩ ciake irĩ na mbia na mũthuri ũyũ ndakona mwĩrĩ mwega mwamwĩra akue cũcũ wa kiro 80 ti wega it's not wiki wa kwerũhia aroya cũcũ ũcio guo akerereka akĩenda kũgwĩra kĩgongona nake cũcũ andũ a gũkena ũraigua oi wacheni ma MC to activity to andũ akũrũ rĩ nĩ kũmaugĩra ngemi mũmakenerere don't involve them in activities ona ndaci tigai tondũ rĩu nao ma MC nĩ matuĩkaga excited nĩ gũkuithia cũcũ mũkũrũ nyũngũ mani atĩ ame balance na kĩongo na nginya heania iheo ona waheania iheo arĩa maroka kũrũgamĩrĩra nyina
Shosho magero yo hiki. Ate urora muiretu. Shosho le ko hiki ri. Arero yele wa miaka 60. Urora ka koheana kiheo handu-ini ha nyina ri. Ni wa miaka 40. Ate aroni ya shosho ri angekimagira mukimo kanyungu kau aramuhe. Ora ko ni drama ni tige guthie to that extent. Ate ni maheo gitanda. Ate ni maheo gitanda. Moni ore mariko maga. Ate shosho moni ore araga no ore mariko maga. Newe atigikuata mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. It's not good. Ona mugithi njuguna ri tia kureka shosho na guka mathi makiria ma thabari igire guthiuruka ati matongoretie mugithi kerega kunyitana tusati handu wawiri kwa wawiri ai nona marikia raudi imwe papas ni guthi makigeithagia geni yao na mamone ni makinyire acio ni mathi maikare thiu tutigwo na arugamiriri. There is no harm. Arugamiriri matigo magika maundu mau ni magika maundu mau riu rainithia shosho hau na cuma guka nake ona ararigwo muri muigathiri we mukwanju na guko yuri ani ni ari na sukari Najugwa rĩrĩa mũbustagĩra cukari rĩrĩa harĩa haĩtĩmbo ararĩ ona kerereka amenya gatagatĩ gake na kũhũra bistoni rĩ arona ndawa o harĩa gatagatĩ harĩ guka ũngĩ nake ona enda gũtinda agĩthiĩ ũhiki wa kanitha-inĩ ena athuri etĩte na marĩ harĩa haĩtĩmbo na nĩ aramona biũ magĩthũra tũnyamũ atĩ kamenya Ngai hauma ndĩkora mairĩte. Waseme umeshakuwa sugu ale na mumweherie mugithi athirĩcio marika make rĩ matirĩ na interest na maumureka na maundu macio mothe ate murama excite ate na keki we ararora gatwendirita maria kola uria gathethethirwo riwa rimwe no rĩ ona gatwendirite harĩa mũrigo raina-inĩ ya rĩmwe ona thĩinĩ ayo gakalora nyaundu ya ithe wa vita kone rĩa gũthira na nĩ ona mumo nĩ wambia gũka mũtũngi-inĩ wake na tambura na ndũrĩ maima na henjagia neanwo yatuĩka nĩ atumia meriko ndeke harau mũkĩinithia guka na cũcũ mũgithi hau tĩ wawiri kwa wawiri muikari wa kuria molo nitwakugeithia muno na riu ningi nitui ni ukoretwo kiuria inywe murakinyirirwo ri no riu we muikari wa kuria molo ceceni hakuhi nawe niturakurehera tabarira yota ukuma tura-ini turi ngwataniro na ministry ya kigina itagwo the National Treasury. Ni muthenya wa gatatu Wednesday ino turorete atariki 11 tiga rucio okay mukawa-inĩ wĩtagwo Chara Lodge ũrĩa ũroĩkaine na hau kabere ta Green Garden o hau kũrigania na wabici cia Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro Naikuru. Weyumĩrie tũmũrĩkie ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo the finance bill ya mwaka ũyũ tũrĩ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩmbeca wa 2025 guthie 2026 ukonyitanire na andiki aitwa mohoro muhia wa Maina aningi mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge na mundu gwitwo Joel Kimani wa Njuguna othe mari kuu mwena wa Moro aniguo tukorwo tukirora no rikiru uria ubatie kindu gigwitwo ndereti ya kigina ya mwaka wa 2025-2026 the finance bill. We munyiti ogeni kwambĩrĩria thinashara cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ wega tũkũririkania atĩ nĩ hoteli ĩtagwo Chara Lodge ĩrĩa ĩroĩkaine na hau kabere ta Green Garden o hau kũrigania na wabici cia Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari akũrĩa taũni-inĩ ya Molo Naikuru. Wĩyumĩrie nĩgetha ũrie ciũria iria cikwĩgie ciĩgie ũrĩhi wa igoti
na toguo wika ukorwo gitaukirwo ni maundu mothe maria megukorwo magigutwaririria mbeca iria ukurengwo kana ukuriha ta igoti athini wa mwaka wa kimbeca wa 2025 2026 uria gukorwo kiambiriria mwisho-ini wa mweri uyu turi we munyite ogeni muikari wa Naikuru na matura maria marigiceirie akule gwitagwo Chara Lodge muthenya wa Wednesday no turathie tiga rucio oke akule Naikuru. Karibu sana athini wotauku matura-ini. Anawe dereva thikiririo horo mwega, dereva thikiririo horo mwega turakunengera we dereva wa kindu gigwitwo taxi, ona ningi we ukoragwo uri dereva wa kindu gigwitwo boda boda. Mutwarithia wa boda boda na ningi mutwarithia wa taxi ne twakugeithia ngeithi cia kuma kwa Wigo kuri ari we uraheo wiyathi wa gutuika partner tiga gukorwo uri dereva tu. Hau ngugucokerera ringi ati we dereva wa taxi na ningi dereva wa kindu gigwitwo boda boda we munyite ogeni thiini wa mutambo wa Wigo uri uragutua partner tiga gukorwo uri dereva ari wika. Ogwe ni kuga ati commission cia kukanengero na gicunji kia iguru muno kiria kirakira 10%. Ana ningi ni wega ngwire ati kwa Wigo ku gutikoragwo marihi mahithanie. Niguo kuingira thiini wa Wigo urabatara PSV license, good conduct insurance, logbook odumwe na givandi. Iguru ria maundu mau mothe ni wega ngwire ati ni wega ungikorwo wina application ya Wigo iria kuruta thiini wa Play Store ona kana App Store. Ningi wage oguo wandike kiugo Wigo WEGO kuri SMS number 20425. Wandike kiugo Wigo WEGO kuri SMS number 20425. Ona yo tuike gatagate kama terevale mamenyete thiri ati ni Wigo. Weni muti wenye matunda uka utuike dereva utuike partner wa Wigo. Wigo, let's go. Ukiendelea unawapa kichwa. Leo tuna dakika 7 tu itigarite mbere ya thaa 11 cia hwaini aguku na kurathikiriria ne mucio wotu ginotana. Nionogetio ni kugura indo na mathogora maiguru matuka-ini hamwe na guthinika hindi rorekirwo delivery. Riu Jumia niyo ina kionia giaku. Guku kwa Jumia urona indo ciothe iria urabatara ta thimu, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na ni uraheo discount ya ginyagia cia Jumia ni cia kuma brandi ni cia gikiro kia iguru. No kumekiri na thia ingi wamba ati andu accident ati andu accident no ya mweruti Nadia hoya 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 Vicky Bandes. Nilichopata nikiomba walisema kitakwisha. Haruru wa mundu gwito Nadia Mukami tukurigwa ithaa riu ringi no mbere no maundu ringi na ringi na wigua makurituheire muno ukaigua ati wagia na ibatari ya hinahi ukaigua ati ni ubataire kuhingia kaundu indi mohotu ma kimbeca ugakorwo ukundereirwo muno riu ni wega tukwire ati angikorwo wandikitwo ni thirikari tega gutuwigua horo mwega wati ni ugite murata mweru uria uri gukombithagia mbeca icio gacoka ukariha mweri uria urarumirira murata ucio mweru etagwo MyMobi. MyMobi ni utungata mweru warutia wira thirikari wa kwigwatira ngombo cia hinahi thiini wa thimu narua na mituki gutire maratathi gutire referrals gutire payslip ona ningi ndurabatara gukorwo utari thiini wa CRB nigetha heo ngombo cia MyMobi. Ni wega ngwire ati kirio bataire no maritwa maku namba yaku ya givandi na ningi namba yaku ya payroll etagwo payroll number. Akwiyandikithia thiini wa ngombo cia MyMobi we urutaga wira thiini wa honge cia thirikari ukuhinya *531# wiyandikithie rungu rwa ndagika imwe tu ucoke uhinye ringi *531# wambiriria gukomba instantly. Ni wega ngwire ati gutire mundu ungi urakorwo akimenya horo wigie ngombo ciaku na mutambo wa MyMobi. Nikio kule kwa MyMobi to tugutaririe turuga kune quick cash bila drama. Kwa MyMobi wewe uko sorted *531#.
korwo kiamukira mbeca cia kuma kwa mai mobi riu ni thaa 11 ya hwaini twambe tuigue matemo muthuri twambe tumamukire wona twacokereria githaa gia keri tuthie na mbere na gucoacoa njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karibu Mukurino. Good evening. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Thirikari ni uritio ikirire tabarĩra cia maĩ matũra-inĩ nĩguo kunyihiria mũingĩ thabarĩ ndaya cia guthi gwetha maĩ ma kuhuthira mĩciĩ-inĩ. Nĩrĩtana rĩkĩtio nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ta ũrĩa mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũcenjia wa rĩera na gwetha kĩhonia kĩa hathara ĩno, aikari a mwena wa Olgos kaunti-inĩ ya Kajiado matumĩte thabarĩ ya kilomita 6 marĩ na matanya ma kũngania mbeca cia kwenja ndobori kana ithima cia maĩ ma mahũthĩro. Today marks a beginning of a long dream that we've been dreaming to have Olgos community and schools having their own safe and clean water. I want to thank all the members of this church and our neighbors who have volunteered to walk 6 kilometers to sacrifice their strength and time. I want to appreciate the humanity share for what they have done in this institution. They drilled a borehole for the school, a school which is situated in a semi-arid area. With that borehole, we are able to get sufficient water. As you can see around, we have planted many trees. We also have a kitchen garden whereby we get our vegetables from, and still the water is used to water the animals, the school animals. Aikari aya matarĩirie matumaga thabarĩ tanyiheire ya kilomita 6 gucaria maĩ ndeto ĩrĩa matarĩirie ituĩkĩte gĩtango kũrĩo. I work in solidarity in order to build, to come up with a borehole in Olgos. The women, especially from such places, have been walking so far in search of water. That is 6 kilometers, and that is why we have taken the event today to walk with them the distance, because they do walk 6 kilometers and even more than 6 kilometers and above. Umekuja hapa safari kutembea juu ya maji, nataka kusaidia na maji. Unaenda mbali kwa juu ya maji, sasa unataka usaidizi ya maji. Ni thabarĩ irehete hamwe ikundi itiganĩte cia mũingĩ, atongoria a kanitha kũrĩa morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra tabarĩra cia maĩ nĩguo na gũteithia arĩmi na kwaura aingĩ mũrigo mũritũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Olgos, Kajiado ya gatagatĩ, ngetwo wa Cuka wa Kĩarie. Bunge ya Senate nĩ yandĩkĩire gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ĩkĩenda gũthiĩ gũthoma ciĩgiĩ ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩa natharĩ kaunti-inĩ ĩyo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5 kaunti ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gwaka mathukuru 309 merũ ma natharĩ, na nĩ mũbango ũrĩa maseneta marenda gũtaũkĩrwo nĩguo gũteithia magavana angĩ ũrĩa mangĩhota kũgacĩrithia gĩthomo kĩa ECDE. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Akiaria igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa Catholic mũtũngũrũ wa dini ya Ndaruo Gatũndũ ya mũhuro, gavana wa Kiambu nĩ ahithũrĩtie atĩ kumana na ũramati mwega wa gĩthomo kĩa natharĩ, rĩu bunge ya Senate nĩ yandĩkĩire thirikari ya Kiambu ĩkĩenda gũthoma ũrĩa mũtaratara ũyũ ũngĩkinyanĩrio kũndũ kũngĩ, amu nĩ ũgĩte na umithio. Ndĩrahũrĩrwo thimũ mũthenya ũngĩ nĩ mũnene wa bunge etagwo speaker wa kũrĩa Senate, maraiga marenda ndĩmahe mũthenya bunge ĩyo ya Senate moke Kiambu ũrĩa gũthiagwo Rũraya gũthoma, moke mathome Kiambu ũrĩa tũrathondekire mathukuru 309 na mĩaka 2 nĩgetha mere kaunti iria ingĩ ũrĩa marĩkaga nĩgetha kwao gĩthomo nakĩo kĩagĩre ũrĩa tũrekire Kiambu. Thĩinĩ wa mĩaka 2.5 irathi 309 nicio cirĩkĩtie gwakwo na mũtaratara wa kũhe ciana ũcũrũ na matumbĩ kwambĩkwo, ũgĩtũma namba ya ciana cia natharĩ Kiambu kuongerereka kuma ciana 32,000 nginyagia ciana 39,600. Mwandĩki wa mathabu manene marĩa mandĩkagwo ma thirikari nene etagwo control of budget akĩandĩka riboti yake ya mwaka ũyũ, aroigire mathabu-inĩ mao meka ithabu rĩa kaunti 47 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kaunti ĩmwe tu ĩrĩa ĩhotete kuongerera mbeca
iteguthenia andu na magoti no gucokaniriria mbeca ikonekana mbeca kuruta wira na mbemwe thiini wa bururi wa Kenya ni kaunti ya Kiambu. Mutongoria wa regi mbunge-ini ya Kiambu John Njino akiuga ati Kiambu ni tacukitie makinya manene hari nginyagia kugacirithia ugima mwega wa mwiri na kuria mathibitari 26 meru marikitie gwakwo. Matwongerire twina thibitari iria turakirwo ni makiru twina thibitari njeru cirambiriirio kuma haria thi na nigite nyingi ciacio ni thiku thibitari 26. Maya mokitereri maabitha a kaunti cia Migori na Nyamira matanyitwo gwikinyia kaunti-ini ya Kiambu guthoma makiria uramati mwega wa ungania wa magoti ugitigirira igoti riria Kiambu ironganagia ni riongererekeire kwa ihinda ria mwaka umwe kuma ciringi bilioni 2.5 nginyagia ciringi bilioni 4.7 hatari kuongerera muingi magoti. Nikio murona kaunti eno kianjia kugia na riri turandikirwo marwa ni kaunti etagwo Migori ndirandikirwo kaunti marwa ni kaunti gitagwo Nyamira maraiga marenda guka Kiambu mathome uria kaunti irabangwo na uria turaruta wira wa githomo na maundu maria mangi. Grifotra Shesheni hakuhi na Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Matema mangĩ no na ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩno nĩ Shesheni hakuhi na Inoro FM njitagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mwikari wa moro woragia niri Inoro FM turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget nĩtũkũmũria na gĩtĩo na twĩnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nitwetereire muno na wetereri munene na nigetha tugie na utauku ati finance bill ino ri ihana atia thiini wayo. Wiyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nituraigua macukuru kuma 2023 guka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka muthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayuka 64 billion. Ukonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩ twĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Shua Round 2. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Shua Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar. Togo muciĩ Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Tago Joki alie. Ndĩra Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts. No turatwĩkania. Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Yumagarete Njuguna na karibu maingira. Kadathima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do.
This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, the messenger says so. Shua ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya koraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Muikari wa Moro woragia niri Inoro FM turakorera tafarira ya utauku maturaini unyitanĩri na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget nĩtũkũmũria na gĩtĩo na tũnyihitie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion. Mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Uko nyitanene na andĩki a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩtwĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be deal with again. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, the messenger says so. Shua ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya koraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe. Shua Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago wa Ilimo ule wikaraga kule Boston.
ona ng'ongo na ng'ongo. Njoki alie. Ndĩra Njoroge generator kuma mwena wa Ndoha Katara. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩra. Kadathima ona itatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Hello, Boniface. Your car insurance is due today. I just paid my towing fees, serviced my car. Now insurance is due? What? Hello, Phyllis. Insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy iko slow, invoices bado hazijalipwa. Ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo, oyo moiro tanyina. Diako gaithia. Reu nie ngaithekete. Maundu makwa Ngai ni amarorete. Hallelujah. Ni tondu ciana itigire na thina. Oh yes. Mutumia ndarangia. Oh glory. Mahiu makwa gutire ketare na gia kuria. Na ndigikomborete. No ni na wira. Mathenya kurathime. Reu we. No aura uyo wakwa mbura. Asa no ujiraga atiri. Reu ni twanyihiria wira wa kanuai. Tugitigia wa ciko. Ekagiko nyone kweli we muhonoku hado tindi okinjira ngeno cia Musa na Haruni riu ri niona ndakorokera nguria atiriri niki kigiragia andu maiganire na haha nguuritie ndihumbirite othio ndihumbirite moko ndihumbirite haha ngingo nikira tuma andu mage kuiganira na hau nguuritie ni tondu wa riri ngoro ya mundu ri ikoragwo ari factory ya maundu na ya mawaganu nginya mangi matari mara manufacture mari ngoro-ini yake ya mundu mandiko ma Ngai moiga ni na thiini ngoro-ini kumaga maundu moru riu ndari hindi angiona Wadaro ana kuona ni ukuigwera uria ungi atiriri kaira ndungimenya agithi na agiuka riu ndaria ndeto icio tondu wari he mundu iho wandikaga maundu na muno andikaga maundu maini na teti na tindaga kiandika mauru mao no utari kauru gake riu ri ona ucio wambiro ni Ngai emwega igana kwa igana no ona Jesu eguko thi akiugire onake ndari mwega uria mwega no ithe uria mwega no ithe niki giki giatuma tutinde tukiguurania guku hithite akorwo ni uyu akorwo na guku humbirite nguo ni uhumbirite ri ngioi ni kuguru humbirite ri na ni njui ha hena nda na githuri ri Wadaro niki gitumaga andu mende gutinde makiguurania na kuu thiini Wadaro ndagwitaria keri ngwitaria gatatu Wadaro oni uyu mundu onaga kiria aracaria kiria utaracaria ndungiona ndungikiona riu ucio ri acaragio thina niguo ne gutura naguo nduri hindi ugathira nie ndiratuiritwo atiriri ona kana andu ni njigue magitinde makianira na kuwa ati Paulo ni matigani na nyina weru ucio ti thina waku na riu ninge ri nie ti nie nguko ndu wa mbere kuutambia reke ngwire Paulo undu uria muru muno ni thimu ici andu macokete mona kaundu koru gaku niwe wa mbere gugatambia guikiria ucio ngi no ucio ngi no ucio ngi ona gukira uria kumite na kori nikionaga ngithie nyika ta mbogo ya nduiki nie Wadaro ngururanio ya andu ri na kumenyana muno ri ni ndaregire nie nona hau uguo retie niho ngwenda gukumenya koguo humbirite ri ndire na bata nakuo ngoro yakwa ni yakena andu ni maiganire na hau mundu ucio ngi aguritie tiga kumwenjera na ngucoka gakia komaga kume macuka maigana wegune naki twacemania nawe ngucoka kwamba gukurutira uira tondu ni watuma no athondekera muthenya thank you muno Wadaro muthenya gwacio na kurathime thank you Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
Here we go. Jitikiria gũria kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda, uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Haro, Mdos, ne Johnny, dera warori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss, kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Maimahiu. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamotura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo. Boss, Mdos, mkurugenzi. Halo. Halo. Mekata. Copbank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Copbank is regulated by the Central Bank of Kenya. Shua, kwendeka, gutika, na gucanjamura. O kuria wathie, shua. Guku ni kugai agocagirwo. Nadia, hoya hoya hoya, hoya hoya hoya, hoya hoya hoya. Vicky Bandes. Nilichopata nikiomba walisema kitakwisha, nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki, sasa imepita miaka bado wanasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa, ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi, sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Hoya hoya hoya, hoya hoya hoya, hoya hoya hoya. Na mikono nitainua, magoti nipige, nimweleze jinsi alivyotenda katika maisha yangu. Kazi ya Mungu haina makosa, ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Kazi ya Mungu kweli haina makosa, ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi, sio juju, ni maombi, ni maombi, si kelele, ni maombi, ni maombi. Maneno ya wanadamu yalinilenga kama mishale, ila Mungu hawezi kubali uanguke. Alichoanzisha leo lazima atakamilisha. Kazi ya Mungu haina makosa,
si kelele, ni maombi. Ni maombi. Si uchawi, ni maombi. Oh, si ulevi, ni maombi. Si kwa nguvu zangu mie, ni maombi. Si kanadi ya kata mie, ni maombi. Oh, ni maombi. Oh, ni maombi. Ni maombi. Oh, si kwa nguvu zangu, ni maombi. Kazi ya Mungu haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Kazi ya Mungu kweli haina makosa. Ingekuwa binadamu wanasana kosa. Ni maombi. Ni maombi. Ni maombi. Etagwo Nadia Mukami. Arũrĩtagwo atĩrĩrĩ. Arũrĩtagwo maombi. Aroiga atĩrĩrĩ. Na kũririkania araririkania andũ. Atĩ kĩrĩa gĩkuoneka rĩ gĩtikae kũgiritanio na ũrogi. Nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Nĩ mahoya. Nĩ mahoya, na hĩndĩ ĩyo kũigua gũkĩrwo atĩ gũtikaringithanio na ũrogi rĩ nĩ wega gũtheria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa rĩ mũndũ o wothe rĩ ndabataire kũ mistake kĩndũ gĩgwĩtwo ũrogi na ogo. Maũndũ macio merĩ nĩ matiganĩte mũno. Ũgo ti mũru. Ũgo nĩ mũru. Ũgo ti mũru. Guo ti mwega maitho-inĩ ma Kristiano. No ti mũru maitho-inĩ ma traditional. No ũrogi nĩ mũru maitho-inĩ ma African heritage. Na nĩ mũru maitho-inĩ ma Mũkristiano. Ũrogi nĩ mũru maitho-inĩ ma Mũkristiano na ma African heritage. No ũgo nĩ mũru maitho-inĩ ma Mũkristiano. No nĩ mwega maitho-inĩ ma African heritage. Ũgo nĩ mũru kũrĩ Akristiano na kĩ? Akristiano matiĩtĩkĩrĩtie rĩrĩ, matiĩtĩkĩrĩtie igongona rĩngĩ o rĩothe rĩngĩrutwo thutha wa Jesu Kristo. Thutha wa Jesu nĩ atĩa? Jesu kuma rĩrĩa arutirwo igongona rĩ, ũcio nĩwe warutirwo igongona rĩa mũico. Ũguo kũringana na Akristiano rĩ, ona nĩ mareganaga, kanitha imwe nĩ ireganaga na ũndũire. Ũndũire kutu wa gũthĩnja mbũri nĩ mareganaga. However, na gaka nĩ gagũtũhũrithia andĩka hau. Gaka nĩ gagũtũhũrithia andĩka. Ũgakauge nyandĩke handũ. Akristiano rĩ nĩ makoragwo marĩ nĩ mathuraga magongona marĩa matendaga ma Ũgĩkũyũ. Nĩ mathuraga. Tauga biũ. Harĩ kiugo tũhũthagĩra nĩ selective. Nĩ selective. Harĩ magongona mamwe. Tauga biũ. Ta gũthĩnja. Matiĩtĩkĩtie ũhoro wa gũthĩnja na gũita njohi. No nĩ metĩkĩtie? Nĩ metĩkĩtie kũrathima na maguta. Maguta? Na rũhĩa. Kĩ ũndũire rĩ maguta nĩ marathimaga? Maguta nĩ marathimaga. Ta rĩu yoka arathima kĩhĩ gĩaku na maguta. Maguta kana njohi? Maguta. Watwara mbũri ya hako. No me sister ciakwa rĩ. Sister ciakwa rĩ. Sister ciakwa cikĩracĩrio rĩ. Ũmenya niĩ ndikoragwo ndĩ haraya. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ gũkũ gũtigũranagwo gũtarĩ njohi. Ona ti atĩ ndũrĩ haraya. We nĩwe ũkamũkĩra njohi. Njohi ũtangĩamũkĩra nĩ yarĩrĩ ya mũhĩrĩga. Ati ya mũhĩrĩga. We ĩtagwo Njũgũna. Mũtumia wa Njũgũna etagwo atĩa? Mũtumia wakwa niĩ Waithĩra. Aca enya Gĩkũyũ. We ĩtagwo Njũgũna. Ũgatuo mũndũ. Mũtumia wa Njũgũna etagwo atĩa? Ti waku. Wa Njũgũna ũcio tuĩtwo. Wa Njũgũna etagwo Wambũi. Nĩ mũtue kwanyu? Ni. Nĩ ũrĩkũ? Gwĩ tũsister twakwa nĩ abana twĩrĩ. Tigũtirĩ. Ndũrĩ na uko wĩna mũtumia waku harĩ sister yaku rĩ. Ũcio no tũtangĩreka woe njohi yake. Koguo rĩu tũtũ nĩ ningo ya mũthuri. Tũtũ nĩ ithuĩ tũkoya nawe mũthuri nĩ ndũi wa makio nĩkĩ. Katerie ngoka gwĩkinya kũu. Na nĩkĩ itoyaga. Nĩ moka ngĩte. Ndio nĩkĩ itoyaga. Ndũgũra gĩtukũ nguonie. Tũthiĩ kũburuga. Tũburugage ũthoni kũu nawe. Ndũri thai. Indai chenge ciothe mũneane.
no njohi ndi gukura rio na mbia turamenda nyu na mburi thime giru kingi njohi ni ndi ukaga uteithia gwitia bata ugure gituko ngekiraga gituko ni niki abana gituko ni nguvia ria wona gekiendio na hau ri muru itethereirio kamuteini ria ruaro wa mburi gitagwo gituko njugani ikenya mugigikira wo ciande gacunjuro githi wewe urakinya gwikira githi no muthenya ucio no wikire gwikira turenda kwihia tumehio rondo nyinyi muthenya ucio nani ri ndina kiremba na githi na niĩ ngekĩra kĩa rĩrĩ yo ngekĩra gĩthii kĩa rĩrĩ kĩa burĩciani burakira white niĩ ngekĩra kĩa kajethi kajethi brown kajesi gero kajethi kajesi kale ke brown ndunĩhĩrĩru wega na gacoke kairĩrĩra kũu thĩiniĩ munge niĩ njĩkĩre ka munge cikwara ũkari tũtigĩthethũrĩte nĩ tũgũthethũra rĩu tũrambia maũndũ mothe tũkĩrĩkia kwanyu Nyambura witũ na mũthuri ũcio mambe moke haha nao gwĩtia rũracio tũratigithũkania na wiki ta igĩrĩ tũkĩrĩkania na Nyambura Bethi witũ nake oke gũre Mexico itũ rĩ no ndĩmũrutire mĩkana ta rĩu kwanja kaũndũ ũharĩte ndĩmũrie kana ndĩmũrĩithie kĩagararu kũrĩ na kahĩ yothe ndũkĩmere moke mahoe irua nĩkĩ karĩkĩ ngũcana ndũ reke ngwĩre mwenye dada hakosi chemeji ndio uga gũke kũhoywo irua nĩmegũka tondũ kaĩ gwitũ nĩ ihoe gũtire mũndũ ũngĩrahoya irua gwitũ abana kai gũtirĩ ithuĩ twarĩkia rĩu rĩ mekũhoera nginya na twana twao ti tũnene nĩ mahoe rĩu tũkwandĩka joge manguhĩrĩria rĩ mandĩriganĩrie nawe ndwakĩrĩa kĩagararu mũthuri ndigũkũrĩithia kĩagararu mao kanyinyi no ndũkahare mũriũ yaria na thuri acio moke kiumia gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ na niĩ aitũ erĩ kĩrĩa kĩngĩ na kĩu kĩngĩ reke tũrũme kanyamũ reke tũgagatie mata ona ũtuĩka we wĩna mũnyaka nĩkĩ ta rĩu cikwanyu angĩũka rĩ akũringe cia kũhoya irua akũhe mĩtĩte ĩtano rĩ wona nowe wiki ni umenye rĩu gwitũ Nyambura witũ angĩũka na kĩhĩ gĩake mahoe irua heo mĩtĩ ĩtano menye mani tũngĩthi na mũndũ matano nĩ ugae harĩ andũ ikũmi ndakunĩra ndigwo na 250 mũriũ tũtina twabacoka thĩna irio rĩa tuma harĩa nĩgo tonga gacoti livu mũno no tũgũkĩmenya ũrĩa tũgwĩka we will for sure no ageithio nĩ Reco njenga Reco Kĩmotho nĩndageithĩka mũno ageithie ageithio nĩ Esther Karanja wa gwa Kairo ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reco Njenga rĩu anjĩra ngũgeithie angĩcua kabiũ rauga ũgeithio ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lilian Mbasha ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Amĩre wa Mũrũngarũ wageithio ni Joan Shikegwa. Oh yes. Antodi Rangu amesema nikusalimie. Pano Wainaina. Of course nugeithie tuna wa Nyambura wa Vision 2030. Ndageithie kama. Kama no ona akerauga ngugeithie muno. By the way rucio ri. Kule gwitu tuna mathiko. Mao. Kule gwitu itura-ini ria gwitu. Mamuthuri ungi witagwo Macharia. Macharia, pole sana kwa familia. Macharia kule kwa Berari. Oikaine Macharia wa taxi. Kwa Bera. No ritwa riake biũ ni Macharia wa Mburu. Macharia wa Mburu. Kana Macharia wa Rea wa Mburu. Ni akuite
Nĩ ndereba wa taxi hĩndĩ mwe ndatemetwo haha nĩ macini rĩ. Ona haha. Ĩno nĩ macini yake ya gũtemete. Ya mahuti. Ya ngucĩtie na waya. Kaĩ wagĩthiaga nawe mathako-inĩ wĩra mani. Hĩndĩ ndatemetwo rĩ nĩ macini ĩyo. Arĩ mũguraru ma. We ni piũ kara gaka rĩ na kara gaka. Twacokerio nĩ Ngai. Gaka gacokeire conorua. Ũngĩtua rotaga ũru. Ũngĩtua rotaga ta gũtũruma. Gakari. Kana ũtua no motho. Kana ndĩkĩmuorote na gũkũ. Ũngĩtua ũranorio. Wanyita. Rĩu macaria rĩ. Hĩndĩ na gataxi karĩ gatune rĩ. Nĩwe wandwarire thibitarĩ. Rĩu nĩndaiguĩte nĩ ndĩrorwo nĩ hinya. Tondũ wa kuma thakame mũno. Nĩ thakame. Nĩwe wandwarire. Hĩndĩ ndarĩ kahĩ kanini. Kahĩo kanini tu. Ona niho wahoneire by the way. Ciana nĩ ihonaga na ihenya gũkĩra. Mũndũ mũgima. Oh yes. Nduonaga kiunĩkĩte guoko. Aikara na plaster ta mweri ũmwe ũhoro ũgathira. Ndarĩ ta kahĩ karĩrĩ. Ga kĩndũ class 4 kana 3 hau. Pole, Ngai nĩ agũteithirie. Rĩu Macharia ũcio nĩ ahurũkĩte. Etagwo Macharia warĩa wa Mburu agathikwo rũciũ. Pole sana. Kũrĩa kwao mũciĩ, kũraya na gwitũ. Pole sana kwa hiyo familia. Pole kwa familia. Rĩu rĩ tũrandĩka no Panuel Wainaina. Ũrĩa wakĩrere. Ndamũgeithia tu. Ũcio nĩ ũgũkĩbatara kwĩrwo mũno. Ũcio ndingĩrigwo. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Bob. Ndamũgeithia. Ũcio nake ithe ndakĩrĩ ũcambĩki witũ. Mũno. Wageithio mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Gĩkonyo. Gĩkonyo nĩ akũgeithia mũno. Tamwĩte biũ. Ndĩmwĩtaga Gĩkonyo wa Mũrĩmo. Ndakũgeithia mũno. Mũrĩmo. Nĩguo ndĩmwĩtaga ndiũĩ kana no kuo akĩrĩ. Ndiũĩ. Na nĩwageithio nĩ kairĩtu getagwo rĩrĩ. Mwĩre barabariĩ. Akorwo arĩ Mũrĩmo. Mwĩre atĩrĩrĩ. Na gũkũ ti kwega maũndũ marĩa tũrabanga gwĩka ti mega. Arĩgũcoka kwĩra mami ahe mbia ka ndĩgere ngero. Njĩra kũra nginya hendi. Kenya mekũgeithia ciorĩa Ciko nĩ akũgeithia. Ciko nĩ ũrĩa ndakwĩra warĩrĩ ũndũ tauma Inoro ũrĩa wa Shiwa Electricals. Shiwa Electricals akoragwo na nduka rĩrĩ harĩa junction ya Sheikh Karume na Munyu Junction. Ũngĩgathiĩ hau ũkore radio yanĩrĩire Inoro ũkamenya ũcio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Ciko. Arĩ nduka ĩtagwo Shiwa Electricals. Ĩkoragwo hau ũguo na nĩendagia indo nyingĩ cia thitima hau. Tũrĩ mũcerera rĩmwe na tũtikamwĩra tũgathiĩ tũmũsurprise. Tondũ nĩ ndatũraga njĩragwo harĩ mũndũ ũtaumaga hau kanyamũ kanyinyi. Nĩwe ũgũtũha. Angĩtũhe mũndũ matawa merĩ rĩ tũthiĩ tũkendie. Nĩ handũ hoguo rĩ. Niĩ nĩ ahutie baĩ ndĩthiĩre. Nĩ watu kũheo kĩndũ gĩa value ya ta 5,000. Kĩratũ. No tondũ value ti converted already rĩ. Ũrora nĩ mũndũ akũgũrĩre kĩratũ kĩa 6,000. Tigana nakĩo niĩ ta njikia 1,000. Ũndũ macio mangĩ nĩngwĩka atĩ Ciko nĩ tũgũgũcerera mũthenya ũmwe Ciko wa Shiwa Electricals. Tutakuja hapo Sheikh Karume na Munyu Road. Hapo ni kweli. Kairĩtu kageragia mũno. Rĩu rĩ ngeithi nĩ warĩkia hau. Ngeithi nĩ ndarĩkia no Gĩkonyo anjĩra atĩ arĩ Nyĩrĩ no nĩ aragĩcoka Mũrĩmo. Wageithio nĩ njamba wa makutano. Agĩtindia agĩbarabaria. Ũgũtwara thireti na mũciĩ. Rĩu agĩbarabaria rĩ angiuma conge mũhuko. Twetere acokera kũrĩa. Tweteire ambate. Tondũ arĩ ũndũ mani macani banis mani. Ũkaga gũkũ mani makara. Kaũndũ mũndũ atĩ ũgari ũkwĩra nyina Ciko nĩ ũkwĩgera ngero. Aya akembia kandĩgere ngero. Kanda aya ngũhe karũgano ga kandeo. Nĩ anau rĩrĩ. Na hau hakuhĩ kanitha wa PCA. Ngũmĩgweta na rĩtwa no ti tondũ ingĩmĩtigĩra. No ũguo tu kwaga kũmĩgweta. Hau kanitha wa PCA wagĩtagwo thirĩ. Na hau rĩ he handũ he karia. Karia nĩ turia. Turia nĩ ũtũĩ. Karia kanini. Andũ harũgamaga tũmaĩ. Maria mauma kũrĩa marĩ. Mathiaga magetega. Magacemania hau. Rĩu ũrĩa gwathire rĩu gakerikarika. Ndiũ kana nĩ kwenjwo kana nĩ atĩa. I don't know. Ndagakorire o ũguo. Rĩu karia kau rĩ Maria macokanagĩrĩra ha. Hau. Of which marĩ maingĩ rĩ
probably no maigane nyumba teno endo kuigua ni tumayo tu ni tumayo tu ingi karara me hanini riu ri kadeo ri ikiuga nirenda kwendia mugunda no hindio ni endetie riu itigitio haria ikaraga gukioneka uyu ehererio taitu tondu hani ekwe ni kwendia na ni agatutanga na ni agatugia akirwa atiriri akiorenda kuhendia we umire tauni ta rume ari angi akirwa aca hau ndwendia hau umira tauni uhatigioha hau wakoroka hakoroha hau iyo tauni urenda kumira ri tone agukikuiga iyo tauni urenda kumira ri umira riu he mani kadewe kirakara igithie nginya karia ikiriraga ikiuga ni ngwigera ngero riu irariria andu hakuhi gatagati no riu ri gatire na mai undu ati mundu arungie angithirira mai maramukinyota haha githuri nyuire giko riu igatagati uragwo ni typhoid igatagati wa karia mai bamikinyite ha chest ikauga ni ngwigera ngero mai thiini ni noneka igana tari kana kanini uguo ikirwo wigere mani igatonyia na thi mutwe igatonya na thi mutwe igakira hakuhi sekondi ta 20 no ni rahuyuka riu ni rahumwo mituki he ikaumira kahihia agacoka Itura bomu auto ni mukuru hanini ri ni athandite mbu ithatu andu aitura magiuka makiona wana uri ereka ye bamu agira tiriri eta soko ria ni gwithamba ti mundu ega ngua tari shati ni mwami kirio ndo yauma kou aba already tutiamenyire kiuma agayonia kwambia kugia mairia ikiruta uyo ndacokire kumiona kambe thutha wa ta thiku ithatu uguo ikiruma gakombe kuu ya mundu ndakuire uria mutumia ungi wathirete nite ni nguruta nguo ni weraga ni jeshi iki ati tondu kiao ni kiahurwo na ndio kio gichogothete ni uria muthia kung'ang'ana na mundu ukona uramuikia igiri agaguikia ithatu ukigwa ni wathi hathara throughout ikiona ni cianyitithanio twa gikaya akenyire ikaraga na thutha wa buroti ni mwanjaragira mwana ni mwana no kundu aranunua ningi mwira ora ndukura akithonja nanie ngomurutira nguo ukandenge ari na kamucamio gacekeo gaka muturamuthi kimwira aciriri hitio rute ngucamurange aurwo tari onaki ngucamuranga guku thutha kiuga toinuke tohurwo tundu twala guku gicagi-ini anga rimwe tukorwo twi twega muno kandenge na guku ng'arua ng'arua ni utuke kwa mori-ini uthie na kuu mbere o hakuhi kwa uria o hakuhi gwa cohi kinamba kuru kinamba na kuu mbere ĩyo nayo yerĩte ndereba wa hasi wakondro ya ngiri 10 no nĩ marĩkanĩire ngiri 20 wakondro ya ngiri 10 we nĩ ũkũinũka mwĩrĩ nĩ mũthike aca marĩ mocarĩ-inĩ nĩ ndĩ mwĩrĩ warutwo ukanda ya hasi ĩramwĩra atĩ werehe mbeca cia hasi nĩgetha rĩu tũgĩkũre nĩ mũthuri wa bunjo wele nĩũgũkua mwĩrĩ ũyũ we ndikũnaire mbia rĩu andũ monaga ta mũndũ wa hasi arĩ we mũru akauga ĩhĩ niĩ rĩ tondũ nĩ njũrĩa gũthiaga rĩ kaingĩ mathiko mathira rĩ andũ matikoragwo na hakiri njega ndĩ hai niĩ ndakinyia mwĩrĩ ithĩti ũguo gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩkĩmũkune ndathi ndamũikũrũkĩria rĩ December kanyamũ gakwa niĩ ndigũtinda ngĩmwete nĩũgakua mwĩrĩ ithe ndikorete we ithe ndikore nĩguo yara ithe ndikorete niĩ gĩcoka thĩiniĩ athire gĩũke cocerete kamaithikiri gĩũke gĩkarũgamia thutha wa hasi ikĩruta mwĩrĩ ikĩoha oithikiri-inĩ ũyũ moko ũkora irima
nĩ brother yake okire ĩrĩa ngũrũ ndiarĩgĩte kuona mũthuri mũnene akĩhũrwo ngoto wehererio rimũ hangiri 10 nĩ ndũĩ take thiĩ na mũithikiri ũcio waku kuire mwe tukitie ndagĩka 46 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩ wega tũkwĩre atĩ mũtambo wa MyMobi Mutambo wa MyMobi nĩguo tongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya atĩ nĩ gũkombithia aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari kana aruti a wĩra a thirikari kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Aruti a wĩra a thirikari we ũrutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari kana ũgitĩri ũrakomberwo mbeca nĩ MyMobi ũgacoka kũrengwo thĩinĩ wa mũcara wa mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Kwa mũhiano tarĩ ũngĩkombera haha tarĩki ici 9 mweri wa 6 mweri ũcio ũngĩ wa 7 nĩguo karĩha rũni rwaku rũrĩa ũnengeretwo nĩ MyMobi ũtegũbatara maratathi referrals payslips ona kana gũkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa CRB. MyMobi marakũrehera rũni rwĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Ũgwĩka atĩa? Ũkũhihinya *531# ũkũhihinya *531# wamũkĩre rũni rwa kuma kwa MyMobi. Kwĩyandĩkithia no ndagĩka ĩmwe tu kũhĩtũkĩra *531# na ningĩ gũcoka kwambĩrĩria kwamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo nĩ instantly *531#. Gutira makania nĩ mathaa marĩkũ ndũrĩ mahinda ona mamwe ũtangĩkomberwo nĩ MyMobi. MyMobi quick cash bila drama kwa MyMobi clearly wewe uko sorted. 11 ya hwaini rĩu ihĩtũkĩtie ndagĩka 47 13 tu mbere ya thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na reke ngwĩre gũkũ nĩkuo turugaga nyũngũ ya ũndũire ũgataũkwo wega na nĩkĩo ndĩranyita ũgeni mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ. Gĩkũyũ oi gũkũ mothe kũiyũire andũ ndamona na ngamaigua ndĩrerirwo atĩrĩ mũraugire werũ wa mũkaga nĩ Uganda kana nĩ Tanzania ndĩramena niĩ nĩ kĩũria ndoragia batigana na nĩ tũratarĩirio werũ wa mũkaga nĩ kũrĩa arĩa ngomi nyũmũ mekaga atĩa mathiaga gũkoma mathiaga indi no nyende tondũ nĩ njũĩ historia kana maũndũ ma tene ndũĩ history na ũngĩtaũra wega na gĩkũyũ nĩ maũndũ ma tene ona tũthombaga atĩrĩ tũthomba thukuru history is the story of the things that happened long ago. Leo kiune kiegendo. Eno ujagekaga muthuri. What is history? It is the stories of the story of the things that happened long ago. Akerele guo. Leo watola wa the best amora. Wathombilagia kule akahumbu one primary. Akerele guo. Ala niweregete kundari uhoro wa kahumbu kenja ne ihubu rĩrĩ hau. Hubu ti hubu. Etagwo hubu. Hubu. Adi hubu ni handũ tĩri wacokanĩrĩra wahana ta wĩna iguku nĩguo rĩu nĩ rĩtagwo hubu ũgĩtwo nĩ andũ a mũrĩmo ũrĩa wa mũthima gĩgĩtagwo gwitũ kahubu ũmũthĩ nĩ kũrĩ location iretwo kahubu thĩinĩ wa kĩgumbo na tũgakena mũno rĩu rĩ tumarĩ ũhoro wa werũ wa mũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ ma tene kana mũndũ ũngĩenda gũcoka na thutha rĩ nĩgetha gũgatuĩka nĩ kũrĩ werũ ũcio wa mũkaga kũrĩ andũ mathiaga na maticokaga rĩ kũu waugire ũhoro wa ngomi nyũmũ rĩ ũndũ ũyũ wambĩrĩirie atĩa ũto Makungu wa Ngũgĩ mwĩthaga mbarĩ ya thuo nyũmba ya Kĩthingi nĩguo mũigua nethaga mbarĩ ya Wariũa mũthuri wa rika rĩa Maina nĩ ndigũkĩandĩkĩte nĩguo na rĩu mwanĩki wa mĩatombaga gwĩka atĩa kwĩandĩka we mwene tiguo rĩu rĩ mũkaga rĩ nĩ kuga kũndũ gũkiru
muhoreru na gutahana thi ino ingi njigu na ni Ngai uthondekete kundu kou ndu wa undu uriku to taru ithi andu agatwareki matirari horo wa mundu gwitwo bobo bobo uyu kuria riri niwe rwa mukaga wao kurikana witikio wa gikwao Ranjethi ni arathire gwitu gikuyu-ini ri we rwa mukaga wambirire muthuri ugwitwo gikuyu we mwene na nowe kigotho rĩiguire biũ mwĩrĩ wake nĩ waigua nĩ wagahinyari na ndegũikara thĩ ĩno rĩngĩ rĩ endire mũkandamba gũthiĩ wĩra wa mũkaga ngamathĩre ciana na ndagĩikaikara nĩ ndĩgĩcoka na nĩgetha ndĩkĩmuonie na niĩ kũrĩa ndĩgĩkaga atĩa kũrĩa ndagĩthire na nĩ mathiĩ ũguo ndacokire atĩa rĩu mũmbi atũragĩraga ciana atĩrĩrĩ thoguo athire werũ wa mũkaga na kũndũ kũndũ gũkĩhandagwo mĩanga na ikwa na marigũ rĩu kũndũ kũu nĩ akĩhandaga indo irĩkũ athire gũtũhandĩra either tũthiĩ kana arĩũka gũkĩiyĩra nĩguo rĩu nĩkĩo igua mũgĩkũ wothe kana gakoria ithe mami athire kũherwo wa mũkaga kũrĩa thoguo athire rĩ ekana nĩ athire gwĩka nĩguo kĩhĩnda gĩkana ciana ciakĩo coguo na gukaguo rĩu nĩ gĩkũyũ harĩa mathire werũ wa mũkaga nĩkuo tweka atĩa nĩkuo gĩkũyũ gĩothe gĩthiaga werũ wa mũkaga o kũringana na gĩkũyũ ithe witũ wa rũrĩrĩ kũu nĩkuo nake athire werũ wa mũkaga kũrĩa gĩkũyũ gĩkaga atĩa gĩthiaga o kũu mĩri-inĩ ya mĩkongo thai ndakwĩra ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcia mũno kĩrorũma nyambu kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ. Ndũkanatengerere ngari ya maguta ĩgwĩte macio ti maguta ma bure nĩ mũtino ũngĩkũraga ndũgatahe maguta ndũgekĩre maguta ibũyũ-inĩ cia plastic na ndũkamahũthĩre gwakia mwaki ndereba wa ngari ya maguta tigĩrĩra atĩ ngari yaku nĩ ĩhetwo marũa marĩa mothe magĩrĩire paki ngari yaku harĩa hagĩrĩire na ũrũmĩrĩre watho wa bara Betũrũ nĩ ĩgwataga na ihenya mũno mĩhũthĩre na ũmenyereri mũnene thomithia ũcio ũngĩ na hũra riboti ũngĩona handũ ĩratata kana ĩraitĩka kana handũ ĩrahũthĩrwo ũũru Car Safe mtaani reke tũgirĩrĩrie mĩtino ĩtanahanĩka ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku hũra thimũ 0709 336 000 Muikari wa Moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget nĩtũkũmũria na gĩtĩo na tũnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kĩmani wa Njũgũna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩtwĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
no angĩkorwo ndivyo kũhunjĩria no twĩre no twĩre no ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ angĩkorwo ndivyo kũhunjia thayũ twĩre no twĩre no angĩkorwo ndivyo kũhunjia rwendo twĩre no ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ angĩkorwo ndivyo kũhunjia ũrũmwe twĩre no angĩkorwo ndiwe ũkwanĩra twĩre no ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ angĩkorwo ndiwe kũhoreria andũ twĩre no angĩkorwo ndiwe kũrehe wendo twĩre no ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ angĩkorwo ndwĩtiga ungumania twĩre no angĩkorwo wendo ngĩgarũrũka twĩre no ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ ndũkũigĩtiwe na ndũkũigĩciume nene menya nĩwe nani ũmũthĩ angĩkorwo tiwe ũgũcenjia twĩre no ũraririkanio rĩngĩ na rĩngĩ atĩrĩrĩ atĩ thĩ nĩwe ũgũcenjia na mũndũ ũngĩ ũngĩcenjia it is very true it is you to change your world na ndũgũcenjia kũrĩa ũtaikaraga aca ndũgatinde ũkĩenda gũcenjia rĩtũ muru abana ambĩrĩra hau ikaraga hau hanyũkagonye hacenjie na njĩra ya kĩrĩa gĩtagwo positive vibe onaga gwĩkĩra mbeca positive vibe rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ tũiguaga atĩ nĩ matũritũhĩra mũno tũkaigua atĩ nĩ twagĩa na mabata ma hi na hi ĩndĩ tũtirĩ na ũhoti wa kũmahingia rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndũkae gwĩtĩkĩra gwĩkora hatĩka-inĩ ya kwaga mbeca kũremwo kũhingia maũndũ marĩa wĩ namo nĩ tondũ nĩ ũgĩte na mũrata mwerũ ũyũ arutaga wĩra rungu rwa thirikari
Mũrata ũcio etagwo MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ warutia wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi iria ciĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Nĩguo woe ngombo icio andahota kũrũma kanyamũ ũmũthĩ. Ndegua ngĩitwo nĩ tũmata. Maũndũ macio nĩ mathirire. Hinya star 531 hash. Hinya star 531 hash wĩyandĩkithie. Na ningĩ star 531 hash wambĩrĩrie gũkomba o rĩo. Ndũrabatara referrals, ndũrabatara maratathi ona kana payslip, nĩgetha ũnengerwo ngombo cia kuma kwa MyMobi. Star 531 hash. MyMobi ĩno nĩyo njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na ningĩ ĩkĩrora thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama kwa MyMobi. Uko sorted. Rĩu nĩ thinacara hwainĩ tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Ona twacokererie gĩthaa kĩa mũico tuthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Thinacara hwainĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara hwainĩ matemo ma mohoro. Mĩĩrĩ ya arũme atatũ arĩa magũire ndemu-inĩ ya Kwamĩrũ mwena wa injinia Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ arĩkia kũrutwo hwainĩ ũyũ nĩ ataramu a gũtubĩra. Mĩĩrĩ ĩyo yarutwo nĩ ataramu a gũtubĩra kĩama kĩa mũtharaba mũtune kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩu tũthiĩ mũkomo nginyage mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩa watinda akĩrũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩyo nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Ngure, geithĩka hwainĩ ũyũ, tũtarĩrie hihi mĩhang'o ĩyo yatwarithio na mbere atĩa. Ngatho cia mwanya Jeff Monga o ta ũguo watarĩria nĩ atĩ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Rũgongo mĩĩrĩ yothe ĩtatũ ya arũme arĩa makũrĩkĩtie kũrika ndemu-inĩ ya Meru gũkũ nĩ yarĩkia kũrutwo na yerekeirio thibitarĩ-inĩ ya injinia kũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩigwo mbere ya ĩkĩtwo ũthuthuria. No ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe aikaria gũkũ magĩtwĩre hihi gĩko kĩu magĩkua na njĩra ĩrĩkũ na hihi marona nĩ marĩkũ mabatiĩ gwĩkwo. Njĩtagwo Mũthano, nĩ ndacokieria andũ acio Daivasi ngatho nyingĩ mũno, twamatĩa tukiuga nĩ thengio tondũ nĩ matĩki ihinda inini mũno kũruta mĩĩrĩ ĩyo. Tukahoya ko gũkũ Nyandarua nĩ kũrĩ andũ ta acio nĩ mangĩtũhonokeirie andũ acio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na mĩĩrĩ nĩ yarĩkia kuoywo nĩ yatwarwo mocarĩ ya Nyayo. Tuona maabitha thirikari ya kaunti moka thutha mũtheri, hihi mbica ĩyo mwamĩkua atĩa na hihi nĩ mũkwenda rĩngĩ gũkorwo na preparedness njega thutha-inĩ? Tukahoya na gĩtĩo kĩnene mũno makorwo magĩthambia nenda-inĩ kana mohoro, tondũ ithuĩ aikari nĩ tuonire maũndũ mau nĩ tũmahũrĩire thimũ na ihenya na nĩ macoka gũka rĩngĩ macereirwo. Tukahoya magĩkinyage tene. Jeff, ũguo nĩguo gũkĩhana na mĩĩrĩ nĩ yakĩrĩkia gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa injinia, na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na maabitha kaunti gũkũ hihi nĩgetha tũkĩmenye thutha ũcio kana nĩ magũkorwo na program kana tabarĩra cia gũkorwo magĩbundithia andũ hihi ũrĩa mangĩgeria gwĩthema na mogwati, kana hihi ũgwati ta ũyũ ũngiumĩra nĩkĩ mabatiĩ gwĩka. No gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure, na nĩ njũĩ nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩtheranĩte ĩgiĩ mũtino ũcio wa arũme atatũ arĩa makuĩrĩire ndemu-inĩ ĩyo ya Kwamĩrũ. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ciĩko cia kũnyamario kwa atumia na airĩtu kũrĩa nginyagia amwe moragagwo, ngwatanĩro ya maseneta atumia Kewosa matongoretio nĩ seneta wa Gũthukio Veronica Maina nĩ manyitanĩire na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na maabitha rũhonge rwa wathani wa matũũra gũthomithia atumia ũrĩa mangĩthema ngero ta icio. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, atumia 570 nĩo moragĩtwo kumana na ngero icio ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe.
Magana ma atumia kuma wadi ciothe ithathatũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ magomanĩte taũni-inĩ ya Mũrang'a kambĩini-inĩ ya kũhũrana na ciĩko cia atumia kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩ arũme, ciĩko iria ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgomano kĩrĩa kĩrehetwo hamwe nĩ ngwatanĩro ya atumia mbunge-inĩ ya Senate nĩkĩo KEWOSA. Kampeni ĩno ya kũrũgamia ũhoro wa atumia kũhinyagĩrĩrio kana kũhũrwo kana gũkoragwo nĩ mararĩkwo kana ciana kũdifairwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ kana kũnyitĩrwo gũkũ mĩta-inĩ ũguo kana ciana na kũnyitwo thukuru tuge nĩ ciana ingĩ kana kũnyitwo na nĩ arimũ. Maũndũ macio nĩmo tũrenda tũkomeshe mothe. Ũtongoria wa ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ũhithũrĩtie atĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu atumia 570 nĩo marĩkĩtie kũragwo na njĩra ya magigi. Kũrarĩ na atumia igana maroragirwo kũrĩ mũndũ ũbuatĩte press akaigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mararĩ atumia 570. Kĩrĩa gĩkuruhanĩtio mũno na kuongerereka gwa ciĩko ici nĩ ũnyui mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia. Sina kazi, wanacio wasiye agothieko. Agothieko na ndohi nake. Maabitha wathani wa matũra nao makĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa mahithagĩrĩra ciĩko cia atumia nginya irĩtu kũhahamwo matũra-inĩ. Kwa hivyo usidhulumiwe na ukose kusema. Si lazima ukuje na mama. Wewe kama umedhulumiwa hata ni mtu related kwako, hakikisha umekuja kureport, alafu utasaidiwa. Police station iko open. Ukiambiwa ati huwezi kuandikiwa report, iko ofisi mingi. Unaweza enda kwa OCS. Ĩno nĩ kambĩini Senator Veronica eranĩire gũtwarithia na mbere matũra-inĩ nĩguo kũhũrana na ciĩko ici. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Moro woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩharĩirie gũtũthomera budget. Nĩtũkũmũria na gĩtĩo na tũnyihĩtie mũno atĩ maririkane Wanjiku kana Mũkenya handũ hothe arũma. Nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mũkawa-inĩ wa Chara Lodge ũrĩa woĩkaine ta Green Garden kũrigania na wabici ya Kenya Power itũra-inĩ rĩa Tayari taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩtwetereire mũno na wetereri mũnene na nĩgetha tũgĩe na ũtaũku atĩ finance bill ĩno rĩ ĩhana atĩa thĩinĩ wayo. Wĩyumĩrie tũmũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Nĩtũraigua macukuru kuma 2023 gũka nginya haha mena thirĩ wa 64 billion. Mwaka mũthiru maratigirwo na thirĩ wa 22 billion wa macukuru ciothe gayũka 64 billion. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Mũhia wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njuguna makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Na nĩtwĩharĩirie mũno na tũkameterera na njĩra ya wendo mũno ceceni ĩno itũ ya Inoro FM nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ finance bill. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Tukishua. Round 3. Gorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria.
bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK nĩ hĩtũkĩtie kambuni ingĩ 41 na gũcihe marũa ma gũciĩtĩkĩria kũheana ngombo kũhĩtũkĩra nenda. Kũhĩtũkio gwa kambuni ici gũkĩte thutha wa ũthũrimi mũnene wa makĩria ma kambuni 700 na iria ciikĩtie mahoya o kwambĩrĩria mweri wa gatatũ mwaka wa 2022. CBK ikiuga nĩ ĩrarutithania wĩra kwa hakuhĩ na honge ingĩ ta wabici ya mũthũrimi wa data na nĩguo kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa kambuni ici ikũrũmĩrĩra biacara-inĩ ĩno. Mwerekera wa ũthũrimi ũyũ ũtanyĩte kwĩtana na mũtugo ũrakĩrũka mĩtaratara ya ũheani wa ngombo ĩrĩa nĩ hamwe na marĩhi ma igũrũ ma njoherera hamwe na ũhũthĩri mũũru wa ndũmĩrĩri cia customers ao. Gũkinyĩria rĩu kũrĩ na kambuni 126 iria ciĩtĩkĩrĩtio kũheana ngombo kũhĩtũkĩra nenda kana apps. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa M-Pesa Foundation nĩ rũrugũrĩtie mũbango wa Wezesha Mama na ũrĩa ũtanyĩte gũtambio bũrũri-inĩ wothe. Muoroto arĩ nĩ kũhũra njeki makĩria ma ikundi 500 cia atumia na njĩra ya kũmahe mathomo ma kĩbiacara, ngombo oro hamwe na ũũgĩ wa kĩrĩu wa kũramata thũgũrĩ nenda-inĩ. Mũtabarĩri wa maũndũ megiĩ biacara rũhonge-inĩ rwa M-Pesa Foundation nĩwe Karen Besi atarĩirie mũbango ũyũ nĩ ũkwarahũra wonjoria matũũra-inĩ makĩria na njĩra ya kũhũra njeki biacara iria iramatagwo nĩ atumia kaunti-inĩ ciothe 47. Once we've trained the women, they're handed over to Hand in Hand, who continues journeying with them. And at the end of the day, the women group, the leading women group will get $500,000 seed funding and grant to help them grow their business. The next will get 300 and 200. So we are trying to lift the women so that they reach a place where they can be bankable and grow this business. Ngorono ya wonjoria. Nakuo nja wa bũrũri nĩ atĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩario gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Amerika na China nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria na muoroto wa gũtuithania ndũgamano ya kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya. President wa bũrũri wa Amerika Donald J. Trump mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩ arahithũririe nĩ ekũgomana na atongoria kuma China. Mĩario ĩno ĩroka thutha wa President Trump kwaranĩria na njĩra ya thimũ na mũrũnawe wa China nĩwe Xi Jinping, kũrĩa Trump ahithũririe mĩario yao yarĩ na umithio. Mweri mũthiru mabũrũri maya merĩ marĩa nĩ itugĩ nene cia wonjoria thĩinĩ wa thĩ nĩ maiguithanĩirie kũhorohia ndũgamano gatagatĩ-inĩ kao arĩ nĩ hamwe na kũnyihio kwa marĩhi ma ũrehi wa indo kuma nja wa mabũrũri macio. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio na iyo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Ũgima wa mwĩrĩ. Umuthi tukuhutia uhoro wa varicose veins. Atumia muno nio magiagwo ni uhoro uyu tondu rimwe ni turakenda gwikira nguo nguhi nacio varicose veins guku guo ciero-ini na guku maguru-ini ri cikiumirire na tutirona undu utari mwega. Varicose veins cithiaga atia? Cardiologist ugwitwo Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital nio gututariria makiria. Dr. Mathenge: Wabui ni wega ni undu wa kunyita ugeni guku Inoro. Ni Dr. Robert Mathenge, ngoragwo ndi cardiologist kuria Nairobi Hospital. Nikuo ngoragwo ngirigita
mĩrimũ ya ngoro na mĩkiha ya arteries na veins. Ũmũthĩ njaragia kaingĩ ũhoro wa mĩkiha ya arteries ĩyo tugaga ĩhingaraga ĩkarehe heart attacks na strokes, karioho high blood pressure na maguta ma cholesterol ma heart failure. Maũndũ macio mothe nĩ njaragia ũhoro wa mũno. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mĩkiha ĩrĩa twĩtaga varicose veins. Kũrĩa andũ wonaga Wambui mũndũ arũgama, kwanja rĩrĩa mũndũ arũgamĩte ũkona kĩmũkiha kĩnene kiumĩrĩte magũrũ-inĩ, ũkarigwo haiya nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Na nĩ mũkiha mũnene nĩ wĩkũnjĩte na nĩ mũirũ hanini, na mũndũ ũcio ahota rĩmwe gũikara aikaranga ona we mwene mũkiha ũcio tondũ nĩ arawona, wahota rĩmwe gũikara ũigue nĩ watura ona nĩ wahiũha. Mĩkiha ĩyo yagaga hinya ĩkarama, nĩyo twĩtaga varicose veins, na ndiũkaga atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ we mwene wĩkĩte, no ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ka weakness gake. Mũndũ ũgũkora weakness yake nĩ mahũri, mũndũ ũngĩ weakness yake nĩ ngoro, mũndũ ũngĩ weakness yake nĩ higo. O ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka weakness gake. Mĩkiha ĩyo nĩ kuga ĩkoragwo ĩrĩ weak hanini, na koguo ũritũ wa thakame ũgatũma yarama ũrĩa thina ũrĩa ũrehaga nĩ atĩ ndĩhotaga gũtindĩka thakame wega yume magũrũ nĩguo ĩgĩcoke kũrĩa agĩrĩire gũthiĩ kũrĩa ngoro-inĩ. Na thina ũrĩa ũrehaga nĩ atĩ nĩ tũmaga magũrũ mambĩrĩrie hihi kũimba hanini mũno mũndũ wonaga ũgakĩona mũkiha ũcio nĩ mwariĩ. Wa mbere ndũrawenda tondũ kĩrĩ mũnene na nĩ mwariĩ. Wa kerĩ ũkona magũrũ nĩ mambĩrĩria gũcenjia rangi, kwanja gũkorwo ũtarĩ mũirũ mũno nĩ ũkuona magũrũ maku nĩ mambĩrĩria kũira. Ningĩ warũgama ũkaigua magũrũ maku nĩ manogu, nĩ maraigua ti mega, ona rĩngĩ mahota kũimba. Ũngĩona ũguo ũngĩũka thibitarĩ nĩ tũrĩ ũrĩa tũroraga hega scan twĩkaga getagwo Doppler, tũkona nĩ ha thakame ĩracokera, tondũ nĩ gũcoka ĩkorwo ĩgĩcoka magũrũ. Tuona harĩa ĩracokera nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgũthondeka. Twĩ njĩra igĩrĩ cia gũthondeka. Njĩra ya mbere nĩ ya laser, tũthondekaga tũtũmagĩra gacindano, tũtitũmagĩra kahiũ. Gacindano tũgekĩra kawaya getagwo laser, tũkahinga mũkiha ũcio na gũgoka wega. Kũrĩ angĩ tuonaga tũkahe mĩkiha ĩyo ndawa, kũrĩ ndawa tũthondekaga ikahana ta mũhũyũ nĩ wetagwo na gĩthũngũ foam, tuka inject mĩkiha-inĩ ĩyo, twa inject mĩkiha ĩyo ĩgoka ĩgakundera na ĩgoka wega. Mĩthondekere ĩyo yothe ĩkagwo mũndũ akĩaragia na ũrĩa ũngĩ tondũ tũgunagia o hau tũrathondekera na gũtirĩ ũhoro wa gũtũmĩra kahiũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tugaga mũndũ ũngĩona tũmĩkiha tũu wĩteithie na maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ kũnyihia ũritũ, tondũ ũritũ nĩ ũtũmaga mĩkiha ĩyo pressure yongerereka na nenehe. Nyihia ũritũ. Wa kerĩ ĩka exercise. Wa gatatũ wĩhumbĩte tũthogithi tũrĩa twĩtagwo compression. Ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wothe ũmwĩre tũthogithi tũrĩa twa gũtindĩka mĩkiha nĩtuo twĩtagwo compression stockings tu ũtũmĩre, na kũrĩ ona tũtawa tũkĩheaga mũndũ. Koguo varicose veins nĩ mĩthondekere ĩrĩa ĩtarĩ ya gũthĩnja. Thikũ ici tũtithĩnjaga, thikũ ici tũthondekaga tũmagĩra gacindano na kawaya, mũndũ atakomete atathiĩ twarĩtwo thieta nene ya kũgonio. Koguo andũ no mateithĩke mũndũ agĩkĩmenya na ethe ũteithio ona ihenya. Nĩ wanyita ũhoro rĩu, na ningĩ atĩ nĩ kuga atĩ nginya stocking ici tũraĩrwo nĩ ndagĩtarĩ waheo ndũgũcikario ro ũguo, nĩ ũrĩciĩkĩraga na mũno makĩria mahinda-inĩ ma ũtukũ. Na ningĩ toro ũguo nĩ ũrĩkaga kĩndũ kĩrĩa twĩtagwo atĩrĩrĩ kana twĩragwo nĩ orthopedic surgeons, keep your joints moving haha na harĩa nĩgetha ũikare mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Muturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Moruna, kai wina mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩ wendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ nakĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ, no ciumia ithatũ nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Kuandeteta musere wa nyama anaga musere wa nyama ilikoni na kaneo yeyori ya soro chega nyona ga ikere tuirio kwagera aranga chapo kwagera rindira sukuma sasa rete manasi
ngima tukinywa tugetia chai ni ngetia soda keriganero ona musere wa mbisori Guku kwa Inoro tukuihuragira githari utangitigithia agakena akenjeta tuirio twega shua kwendeka gutika na gucanjamura uria wathie shua Tirore mwetiga kodera mahinda no tige kuhura githaka ikwenda ukenothiu gutiri undu mweru kiuga tiga no maria ndanero tirore urakienda na yenya mahinda ni pesa naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kure rurimi naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda ikaende kaende sana Uraira thima mothe wajira we beste yakwa ni wendete nyimbo ciakwa indi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kure rurimi naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda kaende sana Jerry wa uji salimia Jackie Washira aliyokulia Kirinyaga County Tokona tawana mwega wangu kuninira mathina mabesa na mamesiria ndiende kichwa ngumu kodoragwo na nawone ateniende chui hore deremirie nderi ciothe tumagogo nitaki naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kure rurimi naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda kaende sana Kuhenio enetio maingi okinya kimenyera ugwo tiga gwetigira ukijiro rio bakite ona koro no kuhenia ihenia tuiganire naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kure rurimi naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda kaende sana no nyambe kuhe mukana idukahe cia wendo haria nginyetio ni wendo ona ndingenda gwiciria ona Ngai ni anyendete ikuona ati ndi muoyo naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda tiga kure rurimi naina ciaku na toko ndikwenda ni umukania uria urenda kaende sana Cheroga wa Dondori Uraigua atia wewe etagwo Jason mama riu rwitagwo naina ciaku rwankinya ndagika 24 icio nicio ihitukite riu
ihetũkĩte thutha wa thinacara hwainĩ nĩ wageithio mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Denmark. Masalimika sana. Masalimio na Njiro Karuri. Yes, nĩ acokete kuo. Nĩ kwari rĩu. Arauga Denmark nĩ kwega. Ndageithĩka mũno nake nĩ ageithĩke. Na agĩcoka akehĩta akoiga atĩrĩrĩ. No arathiĩ na mbere na ũtungata wa bũrũri ũcio. Nĩ kũrĩ marĩmaga. Ĩhĩ nĩ mũrutani. Arutaga andũ kũrĩma. Arutaga andũ kũrĩma. Awana. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthomithagio. Nĩ mwarimũ wa thukuru. Copenhagen. Nĩ mwarimũ wa thukuru na athomithagia na Danish. Nĩ Danish. Danish. Angĩnduta kĩ Danish. Angĩnduta kĩ Danish ingĩtũgĩthomithagia nake kũu. Na nĩ thomithĩtie mabũrũri ma nanja. Ni pio. Athomithagia kĩ? Kũ? Tanzania. Tanzania nĩ bũrũri wa nanja. Ona niĩ na Wanjiru wa Karuri. Na ndakwĩra Tanzania nĩ marĩhaga arimũ. Tanzania ndarĩhagwo ciringi 200,000 ma kĩndũ 42. 242,000. Na ngaheo nyũmba na irio. Nginya irio? Irio megũkũrutĩra kũ? Cukuru. Irio kũu thukuru rĩ nĩ gwakoragwo na quota. Na teachers quota. So we were being provided with food. Oh, is it? Mũndũ itu no gĩũka gũkũ rĩo nĩ wongoi. Ndũĩ rĩu nayo passion ya mũndũ na talent. 242,000. Tanzania with the teachers, they pay well. 242 bia ciako. Ciako. Ciatarwo mũriũ rĩ ngiri 12 bũrũri wa ũgeni. Atiriri. Ciatarwo rĩ nĩ 12 bũrũri wa ũgeni mũthuri. Ngiri 12. Mani. Oi. Atĩ nĩ kĩona rĩrĩ. Ndaingĩra kũheo mũcara tondũ ndarĩagwo cash ndingĩetĩkĩririo kũhingũra account kũu. Ndikwĩra ndaingĩrĩte na magendo. Ndakoraga itarĩtwo mani. 2, 3, 4. Nao nĩ marĩ noti ya 10. Na ngiri 10. Marĩ noti ya ngiri 10. Kanoti kamwe ka ngiri 10 gatune. Koraga ũkahũra Bistoni. Kagũa kĩrabu gũkarĩũkwo. Ndorie kaka atete tũrori twĩrĩ twa ngiri 10 ngakora akĩongererwo maĩ ombo. Ndio ndarĩ sawa. Ndio kaka gatiarĩ sawa. Alafu nani ndathiĩ kuo ũguo rĩ. Ndambire kũngania rĩrĩ. Rĩu ndathiĩ Migori. Ndambire kũngania nonaga pararira. Nyamũ ĩrĩa pararira yendagio harĩ ĩkoragwo harĩa igũrũ. Ndiũ ũrĩa rori yekire ĩgĩtuĩka ĩkĩgwa. Rĩu ĩkĩgwa na tũwaya twayo. Niĩ ngĩmĩona. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ Migori. Ngĩthiĩ kũmĩendia. Rĩu ndathire kũmĩendia na kũu Tanzania. Ngĩrwo kũu nĩ igũragwo. Ngĩthiĩ kũmĩendia. Ngĩrwo sasa hii tutakupatia 22,000. Ngĩmenya nĩkĩo ciendagio Tanzania. Ngĩtarĩrwo 22. Gĩũka nacio haitha wa Mwangi. Haitha wa Mwangi wa Cĩnji. Ngamba ngĩthecwo 300. Akĩnjĩra hũre rapu 50 nĩ ngũgĩra. Ngĩona ta ndaiywo. Ngiri 242 rĩ. Ngiri 11,800. Nĩ ndiagwa nĩ 12. Ndaheyagwo 12 nĩ ũndũ wa Cĩnji. Nĩ kwaga maciringi. Mani ndona mũcara ũrĩa ndĩraheo rĩ. Ndathire ndĩ excited kwa nyina kaka. Rĩu nĩ ũikara na kũu. Ndathire ndĩ very excited. Ngĩmwĩra nĩ twauma thĩna family itũ nĩ yauma thĩna-inĩ. Family itũ nĩ ehanda. Ngĩmwĩra ndĩrabatara mĩeri 6 nyambe njakĩre mami. Akĩnjĩra nĩ ũyũ mũthĩ ndendia mbia cigana. Kaka nĩ ndendia mbia cigana ũmũthĩ. Nyina mathengere ũrĩa ũthĩra watu ta mũndũ kaka. Nĩ ndendia mbia cigana ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ndendia ciringi 150. Ati. Akĩnjĩra no mũthĩ nĩrĩo kuma kũru thũkũmaga gũkĩra icio na ndirĩ ndakĩra mami. Ndatuĩria ngĩona rĩ athũkũmaga 5 mũthenya agacoka akaruta indo ciothe cia mahũthĩro. Rĩu rĩ
kwina ndeto imakitie andu yaki Kirinyaga man ni mawaiyo ringi haya hii Kirinyaga ni mawaiyo ringi kanitha man tamakani mawatu a kanitha maraire indo kanitha na ni kanitha wa ACK kanitha uretwo wa kuria gatwe mani maraire kanitha electronics na indo cia makiria ma ciringi milioni over a million maracoka matinatigira hau mani maranyua thakame ya Kristo yothe chupa 5 cia thakame ya Kristo na hindi wengi manyuite thakame na makaria mwiri wa Kristo kakiria kagima kapaketi kagima riu ira matina kora mwiri marakorire thakame theri ndibei chupa ici itha aya maranyua church waini chupa 5 na niwe church waini niwe kona alcohol content ire iguru ukira ici ngimunyuaga waini kanikio no atiriri we mani kuja kanitha mundu itu ti wega ngegori atiriri Ngai arega gupanisia andu aria maiya kanitha hau niki tondu Ngai ni wendo na ni wohaniri kone hindi ya mutha ri acio matingira umire hau toka fio kone hindi ya mutha ri hau mutingiuma mungikorwo hau mukuireirio hau because during Moses time mutha ndetikitie horo wa kuohanira mehia hena kana kangi mutha etikitie mwambe mu watho wa mutha the Mosaic law wetikitie mwambe muherithio wathiaga atiriri watho ucio ungithoma Biblia wega mwihie muheo warning muherithio muhere mehia muoherwo watho wa Jesu ri nduri kuhera to nginya ohere nigetha woherwo no woherwo uguo no woherwo uguo utaherete hena kaire tukangi karetwo tamara wanega kurerwo are ndiriri icio kai turaheana tondu riu hau uraigua kaire tukaure cukuru iria ndathomithagia ri ni weri hau mbere itagwo ACK St Peters na catchment area yakwa yari iyo riu kaire turi tukirifa na kohoro wigie wohanirire uyu wa Ngai mwega ri tin considerate mundu ndo angiuraga ungi acoke oherwo aroherwo ki you see Njuguna hari kindu gitagwo riri faith witikio tariu weti gwitikia njitikitie uhoro waku ni kuumenya no hote kuheanira uhoro waku ni ndio I agree ni ndirabatara gukona witikio kiria riu ingikorwo na witikio hari we ri ni unjire atiriri na ni witungirwa na gitau no ndimuhure riu ngakirora kuringana na kiuga giaku na gia gitau ni nguhindio ni ngugitikia ukigana na ni hari no ingikorwo hurite gitau wega nginya ukamwira turia maru agaturia njita baba agwita baba njita mutarani mugi agagwita ndirabatara gwitikia acha riu no amenya ni ndamenya it is true that is the whole scenario ya kindu gitagwo Christianity na witikio na wohaniri wa mehia mutungatiri wa kuria Kirinyaga ri na ndakae kumena ni kuga uguo ri na ani understand wega wa kanitha ucio rairwo ri and I would really like to say this with a lot of understanding kuma ari atungatiri othe na muno specifically kuma ari mutungatiri kana uria ukoragwo kanitha-ini ucio wa ACK pastor wa ACK uyu wa Gitwe ri chances uyu muiye ri chances are agirugama pulpit-ini ri agiuga mohere andu acio chances are 90% ni akuga moherwo matio uria mareka kone nie ri ni ndingiuga moherwo abana igira Ngai maherithie matinangie moko kill them instantly nio maranyarira persecutors akiugo uguga ta muthuri augire atiriri may my God kill you yes may my God kill you yokumumenya ari na tari agagu no we ugiuga ati Njuguna kono we muhunjia waku kuye ungitua kwira Ngai ka undu ngimwira ati iguru wa meici iyo ingimwira atiriri tondu arekire mathiire matikire undu aca no mekwagirwo gukwira
ningomera atiriri ngai meke gikoi gigutuma mamenyeke nio maiyite kanitha uyu ui na andu aria angi othe merute nao rugano rwa tondu horo wa forgiveness ri ni rimwe ni nyona ta ututa tutwaraga extreme ona ngai atangienda. You see, hindire we muici wathie wafunja kanitha ri wamba wagiria kiugo kia ngai kiiguo na kigie cama wanyita mbeca ici ciragurite instrument ici ciothe ri ciringi milioni imwe ri ureciria cirika kanitha ucio macangite miaka igana njuguna magacanga igakinya 200,000 makagura keyboard, magacanga igakinya ciringi 100,000 makagura speaker 2 magacanga igakinya 50,000 makagura screen. Then one night utukomwe imaramari mekora au muone ora digi inge maruma atia moke maigire kanitha maiye ninde mutungatiri inge marugithia mucibi wake gongona rucio mangigakoma matare maguru othe andu othe mamenyage kuiya gongona ine ni uru. But now the problem comes, wohaniri witu ri ni uthiete ugakira ugakinya handu extent ni ndona gata ngai ari gwendaga. No, sometimes let people be punished. Ni toro riu riu andu acio no muno ni kuhuthiire no maiyite kanitha ucio ngi riu ku gutira inwo gutire na kiugo gitirakinya na njira njega ora kiagirire muhunjia rainuka na ihoe tone maire. Do you still say that you should be forgiven? We go back to Mosaic law. Yes, you sin God. Punishing God. You sin, I punish you instantly. Ni tondu na nogo gakinya andu makauga atiriri ona magagikirira nganja uhoti wa supremacy ya riri ya makanitha tondu riri agikorwo taru oreda na igua ati kundu kuiye kanitha na anake mageteithio kuo ona gukiri kungi mani mambire nginya guthondeka muiko na mutharaba marugage ngima hau na mutharaba atiriri gwakinya kuranio atiriri gukambiriria kugia na doubts cia supremacy ya kiu kihoyagwo kuu thiini you know andu makoiga atiriri it's too much kai niki guku ahujia kanitha ya yori kamuhoyaga guku thiini ucio taramuriria ahujio kai hanini kanitha ya yoti gai kuhanira ruma yo na koni aciari aitu na koni ciana citu na koni brother citu ruma cast them ure gwe ni thiete kanitha maharambe maigana ma kanitha kole mundu ake keyboard urona keyboard thigithe haha mbere ni urona ni thigi yandikitwo PCEA Githurai ni guthario ritwa riu ri itharie hagacoka riu keyboard ovyo ni urona haha mbere ni ya white no yagire ukore ya black tondu mandikite na rangi wa white uguo no etharirio na white ugacoka ukamikora mugithi kanitha-ini ukamikora mugithi kirabu warora ngita okona ngai makairia ngita nindi miwe area no ndwicindithagio kirabu tona waria makoo kanitha matithia kirabu kuguo matire na uira ona ungiona kanitha yanyu no unyure ndukerwo rari itindo-ini cia ekiuru no ni atiriri o uria matuko marathie ri ni ukuona existence ya ngai ri uria urahoyo thiini wa makanitha ri ona no irabatara ku acknowledge no irabatara kuonekana maitho-ini ma andu because miaka 2025 ri taru to muthi uyu ni ngoro-ini yakwa no njugaga atiriri miaka 2000 na ingi miaka 25 iguru ri gutari guoka muraika nari kamwe gutari kwagia munabii umwe wa ma munabii wa biu ura predict future wa piu na piu na gutari kwagia kiria na gutari ona gutakiri twakigua miruri ya kuma Sayuni. You see that is a very long time. No way. But you see now the problem comes here. God reveals himself. Ngai riu ni yonanagia we mwene. Ngai we mwene ni yonanagia. Tuikaraga ukona presence ya ngai urenda muraika okia kwiri ati ungi njuguna o uria ri njira ni no kiage ona ngikingeithia itangikimanya ngai agikwaragiria hindi ciothe ri hindi ria wabatara kindu akunengera acha ti uguo ndio na mbere ono akimaheaga na hindi yo ri matangire na means ingi mangiakinyirirwo nicio uga atiriri
andå acio rä maugaga atä bũrũri nĩ ũgĩire ng'aragu mũno gũkaura irio ithe tiyo wanjĩrie nĩ kwaurĩte irio hĩndĩ ĩmwe nĩ mana marĩe ti koguo no irio haya bara nĩ yatura gũkagĩa bara maĩ-inĩ ĩtũ maũndũ twa mũhĩrĩga ũcio nĩguo arenda no andũ acio rĩ irio no marĩaga ũmũthĩ ũyũ tuge kũndũ ta Turũkana rĩ tũhũthĩre kwĩra mũhiano ũrĩa ũguo tu mũhiano wa kawaida general Turũkana rĩ ũrĩa wonaga twana he kana kamwe gafilmirwo kahũrirwo mbica nĩ Kandenge na mbica ĩyo nĩ yahauntire Kandeo nginya gũkua Kandeo ĩgĩcommit suicide thutha mũtheri yakahũrire mbica gakĩrĩo nĩ vulture karĩ o muoyo gatarĩ gakuo no kararumwo gagatarũrwo wanyita nĩkĩ nĩ tondũ wa ng'aragu ũrĩa yĩhĩrĩirie kũu wanyita ngakiuga atĩrĩrĩ ona ta kũu gũtikiure ona ngono twana twĩrĩ ona kĩrĩa rĩ ona mandĩko-inĩ rĩ scenario icio ciarĩ o kuo tiga rĩu kũu atĩ andũ marĩagwo atĩ nĩ vulture rĩu mandĩko-inĩ nĩ gũthĩnja mathĩnjire kana nĩ ng'aragu atimia erĩ kwanja hĩndĩ rĩu magũraga mai ma ndutura ni mathimagwo na mũkebe ta tũcirio mathimagwo na mũkebe ta cirio mai ma ndutura kamũkebe kamwe ũguo rĩ ũgakora karauma ta ciringi 6 kamũkebe ka mai ma ndutura magũthi kũrĩa rĩu ũgacoka ũgathia wega ũgathia na karuga twa moko no wanyita magĩthira mutimia ũngĩ warĩ na kana na ũngĩ warĩ na kana rĩ makĩrana rĩu handũ ha tũgĩkua ithuothe na twana tũtũ rĩ nĩ tũrĩe twana no tondũ kamwe tũtingĩnina na tũtirĩ na burinji rĩ tũkũrĩa gaku gakwa tũrongere oke tũkarĩa mũthĩ na rũciũ noke gakwa tũkarĩa Thursday yakinya rĩ na gaka kamwe nĩ karĩe marĩa gathĩnjirwo na gakĩrĩo eni nĩ gathĩnjirwo na gakĩrĩo aramithie no karĩa ka mbere karĩo mandĩ ũmũthĩ rĩ rĩu makarĩa wiki ĩyo rĩ Thursday yakinya ũyũ ũngĩ akiuga atĩrĩ niĩ gakwa tũtikũrĩa ndĩragũrire mai ma ndutura na tũcamaci hau ndugĩte twa ma ndutura ũyũ ũngĩ rĩ makĩambia mbara kabara kanene makĩrũa nĩo mũthamaki okire akĩmoria mwarũa mwe mũrarũĩra kĩ ũyũ niĩ nogere nginya nengere kana gake nĩkĩ tondũ twarĩkanĩire iyo tũrĩe gakwa rĩu nake gake tũrĩ ũmũthĩ rĩu aranjĩra we arĩ na cabaci cia moko ma ndutura niĩ ndikwenda hĩndĩ ĩngĩ mũthamaki akĩrakara no kũrĩa mau ma ndutura tũkũrĩanĩria na kana so the already is not at one ũyũ ũngĩ nake akĩhitha gake nĩrĩo mũthamaki augire atĩrĩrĩ na niĩ kwahana ũguo kũhana ndĩrenda mũndũ ũrĩa ũtũmĩte thĩna ũyũ wothe woneke wĩtagwo Elija rĩu nake no nginya ndĩmũrage nĩ Elija watũmĩte ciana irĩo kũringana na mũthamaki rĩ ndũĩ nĩ kũhingĩrĩrio ti atĩ nĩ riũa kwarĩ nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩirio nĩ thũ makahingĩrĩrio kũrĩa taũni icio cia Samaria na Jericho na kũrĩ nĩ ciakoragwo cirigĩirwo rĩu thũ ciokĩte igeka atĩ ngakũhe karũgano kau Wednesday ũkandirikania ngakũhe karũgano kau tuma atĩrĩrĩ ũhoro wa kũiya kanitha rĩ nĩ matige kuoherwo andũ acio na ndagĩtarĩ nĩ anyandĩkĩra patron mũrithi wa Kang'ara aranjĩra atĩrĩrĩ that's very serious stealing a church na nĩ ũru mũno nĩ mĩtugo mĩaganu ona twamohera rĩ Ngai nĩ akũbatara amaherithie no I agree niĩ nguga niĩ matikoherwo nginya nĩ mũndũ gũkũ thĩ hithio no tũmohere aca tũtikũmohera njũgũna indo tũinagĩra nacio Ngai ndũkwenda cira ũcio macire na avana nĩ twagĩrĩire gũtũma nĩgetha macire na Ngai marĩ handũ ta njera nĩ marabatara gũkorwo njera nĩgetha macirĩrĩre kũu thĩinĩ ni mahote kũmeditate wega na Ngai hĩndĩ ĩyo it is very unfortunate niĩ ngugaga atĩrĩrĩ korwo kwahotekeka rĩ Ngai ũrĩa tũhunjagĩrio na tũkonithio maũndũ marĩa anekana kũu tene rĩ korwo no etĩkĩre gũtwĩkĩra merĩ kana matatũ thutha ũyũ rĩ nĩho Jesu okire na forgiveness. That is the point I want you to understand. Ngai wa tene rĩ
ari Ngai waherithagia na ndaikaraga kuma Jesu athie niguo acokire ukagia muraika aca gutiagire muraika hindi kwario kuma iguru ri gutiaragio kuma iguru uria ati alternate ya iguru wahiri atiriri ati ndiuni ati agwathire gukiario kuma iguru mugambo verbally gukaiguika mugambo ukiuma Jesu akibatithio exactly ngoria atiriri kuma Jesu athie ri niguo acokire gukaria kuma iguru na gutiacokire guoka muraika na gutiacokire gukaciarwo kana kangi ga roho mutheru aca kara gaciaritwo mbere ya ka roho mutheru ri kario Methusela Melkizedeki gaciaritwo ta mũrũ wa mũndũ gaciaritwo ta Jesu na ngithoma wega horo wa ucio ri na ari priest ri andu ni mamu confusaga na Jesu riu ri ni gutiagire mugambo no ungirora mosaic law ri niyo yahuthikaga mbere ya Jesu okite hindi yo ungiathire haratari-ini mundu no gukua kuaga tondu iku warutagwo au ukuite akowithahitie so aici matingĩahotire kuiya andũ acio nĩ makwenda maherithio na mũtikamohere atungatĩri. Look for these people. If you have a CCTV go for it. Let us know these people. Na mwaremwo nĩo mũtwĩtĩre tũmahutahutie na njogona local level. Yes, local level. Ithuĩ tikĩ aca ithuĩ nĩ kũmanyita gwitũ. Wani waria tariri kamubunge wa constituency ta kwenda kugweta tone ya gwitu ya kuria rwale araugire atia ati ari mubunge ongi amwita ki arauga ati ti mubunge ari mutongoria ongi wa mwita ki na we kuna niyo itikio igwa aracagura mubunge umwe hau aramwira atiriri weng'ania ndienda ngĩiga maikoroboni-inĩ ĩno thĩ rĩ ũke tũthiaga thutha wa hema nguonie na gũkũ gwitũ ona ndĩ mũthondeke ũke ũtarĩria andũ aya tondũ ndionia kĩng'ang'a icio na wambunge rĩu nao nĩ magĩũkire mũno ndũrabatara kuonania mũmbunge tiga ũtinda ũgĩcuga tũtarĩrio mĩtugo nĩ gũtwĩra yacera iraboto seveni mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga muthenya wa ira iratindire kirumania thĩinĩ wa iharo cia Kutus Primary mwena wa Mwea na kĩharo gĩa thukuru wa muthingi wa Mukui mwena wa Ndia, na maumĩrĩra ma mbĩtĩka ici tũkũmenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kirinyaga muthenya wa ira iratindire kirumanĩria thĩinĩ wa ivaro itiganĩte thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa muthingi wa Kutus thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Kutus Tournament. Timu irakorwo ikĩingĩra irĩ cia mbere muthenya wa ira nĩ timu ya Kĩorugarĩ na timu ya Kutus ya
Young Star FC kurira koriro igithie mbao imwe kwa imwe. Timu ya Kithiriti ni rakoriro ikirumia mbao 2 gwa kibogo ni timu ya Gatuto. Undu tona uguo rakoriro gitungio timu ya kuma mwena wa Njegas thutha wa kurumia mbao 2 gwa kibogo ni timu ya 11 Star kuma mwena uyu wa Kutus. Nayo timu ya Kimunye ono rakoriro gitungio mbara oteno thutha wa kumandro mbao 2 gwa kibogo ni timu ya Kianjiro. Tukiuma kivaro gya Kutus gicugine kya ombunge kya Mwea tuthie mwako mugiria kivaro gya cukuru wa muthingi wa Mukui kurembe unjithi gukwira korero igithigithana thiini wa ligi ira yuikine ta Upper Kareti Super League. Timu irakorwo ikingiririsha mbere ni timu ya Kiboko yao na timu ya Mukango United. Timu ya Kiboko irakorwo ikimandura timu ya Mukango United namba 4 wa kivogo. Timu ya Kiangwase Township irakorwo igitandika timu ya Ranger FC namba 2 kwa 1. Timu ya Young Talent irakorwo ikirona na Githuini FC na guthie mbao 1 kwa 1. Nduracokire kuonekana riria timu ya Wazee wa Kasi FC irakorwo igithaka na timu ya Kiangwase Star kuria marakorwo magithie mbao 1 kwa 1. Ithako ni miega muno korono ikiriro na heo indo iria irabatarania mithira na andu no gukorwo gukwega muno ni tondu ara meta unida gikeno rĩngĩ no njohi maranya no cio me mĩbira-inĩ nĩ andũ genuine. Mĩbira ambĩrĩirio kĩroko no nĩ tũthakaga kuma kĩroko nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria ũndũ wa anake matige idleness. Iloro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nake kocha wa kirabu kia Bungoma Queens Godfrey Mabonga nĩacakaĩte thutha wa kirabu gĩake gũtũngio igũtha rĩa mbao 2 kwa 1 nĩ kirabu kia Vihiga Queens thĩinĩ wa semi-final ya kũhũranĩra gĩkombe kia FKF mwena wa atumia. Mabonga augĩte timu yake nĩyo ĩrarĩ njaga kĩharo-inĩ no strikers ake maraga kũhũthĩra kanya karĩa maronire gũbunga mbao cia kũigana. Final ĩno ya FKF ikarehe hamwe Vihiga Queens na kirabu kia Nyarari cia Kibera Soccer Women. Hakuna mara Vihiga wametushindia, imekuwa balance but we are not clean in terms of finishing. So imekuja the last 5 minutes wakapata chance there, so we are punished because of that mistake. Kama kwa uwanja kila kitu mawazidi, lakini unajua mpira na matokeo ndio ya muhimu. Hata ukizidi mtu kwa mpira lakini adaende ameshinda so anakaa kama ndio mzuri, but it was a lesson, we have learned a lesson, but the girls have played well. We are going to meet Police on playoffs, which maybe we'll go and participate and we see what the outcome will be. So it's not just a fixture. Taenda because it will be better if to finish number 3 also, it will be a plus to us. Najua hii ndio imekuwa first time kufika semi, so we shall just go and see what we can do. Na muthia kirabu kia Real Madrid nĩkĩrĩkĩtie kũgũra mũthaki Franco Mastantuono kuma kirabu kia River Plate kia Argentina. Madrid megũkorwo makĩrĩha kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 45 mbeca cia dola no cigũkorwo cikĩrĩhwo na matena. Kirabu kia River Plate nĩkĩhoete Mastantuono akorwo akĩmathakĩra kwa rita rĩa mũthia thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Club World Cup thutha ũcio akorwo agĩthamĩra thĩinĩ wa Santiago Bernabeu, Madrid. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigi, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inooro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ kũrũrũngana makĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwaka ũmwe gũikario moko-inĩ ma borithi. Amathukuru ma senior secondary rĩu nĩ mekĩrĩtwo rũrenda-inĩ nĩguo arutwo arĩa me grade ya 9 mahote gũcagũra. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa gĩthomo. Arĩ njũĩ nĩ amenya wega ta wega atĩrĩrĩ mũthenya wa Wednesday finance bill ĩrĩa ĩna maũndũ macio mothe rĩ ĩgakorwo ĩgĩikio kabirũ wegega kũrĩa gũndũ gũgwĩtwo Naikuru Moro
Wednesday nĩ tondũ ũtaũku matũũra-inĩ wĩ kũndũ kũrĩkũ ũgakorwo nĩ Moro ũgakorwo wĩ Moro ũrĩ Moro ha exactly kũigua Moro hetagwo Chara Lodge Chara Lodge rĩ hau mbere gwetagwo Green Garden hau hakuhĩ wabici cia Kenya Power andũ makinye kuo nĩgetha rĩrĩ mũndũ wĩna kĩũria orie hau mũndũ ũrenda gũthererwo nĩ kaũndũ rĩ athererwo na mũndũ ũngĩkorwo hihi ndoĩ wega ihana atĩa kuoguo ndarĩ nginya mwerekera-inĩ wa kũria kĩũria rĩ nĩ gũgoka andũ mohĩgĩrĩire makĩũrania ciũria na magĩcokanĩria rĩ ona we ithe ndũgũkĩũhĩgĩrwo handũ hau na makĩria moguo rĩ ona ministry ya kĩgĩna nĩ geka atĩa nĩgekinyia kuo nĩgakorwo ho nĩgetha ĩcokie ciũria iria ciĩtagwo aja first hand gutikire handu hangego ngigicemania na riri na aja first hand ta hau haroga ministry ya kigina tondu ni wene ndeto ino tondu wene mbeca na ni wene uhoro uriku uhoro uyu macio mothe ni Jumatano ino na ni oke uguo turarara umuthi tutinde rucio turare Jumatano ino utauku Moro oneho twende huko macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Kuri andu mahuthagira kanyui kwenja njegeke kana maguta ona kana utaramu wa kĩrĩu wĩtagwo laser. Atiriri theria gĩthaka njĩra nĩ nyingĩ na ndũrĩ na kĩgwatio. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Riu kwambĩrĩria ku ucio nĩ mwana thibitarĩ mwana nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra thirikari tani na ndũrabatara garanta MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi chapa bila drama uko sorted. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua rĩu tũna ndeka ithatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ nĩ wega tũkũririkanie ndeto cia MyMobi. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ mathiaga magakũritũhĩra kĩmbeca ũgatuĩka atĩ nĩ ũbataire mũndũ ũngĩgũteithia na kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo na rĩngĩ na rĩngĩ wathĩgĩrĩria ũkonanga mũndũ ũrĩa ũngĩgũkombera mbeca nake maũndũ make no maingĩ ndarona mbeca angĩgũkombera. Rĩu nĩ ndĩrenda gũkwĩrĩra mũrata mwerũ wĩtagwo MyMobi. Ũyũ nĩ mũrata wa hakuhĩ tu kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũkĩte na mũbango mwerũ wĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loans. Icio nĩ ngombo cia kuma kwa MyMobi kũrĩ aruti a wĩra a thirikari ũtegũbatara maratathi, referrals, payslips ona kana hihi gũkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa CRB. Macio mothe matirĩ na bata nĩ tondũ ngombo ciaku cia mweri ũyũ ũcirehaga mweri ũrĩa ũrarũmĩrĩra. Ũkwĩyandĩkithia atĩa? Ũkũhihinya *531# *531#. Wona warĩkia kũhihinya ũguo wĩyandĩkithie ũcoke ũhihinye ũguo *531# wambĩrĩrie gũkomba instantly. MyMobi, quick cash bila drama. Kwa MyMobi kikweli uko sorted. There is no end to a good thing right here. Shua kwendeka
vibrations meta ruritago there is no end arakinyaga thaa imwe hwaini githiriti hinda riega ria kumagara muthuri na turaumagara turoete naku rutige imwe kwa imwe nginya gwatimia itu nawe muthikiririo tigwo na wega Ngai atukinyaniria ni tugacemania o rucio ni njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu tugucokeria ngatho nyingi na gucagura na ningi guthikiriria guku kwa Inoro riu kigia na mahinda mega riu ni mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe guku kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro FM. Mugene motare. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ahuranĩri ihoto cia mũingĩ kũrũrũngana makĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo thutha wa mwanake ũmwe gũkuĩra moko-inĩ ma maabitha borithi. Mathukuru mamwe ma senior secondary rĩu nĩ mekĩrĩtwo rũrenda-inĩ nĩguo arutwo arĩa marĩ grade ya kenda mahote gũcagũra. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa rũhonge rwa gĩthomo. We are saying enough is enough. We are losing too many lives at the hands of the police. The Law Society of Kenya will pursue drastic reforms within police stations across the country. Kile kule mwambana narira ahuri biashara ni gukorwo haria marutagira biashara ciao ni mareherithio kia hinya matonetio haria mago. Kwa hivyo usidhulumiwe na ukose kusema, hakikisha umekuja kuripoti, utasaidiwa. Tunataka lini? Tunataka leo. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Mĩhang'o ya gũthũrima mwĩrĩ wa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi na ĩrĩa gũtanyĩtwo gũtabanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩtĩrĩtio nginyagia mũthenya wa rũciũ. Mĩhang'o ĩyo ĩtĩririo thutha wa ndagĩtarĩ wa gũthũrima mĩĩrĩ ya andũ akuũ Dorothy Njerũ kũiguithanĩria na anyiti itemi matiganĩte arĩa nĩ hamwe na wakiri wa bamĩrĩ ĩyo Julius Juma. Na gĩkuũ kĩa mwanake ũcio nĩ gĩtumũrĩte wagagu mũnene gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ahũranĩri ihoto cia mũingĩ matabanirie mũrũrũngano makĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩracũngĩrĩire gĩkuũ gĩake arĩ thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa gwetererwo kwa mĩhang'o ya gũthũrima mwĩrĩ wa Albert Ojwang nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Nairobi Funeral Home kana ĩrĩa yoĩkaine ta City Mortuary, mĩhang'o ĩyo nĩ ĩtĩrĩirio nginyagia mũthĩ wa rũciũ kĩroko. Ũthũrimi wa mwĩrĩ wa mwandĩki ũcio wa mohoro nenda-inĩ ũgũtanyĩte gũtabanio thaa 2 kĩroko kĩa ũmũthĩ, ĩndĩ wacoka gũtĩrĩrio nginyagia mĩaraho kũrĩa ũtanacoka gũtabanio. Mathaa-inĩ ma hwainĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩingĩrire nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ marĩ na matũkũya makĩenda ũthũrimi wa mwĩrĩ ũcio ũtabanio o rĩo, kũrĩa mũthũrimi wa mĩĩrĩ Dorothy Njerũ na ũrĩa ũkinyire mathaa-inĩ ma thaa 10 agĩire gĩikaro na bamĩrĩ ĩyo. Kifo ya this matter is so grave that you have to put your private interest because now public interest in a supersede. Wakiri wa bamĩrĩ ĩno Julius Juma agĩtarĩria mĩhang'o ya ũthũrimi wa mwĩrĩ wa Ojwang ĩgatabanio mũthĩ wa rũciũ. Tumekuwa na mkutano wa muda mrefu sana kuhusu ile swala la upasuaji. Manake asubuhi hatungeweza kufanya upasuaji kwa sababu madaktari hawakuwa madaktari wa serikali. Kuna daktari mmoja mwenye angefaa kukua lakini hakukuwa, alikuwa anafanya upasuaji mahali mwingine. I think walisema KU Hospital. Amefika hapa mida ya saa 10 akasema ya kwamba hatuwezi endelea manake masaa yameenda sana. So tumekubaliana kwamba tufanye hili jambo kesho saa 2 asubuhi, first thing in the morning tuweze kufanya. Kwa hivyo tutaifanya kesho first thing in the morning saa 2.
maya magithie na mbere gwatinda wagagu nja wa kihingo kia mocarĩ no, ateteri a ihoto cia mũingĩ magikinyeria kihoto githingatithio kuria mokirie ruhonge rwa borithi ni undu wa gikuũ kia Ojwang. That Kenya is not a police state. The Honorable Rigathi Gachagua has been on record saying that there is a squad of people who have been operating in this country. He said it, nothing has happened, nobody has come to refute it or to confirm it. We are now seeing that trend of how somebody can disappear. But let me say this, one life missing, one life lost is too much. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi nĩ gĩtũmũrĩte ndereti hiyo ĩgiĩ ũgitĩri wa andũ arĩa mararuta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia gũkũ bũrũri-inĩ. Ojwang arakuire na njĩra ĩrĩ kĩriga oro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z mareharĩria kũririkana aruna ao arĩa moragirwo na angĩ makĩnyitwo mĩgwate mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka-inĩ mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Mwandĩki Jonathan Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Ahorani ihoto cia mũingĩ makoretwo marĩ mũigua harĩ kũruta thirikari na atongoria mahĩtia. No wĩra ũyũ nĩũkoretwo na ũgwati kĩondoria ta ahorani ihoto cia mũingĩ arĩa marũrũnganaga na arĩa maracabithia ndeto ciraraka arĩa me wathani-inĩ magĩkora ũgwati-inĩ. Gĩkuũ kĩa Ojwang gĩũkĩte thikũ nini thutha wa Rose Njeri kũnyitwo nĩ borithi thutha wa gũcabithia nenda-inĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩguo andũ marute mawoni mao. Kuma mweri wa ĩtandatũ mwaka mũhetũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, ciugo cia andũ kũũragwo, kũnyitwo mĩgwate nĩ ciĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Aya ni Eric Mukoya kuma ikundi kia ACJ Mena wa Geshi Kahuria kuma Imlu. Kipengele cha 49 katika katiba ya Kenya, mtu kabla hajashikwa kwanza lazima aelezewe ni kwa nini ameshikwa, na kama ana nafasi apewe nafasi ya kuzungumza na wakili wake ama kumjulisha watu wake kwamba ameshikwa. Na mtu kama akishikwa anafaa pia katika kituo cha polisi ambacho kinajulikana. Watetezi wa haki kazi yao ni kuensure that serikali inatimiza ile mambo ambayo imeelekeza itatimiza. Mũtongoria wa ikundi kia mawakili bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo maugĩte makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia ahorani ihoto cia mũingĩ hamwe na ekũĩrwo angĩ makoretwo makĩnyamario matwarwo ceceni-inĩ cia borithi Kamũkũnji na Central gũkũ Nairobi. The Law Society of Kenya will pursue drastic reforms within police stations across the country, especially those that have consistently been cited as danger zones for persons detained therein. We invite members of the public to support this endeavor by reporting any stations that are known to mistreat, abuse or neglect detainees, citing specific instances that can inform an overhaul of the systems which have proven ineffective. Mũrũgamĩrĩri maũndũ megiĩ mawĩra ma ũkinyanĩria wa nenda-inĩ Dennis Tumbi nĩendekithĩtie gũkorwo na mĩtaratara ya kũnyita na gũthuthuria ahũthĩri a nenda-inĩ rĩa marekwĩrwo gũthiĩ mũgarũ wa watho handũ ha kũmanyita na gũcoka kũmagera ngero. Huku maya makianĩka mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate nĩwe Aaron Cheriot nĩarĩtie ũthuthuria Baraginyo wa gĩkuũ kĩa Ojwang ũtabanio. I want to challenge those charged with the responsibility. Please get to the root cause of the murder of that young Kenyan so that Kenyans can restore their faith in our police service. So that we do not judge our police as an institution harshly because of the issues of one or two officers that have misbehaved. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jonathan Kamau. Tũthi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na mĩĩrĩ ya arũme atatũ arĩa magũire ndemu-inĩ ya Kwa Meru mwena wa injinia Kinangofu nĩ ĩrutirwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ataaramu a gũtubĩra. Mĩĩrĩ ĩyo ĩrutirwo nĩ ataaramu a gũtubĩra a kĩama kĩa mũtharaba mũtune arĩa mekumĩte kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Mũthano, nĩndacokieria andũ acio Daivasi ngatho nyingĩ mũno, twamatĩa tũkiuga nĩ thengio tondũ matĩki ihinda inini mũno kũruta mĩĩrĩ ĩyo. Tukahoya ko gũkũ Nyandarua nĩ kũrĩ andũ ta acio nĩ mangĩtũhonokeirie andũ acio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na mĩĩrĩ nĩ yarĩkia kuoywo nĩ yatwarwo mocarĩ ya Nyayo. Tuona maabitha thirikari ya kaunti moka thutha mũtheri, hihi mbica ĩyo mwamĩkua atĩa na hihi nĩ mũkwenda rĩngĩ gũkorwo na preparedness njega thutha-inĩ? Tukahoya na gĩtĩo kĩnene mũno makorwo magĩthambia nenda-inĩ kana mohoro, tondũ ithuĩ aikari nĩ tuonire maũndũ mau nĩ tũmahũrĩire thimũ na ihenya na nĩ macoka gũka rĩngĩ macereirwo, tukahoya magĩkinyage tene. Mwandĩki Simon Igũrĩ nĩ watinda akĩrũmanĩra na ũhoro ũcio. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra nene tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na aciari hamwe na atongoria mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kũruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia kumana na rĩendekithia rĩao rĩa gũcokereria mũbango wa aciari kũrĩhaga bithi mũno makĩria mathukuru-inĩ ma ndĩ.
One thutha wa Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba gwĩtĩkĩra atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhatĩrĩrio nĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru. Kũra nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo erĩga kuga gũtirĩ na mbeca cia kũrũgamĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri cia mwaka ũyũ. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Tithiri rĩngĩ atĩ thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo nĩ ĩrathiĩ toretio nĩ kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mathukuru ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrahithũrĩtio nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ. Harĩ kĩrĩa na hau kabere kĩronekaga ta thirikari kũgeria kũhithĩrĩra atĩ ndĩrahota kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ, Minister Ogamba rĩu eyumĩrĩtie na gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio, akiuga rĩu hamwe na marĩa mangĩ maraikĩria ndia kabirũ kũgeria kũgereka nĩ kũgeria gũcokia mũbango wa na hau kabere wa aciari kũrĩhaga bithi. Kwa ihinda rĩrĩ ministry no ĩrahota gũtũma o gatagatĩ ga ciringi 16,000 nginyagia ciringi 17,000 o mwaka o harĩ mũrutwo, mũgarũ na ciringi 22,244 iria ibatarĩkanaga nĩguo gũkinyanĩria mathomo ma arutwo thukuru-inĩ cia kũinũkwo mũthenya. Ũũ nĩ ta kuga makĩria ma ciringi birioni 64 nĩcio thirikari ĩtatũmĩire mathukuru. Kũngĩkinyanĩra mũbango wa aciari gũkoragwo nĩo mararĩha bithi ya arutwo nĩ wacokereria, nĩ ũhoro wĩrĩkanĩte ũngĩkorwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria mathomo kũrĩ ciana ciothe, wa mũthĩni na wa gĩtonga, ta ũrĩa thirikari ya Mwai Kibaki mwaka-inĩ wa 2003 rĩrĩa yarehire mũbango ũcio yatanyĩte. Wakiri Edward Mũrĩu nĩ mũmbunge wa Gatanga. Tũroneka tarĩ thirikari tũrakinya makinya merĩ thutha, na nĩ mũĩ ona mbari tũkũtĩra cio kwa kahinda gaka nĩ atĩ ona twekĩra capitation ĩyo ya kũnyitĩra mwana thukuru mbeca itirakinya. Aya nao no amwe ya aciari mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ndona inyuona takora mũtiathomire, mũtingĩrĩ ma minister, mũtingĩrĩ ma president. Ningĩ ũguo marĩ gateme koni na CDF, mani na CDF nĩ twathira. Ciana nyingĩ ituĩka cukura, in fact ituĩka cukura tondũ aiko cukuru yayo ciringi 4,000 rĩ, ciana igũtũra barabara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na rĩu we ta mũciari haha nĩ horokera nĩ tondũ o kuma mwaka wa 2003 nĩguo president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ Mwai Kibaki aheanire gĩthomo gĩa bure kana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Na rĩu thirikari ĩno ĩho ya Kenya Kwanza nĩ ĩroneka nĩ ĩnogetio nĩ ũhoro wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, na nĩkĩo ũraigua rĩu mũrigo ũrenda gũcokerio kũrĩ we mũciari nigetha ugakorwo ni urariha githomo uri utaramenyerete hau kabere. Turambĩrĩirie na kuigua ni twehererio mbeca kana ithu turi ta aciari ni twehererio mbeca cia igeranio. Thirikari ni iraremwo ni kurugamirira igeranio icio iria cikoretwo ikirugamirwo ni thirikari kuma mwaka wa 2016 hindi iria minister wa githomo wa hindi yo Fred Matiang'i ari utongori-ini wa ministry yo. Riu ni turaigua thirikari ni iraigua ni irarituhirwo muno ni uhoro wa funding kana kurugamirira ruhonge rwa githomo na kigina no matire maraga mbeca cia guthiuruka guku na makari makihuragira ndebe. Ni ngwenda ko uhe murugamo waku kana woni waku hihi uhana tate ni tondu na mbeca cirarugamira githomo cia thirikari ti cia thirikari ni tondu thirikari ndire mugunda wayo. Thirikari irutaga mbeca icio o magoti-ini maria we uraruta okorwo ni irio wendia migunda-ini, wathi kugura bataraitha, wathi kugura cukari, wathi kugura kira kingi, igoti riu nirio thirikari icokanagiriria ikacoka mbeca icio igacigania honge itiganite, mabarabara, mathukuru, uhoro wa ugitiri na kuria kungi. Niguo atuika we wita muciari ni wacokerio murigo ucio kana gutuike hihi ni mukugayana murigo na thirikari, ni ngwenda kumenya mawoni maku megukorwo matariĩ tatia. Tugithii na mbere na ingi o ciĩgiĩ githomo, gicunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa mathukuru ma senior secondary rĩu nĩ magathĩkĩtwo rũrenda-inĩ nĩguo arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10 mahote gũcagũra. Ministry ya githomo rĩu nĩ yũrĩtie aciari arĩa mena ciana cia grade ya 9 matikae kũmakio nĩ mĩhang'o ya gũcagũra mathukuru macio. Na mwandĩki mũkaru ministry ya githomo Professor Julius Bitok augĩte mathukuru macio ma senior magayanĩtio na ikĩro 4 kuria arutwo marathura mathukuru 12. Na tore Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria na wataaramu wa mũtaratara wa githomo wa CBE nĩ morĩtie aciari mekĩrĩre na kinyi ũhoti wa ciana ciao hĩndĩ ĩrĩa marathura mathukuru marĩa mena mathomo marĩa marenda ciana icio ithomere.
Mwandiki ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Paul Bitok augĩte gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa mathukuru ma ngathĩ ya senior nĩmekĩrĩtwo mũbango-inĩ wa mwanya wa pathways nĩguo kũmahotithia gũgathomithia arutwo a grade ya 10 mwaka ũkĩte. Professor Bitok augĩte mĩtaratara ya gũkinyanĩria gĩthomo kĩa grade ya 10 nĩ irathiĩ na mbere na kwarĩrwo harĩa ona aciari makuruhanĩtio mĩhang'o-inĩ ĩyo. 80% of the senior schools have been able to upload their pathways and subject combinations for the learners. We have clustered the schools into 4. Yes, cluster 1, cluster 2, cluster 3, cluster 4. We've left the idea of a national school, extra county school, sub-county school. So right now, we're just looking at the infrastructure of schools, the performance and so on. Bitok augĩte mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere kũgerera mũtambo wa KEMIS na arutwo nĩ makagĩa na kanya ga gũcenjia thukuru iria macagũrĩte kũngĩgakorwo na ihĩtia. For every subject combination, you pick 4 schools to make 12 schools. It's very simple and straightforward. There's no complication. It's not rocket science, so to speak. It's very simple, and I want to assure parents. Once the head teachers have done that for every learner, then you submit your application. Maya magĩthiaga na mbere, mũtaaramu wa gĩthomo gĩa CBE gĩkundi-inĩ kĩa Gravity Duncan Aremi nĩorĩtie ministry ya gĩthomo kũhe arutwo mathomo matanacagũra mathukuru mbere ya maingĩrĩte senior school mwaka ũkĩte. Performance, you can actually improve performance, but you can't change the personality. So it's quite critical that we also consider the personality of each learner, because it determines what careers they can actually do best. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ciĩko cia kũnyamario kwa atumia na airĩtu kũrĩa nginyagia amwe manoragwo, ngwatanĩro ya maseneta atumia gũkũ bũrũri-inĩ kĩa Wosa matongoretio nĩ seneta wa Gũthukio Veronica Maina nĩ manyitanĩire na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ hamwe na maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra gũthomithia atumia ũrĩa mangĩthema ngero ta icio. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, atumia 570 nĩo moragĩtwo kumana na ngero icio ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Magana ma atumia kuma wadi ciothe 6 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ magomanĩte taũni-inĩ ya Mũrang'a kambĩini-inĩ ya kũhũrana na ciĩko cia atumia kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩ arũme, ciĩko iria ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgomano kĩrĩa kĩrehetwo hamwe nĩ ngwatanĩro ya atumia mbunge-inĩ ya Senate nĩkĩo Kĩwosa. Kampeni ĩno ya kũrũgamia ũhoro wa atumia kũhinyagĩrĩrio kana kũhũrwo kana gũkoragwo nĩ mararĩkwo kana ciana kũdifairwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ kana kũnyitĩrwo gũkũ mĩta-inĩ ũguo kana ciana na kũnyitwo thukuru, tuge nĩ ciana ingĩ kana kũnyitwo na nĩ arimũ. Maũndũ macio nĩmo tũrenda tũkomeshe mothe. Ũtongoria wa ikundi cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ũhithũrĩtie atĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu atumia 570 nĩo marĩkĩtie kũragwo na njĩra ya magigi. Kũrarĩ na atumia igana maroragirwo kũrĩ mũndũ ũbuatĩte press akaigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere, mararĩ atumia 570. Kĩrĩa gĩkuruhanĩtio mũno na kuongerereka gwa ciĩko ici nĩ ũnyui mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia. Maabitha wathani wa matũra nao makĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa mahithagĩrĩra ciĩko cia atumia nginya irĩtu kũhahamwo matũra-inĩ. Kwa hivyo usidhulumiwe na ukose kusema. Si lazima ukuje na mama. Wewe kama umedhulumiwa hata ni mtu related kwako, hakikisha umekuja kureport, alafu utasaidiwa. Police station iko open. Ukiambiwa ati huwezi kuandikiwa report, iko ofisi mingi. Unaweza enda kwa OCS. Ĩno nĩ kambĩini Seneta Veronica eranĩire gũtwarithia na mbere matũra-inĩ nĩguo kũhũrana na ciĩko ici. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Onjoria taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ macakaĩte kũnyamario nĩ thigari cia kanjũ, makiuga amwe ao arĩa marendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara rĩu nĩ mahamũrithĩtio. Maugĩte matinaheo notithi ona kana kuonio kũrĩa megũthamĩra, makiuga rĩu matigĩte matarĩ na kũndũ gwa kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Patrice Mbiri nĩ amũrĩkĩte makaya mao.
Turenda kumera tutikwihita no ni tukumera ni magatukora angikorwo matituhitiirie ithuiri maretigira guka kwariria andu nikene. Onjoria aya a muci wa Nyahururu kaunti ni Laikipia makiagira ceceni no maiyuirwo ni ruo na kinyamariko kinene uu niguo matariirie guku makimenereria na gukumithia thigari cia kanjo ya kaunti ya Laikipia ni kumahithukira na kumahamurithia hatari notice kana notithi na makiuria na kuhinyiriria gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu kumathikiriria na kumatangikira na njira ya kumonia hage hakwenderia makiuga ati riu nginyagia kuhe family ciao na kia kwirugamirira ni thina. Taithu ta huri biacara kana onjoria guku gwitu tauni ya Nyahururu ni turageire na uhoro wa kugathari ibanda guku ni turonire kanjo ni marokire na marambia kweheria ibanda by force. Koguo undu ucio ndutukenetie twita huri biacara a guku nginya kuri mwe mararira ahuri biacara ni gukorwo haria marutagira mahuragira biacara ciao ni mareheririo kia hinya matonetio haria maguthi ibanda ni cieheririo na njira nene muno. Koguo andu mena thina muingi muno na mati mahinda ma gukorwo andu makingatwo haria mundu aonagira mutu wake wa muthenya. Koguo ni tungihoya atongoria itu ni mungeheririe onjoria cio na mumoni haria maguthie kurutira biacara kuhuria biacara icio. Riu ni wira uria ndutaga ni wira munini muno wa kuruta ndaika na kweherera uguo ti wira ungihe riziki kwa ndire mukeru kuringana na thina uria turagerera uguo tutiri akenu. Undu uyu urekika ihinda-ini riri onjoria aingi muciini wa Nyahururu kaunti no ya Laikipia makoretwo makiagithia kiene nyongerera igoti kuma kuri thirikari ya kaunti ino makiuga ni nene na utungata uria maramukira timu kinyaniru. Ngiripota Inooro FM kuma muciini wa Nyahururu jetagwo Patrice Simbili. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩkĩrĩre tabarĩra cia maĩ matũũra-inĩ nĩguo kũnyihiria mũingĩ thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gwetha maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ. Rĩrĩtana rĩkĩtio nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado tore Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria ũcenjia wa rĩera na gwetha kĩhonia kĩa hathara ĩno, aikari a mwena wa Olgos kaunti-inĩ ya Kajiado matumĩte thabarĩ ya kilomita 6 marĩ na matanya ma kũngania mbeca cia kwenja ndobori kana ithima cia maĩ ma mahũthĩro. Today marks a beginning of a long dream that we've been dreaming to have Olgos community and schools having their own safe and clean water. I want to thank all the members of this church and our neighbors who have volunteered to walk 6 kilometers to sacrifice their strength and time. I want to appreciate the humanity share for what they have done in this institution. They drilled a borehole for the school, a school which is situated in a semi-arid area. With that borehole, we are able to get sufficient water. As you can see around, we have planted many trees. We also have a kitchen garden whereby we get our vegetables from, and still the water is used to water the animals, the school animals. Aikari aya matarĩirie matumaga thabarĩ tanyiheire ya kilomita 6 gũcaria maĩ ndeto ĩrĩa matarĩirie ituĩkĩte gĩtango kũrĩo. I work in solidarity in order to build, to come up with a borehole in Olgos. The women, especially from such places, have been walking so far in search of water. That is 6 kilometers, and that is why we have taken the event today to walk with them the distance, because they do walk 6 kilometers and even more than 6 kilometers, 6 kilometers and above. Umekuja hapa safari kutembea juu ya maji, nataka kusaidia na maji, unaenda mbali kwa juu ya maji, sasa unataka usaidizi ya maji. Ni thabarĩ irehete hamwe ikundi itiganĩte cia mũingĩ, atongoria a kanitha kũrĩa morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra tabarĩra cia maĩ nĩguo na gũteithia arĩmi na kwaura aingĩ mũrigo mũritũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Olgos, Kajiado ya gatagatĩ, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ngatho Wacuka wa Kĩarie, na riboti ĩyo ya Wacuka wa Kĩarie nĩyo ĩratũhe mweke wa kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ. Asante sana. Ũmũthĩ nĩ ngũkwĩrĩte tũrarora ũhoro wĩgiĩ kũnyihirio kĩgĩna kwa ministry ya gĩthomo, na nĩ gathĩna gakoretwo gokĩte gethegete o hanini hanini, gatinambia na
gatinambia riu turonire minister wa githomo agithie mbere ya kamiti ya bunge ya githomo kuria aroririo ciuria na ihinda rimwe ndirona agithekererwo ni ya bunge auritio kana Kenya thirikari ya Kenya ni heanaga githomo gia bure akiuga ni ma kuri na githomo gia bure na ndiona abunge cio matheka githeko gia Kenyururi ni tondu gutire hindi githomo kigituika ni gia bure na ciana no iraingatwo na no turaigua mbeca cia capitation itirakinya tondu hindi ria mwarimu munene kana murutani munene aga gutumirwo mbeca ni ministry cia kurugamira mihango ya thukuru ndari no ndungi angika kuhukira aciari kamera inyu na inyu tondu ciana cianyu no nginya ireria no nginya ire thoma no nginya mucoke muhuko na kwa hinda iraya mane une ubori uria minister wa githomo Migos Ogamba araheanire arauga ministry ya githomo ikoretwo ikihota gutuma shiringi between shiringi 16,000 na 17,000 hari o murutwo o mwaka ithenya-ini ria shiringi 22,200 na 244 iria ciathireirio ni gatiba kana ni watho wa kuramata ruhonge rwa githomo noguo ugakora o mwaka na ti o mwaka o tamu hindi ria mbeca cia capitation irarekererio thirikari ni ratigwo na thire wa ministry ya githomo he mundu ugire ungienda kunina bururi thaka na ruhonge rwa githomo ni tondu ru ni ruruheana mithingi iria miega hau niho githomo-ini kiu nikio ndagitari mwega aumaga niho engineer mwega aumaga niho ma professor ona president na ona ithu andiki a mohoro andu othe monekaga maga aguteithia bururi maumaga githomo-ini riu ungiambi guthaka na ruhonge rwa githomo umenya ni urathaka na miturire andu aingi tondu kaundu kangi ningi ndonire nige guto affect na njira nene muno ni horo wigie mbeca cia igeranio kuma mwaka wa 2016 gutire muciari ukoretwo akiriha mbeca cia igeranio tukoretwo tukigua neki ni yathi gucabithia igeranio na gukunja wa bururi aciari magakiharĩria ciana ciao igeka kigeranio gwakinya na ni uhoro wambiririe kuma 2016 hindi ya minister Dagitari Fred Matiang'i na kire giatumire thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta then iciri uhoro wa kurugamagirira mbeca cia kigeranio ni tondu ni onire hari na gap arutwo ni marathoma makinya kirathi gia kanana angi aciari makaga mbeca makaga makaremwo ni kureje ciana ikaremwo ni kuregister kigeranio mwana gathoma ginya standard 8 no muciari akaga mbeca aka drop out ungiaka manage agaithoma tubesha twa gwika kera twa kubuku kigeranio kia 8 tugakioneka bakaingira form 1 agathoma form 2 form 3 aikinya haria form 4 tondu naho ningi mbeca cia kigeranio ya secondary ni irabatara nyingaingi ringi muciari akaga ugakora mwana ucio ni drop out no hindi iria ministry ya githomo kana Dagitari Fred Matiang'i na thirikari ya Jubilee marehire mubango ucio wa kurugamirira marihi ma kigeranio nituonire ni kwagia ru na transition njega ciana ni irauma primary iga transition wega igathie secondary na iga transition wega igathie institutions of higher learning ma college na ma university na TVET no ruko ngithie uguo gutuike muciari ru ni acokerio murigo ucio wa gutuika ati no ririhaga kigeranio na to kigeranio gika no igwa ru nginya thirikari ni remetwo ni kurugamirira mbeca cia capitation cia thukuru no wayo wathiururuka ukeyuria atiriri itondu igoti no rironganio muthenya ri thirikari ni priority itoi irie ni maundu mariku mabati gwikwo itondu no rigwa kwina budget ingi uiguaga cihithanitio ndukamenya mbeca icio ihuthikaga gwika atia o muthenya na turona atongoria thirikari ni no guthiuruka marathiuruka guku makinyagagia mbeca ngarigo kai mbeca citangi ni no githomo-ini haya basari ici mutura muheanaga guku ri mbeca icio itingi consolidateo icokanirio githomo gituike gia bure no ru matingitikira nigetha tondu menda makahuthira tubeca tutu mundu agathie kwihurira ndebe nigetha abatara kura muthenya ungi agaciona kana haha wathi waigua ni kuraheanwo basari haha ukamenya ni mutongoria mona kana ni thirikari na kaundu kau ucio ni ukombo na ni poverty mentality tufatie tunyitane okoni igina icio ciothe cia basari ni icokanirio nengererwo ministry ya githomo tondu ara mundu ndaiguire akiagio atiriri wahe mbunge basari wahe mbunge mutumia basari wahe senator basari wahe president basari wahe minister basari wahe governor kigina kia basari
no mbeca ici ciothe ri uramahe macoke marihe kuri thirikari ni tondu ithe mathukuru ti ma thirikari wanengera mũmbunge nigetha mũmbunge ararutira thirikari wira wacoka mbeca iria kuheana basarĩ igucoka itwarwo thukuru wa thirikari urariha mũmbunge arihe thirikari niki kai thirikari itangioya mbeca icio direct irugamirire mathomo but anyway nigwenda kumenya maoni maku mahana ta atia but uguo niguo gutarie in the near future nitugukorwo atukuona aciari makiambia kuriha bithi angikorwo gutigucenjia ni tondu thirikari irauga ni nogetio ni kurugamirira mutaratara kana marihi ma thukuru nimo capitation aya mundu kura ndatungaga wa ndogo ucio arauga atia thirikari aremo ni kuruta mbeca cia thukuru niki na igoti no turaruta. Hi Jeff, it pains so much kusikia eti pesa ya capitation hakuna yet pesa wanatumia vile wanataka wakizunguka huku wasting our money we say okay etago Brian Gakere kuma mwana wa Kutus hau hangiri ndiguthomera eke uriuga we na kugo matura-ini. Hi Jeff ni Kamau kuma iria ndonyo ya Chege kunyihio gwa kigina gia githomo ni gukurehe wagagu kuri githomo makiria ni tondu Wanjiku ni muhinyirireku ni muhinyirireku ni muturire makiria. Elimu please ikue bure kama wakati wa Kibaki, wazazi hawana pesa za shule ni mutheki kiajata kunyihia mbeca cia githomo ni oru ongererai muthoi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a kunyihia mbeca cia githomo ni oru tuoe mathige andu othe Eunice kuma Nyeri, John Muthogo wa nyina wa Thuo kuma Kiamatheri Githumu Ndungu kuma Shamata mbeca cia mathukuru nicio maragurira andu nduthi na mboco itarahia. Okay haya bacio no mawoni marenda hota gukorwo ndamukira na Kanyarwa Timbaro arauga ndegumuine dispensary Kericho County nie yo yakutio muthi Thiga Mununga ino thirikari uria ithiete ihana gutuira nginya riera turihage. Haya elimu ngari kuma Nyandarua thirikari ni marore mathukuru muno Thiga wa Mununga haya yakune ndathoma asante sana icio ni njaga riu ndenda riri no ndigukumenyithitie ganiera ndina muthenya wa muthi twina muthuri gwitwo Francis Wanjohi o ni mwandiki wa ngwataniro ya Kuppet kuria kaunti-ini ya Nyeri ni wendera atwambiririe mari na mwandiki to Theuri wa Mbogo nigetha atuteithie tondu o ni murutani na ni muciari na niwe oi harekera tukira mahihinya ni tondu arutani me kuria nio mamenyaga mbeca ciaga gutumwo ni thirikari magiikaga atia nigetha tondu no marona ni mugaru wa watho kwira aciari mathi marute mbeca whereas aciari ni marengirwo igoti na igoti riu riatuikanire uri gutumwo thukuru nigetha rikarihire mwana uyu githomo. No tuko tukiranĩria ningi na aciari kuma kure mwana wa Moro makiaranĩria na mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njuguna indi mbere nene ndenda twambe tuthii kure kaunti-ini ya Nyeri nigetha Francis Wanjohi uria ni murutani na mutongoria kiama-ini gia Kuppet atwire hihi ndeto ino iramahutia atia na gwathi uguo gurathie gikorwo thirikari nima irauga kuge na cost sharing ati aciari makaruta gicunje kiigana ona gia bithi na thirikari ikaruta gicunje kiigana ona ari na macoke maigirwo murigo wa kurihaga igeranio ri hihi ndeto ino iku affect ruhonge rwa githomo na njira riku. Karibu sana Theuri wa Mbogo turehera muthuri ti Wanjohi nigetha atuteithie gutaukirwo ni ndeto iyo. Thengi muno na urakinyamukira wega kaunti ya Nyeri tugithi na mbere na tabarira ya utoku tukimurika budget ya mwaka uyu na makiria thiini wa ruhonge rwa githomo ndina mwandiki thiini wa ngwataniro ya arutani a Kuppet thiini wa kaunti ya Nyeri no nyende akigithia muthikiriria na hihi agitwire budget ya mwaka uyu ni cerehuritwo na gikiro kinene. Hamaritwo ni Francis Wanjohi, executive secretary wa kiama gia Kuppet Nyeri County. Gauga nitumakite muno
twaigua ati budget ya githomo nĩ ĩrathiĩ ĩnyihĩtio handũ ha yongererwo. Githomo nĩ kĩo bũrũri, na bũrũri ũkũraga nĩ ũrĩa githomo kĩratwarithia, na koguo githomo kĩgĩkorwo gĩtiraheo priority bũrũri ona ndũngĩkũra ũrĩa wagĩrĩire. Kamaka mũno tondũ okorwo nĩ mbeca iria iheagwo macukuru capitation irakinya irĩ nini mũno. Kwĩna retentions nyingĩ mũno, retention wa mabuku, ũkagĩa retention cia co-curricular activities, na o rĩu ningĩ nĩ maratinirie mbeca iria ingĩrokire rũtha rũrũ, maracitwara igeranio-inĩ, maraciruta harĩa capitation-inĩ, na tũkauga already cukuru irarĩ hinyĩrĩrie mũno, kahinyĩrĩrio mũno atĩ nginya cooperate na mbeca iria irakinyaga. Tauta secondary schools maheagwo ngiri, o mũrutwo agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo ngiri 22, no rĩu irokaga kĩndũ ngiri ta 15 ũguo, ici ingĩ igatigwo na kũu. But rĩu kuma tamu ĩno ningĩ nĩ maratinirie icio cia kĩgeranio, koguo cukuru no gũcaba iracafa na matingĩhota gũtwarithia maũndũ marĩa magĩrĩire na ũrĩa kwagĩrĩire tondũ mbeca nĩ ndinie mũno. Na tũgakiuga kaũndũ gaka nĩ koru mũno tondũ ciana ici itirana gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo kuo, tondũ nĩ merĩirwo gĩthomo gĩa tũhũ kĩrĩ kuo, secondary education na primary education, no in real sense nĩ atĩ gĩthomo gĩkĩ rĩu gĩtirahotekeka. Ciana nĩ iracaba, okorwo nĩ nginya co-curricular activities icio, ciana itirahota gũkorwo igĩthiĩ mathako na drama na music ũrĩa ciagĩrĩire tondũ ona cukuru itikĩrĩ na mbeca. Nĩyo nĩ nyamũ ĩra-affectwo mũno, ka-affect macukuru mũno, na tũkona kahinda-inĩ ta gaka ga rũtha rwa kerĩ nĩrĩo gũkorwo na maũndũ maingĩ macukuru-inĩ nginya ma mĩgomo, na rĩu ciana rĩrĩa itagũkorwo igĩthiĩ activities ta icio ũguo iria ikorwo igĩciga busy, nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ cukuru, na tũgakĩhoya Ngai hihi nĩ agũkĩrũgamĩrĩra maũndũ maya matigakĩhianĩke, tondũ rĩu ũrĩa gũkĩhianĩte thirikari yoete mbeca ciothe ĩgakorwo ndĩrakinyĩria mbeca icio macukuru-inĩ, na koguo ũkagĩa mathĩna mũno. Na ta mũtaaramu wĩgiĩ gĩthomo, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkorwo ũkĩendekithia nĩgetha thĩna ũyũ wothe wa mbeca iria irathi mathukuru ũkorwo ũgĩthira? Nĩ twambĩte ningĩ kũmaka mũno nĩ kaũndũ kamwe karahianĩka thikũ ici. Ciana ici ciothe nĩ ikorwo ikĩrĩnjĩstwo NEMIS-inĩ, no o rĩrĩa gwakuhĩrĩria mbeca kuma ciana imwe tukona nĩ ciehutio, na koguo cukuru ona iraheo mbeca nini makĩria tondũ NEMIS ĩno ndiũrĩa ministry ĩkanaga nayo makehutia ciana, koguo cukuru ikaheo mbeca iria nini, mbeca nini gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na koguo no tũrie ministry na thirikari o hamwe makorwo makĩmenya atĩ ciana ciothe nĩ ciaheo kĩgĩna kĩrĩa magĩrĩire kũheo, na mbeca ciothe tũtikagĩa retention. Okorwo nĩ mabuku macio maragũrwo, mabuku macio cukuru nĩyo yũĩ need, no tikũrehagĩrwo mabuku marĩa matarahũthĩka. Ta rĩu ũngĩthiĩ macukuru-inĩ mabuku maiyũire kũu ona matahũthĩkaga tondũ marehirwo nĩ kũdampwo, mokaga kũdampwo cukuru, na tũtimenyaga maũndũ macio mahianĩkaga nĩkĩ. Na koguo no tũrie thirikari mbeca ciothe nĩ ithiĩ cukuru. Cukuru nĩyo yũĩ need ya maũndũ marĩa mena mararikwaya, na koguo matikwenda kũbangĩrwo kumana kũu igũrũ. Na o mwaka tuonaga ministry ya gĩthomo ĩkĩheo mbeca nyingĩ, gũthiaga atĩ mbeca ici itikinyagĩra mathukuru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mbeca nĩ ciĩragwo nĩ ciarutwo cia gĩthomo nyingĩ, no iria irathiĩ iria ciagĩrĩirwo gũka macukuru itikinyaga, tondũ wa mbere nĩ ciambaga gũcererwo mũno, igacoka igatinio mũno. Nĩ ndaheana ũhoro ũrĩa mbeca itinagio ikaritainwo na kũu igũrũ, na koguo ikaga gũkinya macukuru-inĩ kũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩkĩra. Nĩ ũreciria kũnyitithanio kwa budget kana kũnyitithanio kwa igĩna cia basarĩ ta kũnina thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wa funding ya gĩthomo? Ũhoro wa basarĩ no mũritũ tondũ imwe cirĩ constituency level, iria ingĩ irĩ county level, iria ingĩ rĩngĩ no igĩkorwo national level, the national government. No tukiuga aiko nĩ kũnyitanĩrwo wega, basarĩ ici ikorwo ikĩrehwo hamwe nĩgetha ciana ciothe ikorwo ikĩheo basarĩ kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Na basarĩ ici iheanĩrwo kuma macukuru-inĩ, itikaheanĩrwo kuma na kũu mawabici-inĩ, tondũ arimũ nĩo moĩ ciana iria nĩ moĩ nginya ũrĩa maikaraga kwao mĩciĩ, na acio
nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana woni wa ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩheo bursary. Thengi mũno. Ũcio nĩ executive secretary wa ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ akĩrunga makĩria ciĩgiĩ budget ya gĩthomo ya mwaka ũyũ na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ. Ngĩcokia Moro studio tabarĩra-inĩ ya ũtaũku niĩ ngetwo Thuri wa Mbogo. Ngatha mũno Thuri wa Mbogo mũrĩ na mũthuri tu wa Njohi na ndaigua ona ngoro yake nĩ ĩraigua ka nĩ rikĩte mũno. Nĩ kuona kũngĩthiĩ ũguo gũrenda gũthiĩ maũndũ matingĩikara wega. Nĩ nguoya thimũ ta igĩrĩ peke yake ndĩ mbere nene nyambe ngũmenyithie mũthĩ wa gatatũ kana Wednesday na tũgakorwo kũrĩa mwena wa Moro ũtaũku matũra-inĩ tũgakorwo mũkawa-inĩ wa Chara Lounge kũrĩa tayari Moro taũni na nĩ ũgoka nĩ ũkeyumĩria kuo we mũikari wa Moro na matũra marĩa marigicĩirie ũcemanie na ndĩkĩtwo Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Joel Kimani wa Njũgũna nĩgetha ũke tũrunge ciĩgiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ũririkane budget ĩgathomwo mũthĩ wa kana Thursday ya kiumia gĩkĩ. Ũguo nĩ ũkeyumĩria nĩgetha ũnyitanĩre na andĩkĩtwo mohoro ũgerie kana ũhote gũtaũkĩrwo nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ harĩa Chara Lodge tayari Moro taũni. Asante sana. Haya tuwe thimũ igĩrĩ nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro tũkaranĩrie na aciari a kũu tũigue hihi o marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ muoroto ũcio wa thirikari. Tuwe thimũ igĩrĩ ũguo nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria aciari acio. My brother. Kwerwo atĩa my brother? Kinya gũkorwo ndugakora kamwasi comerea. Rĩu niĩ ngũndaga kuga atĩ kwa maoni makwa kwa njĩra nguhĩ tondũ ndĩ mũciari. Nĩguo Mwangi. No makio mũno mũno nĩ thirikari ĩkiuga atĩ nĩ kweheria mbia cia thukuru kwanja ĩgĩcinyihia. Ndaririkana wega atĩ tũrarĩha magoti ũtukũ na mũthenya ũkaigua ũkĩrwo nĩ kĩongererwo ũkaigua magoti marĩa tũrarĩha tũgakĩũria atĩrĩrĩ. Magĩthiaga kũ? Tondũ rĩu kũnja gũthaka na cukuru kũnja gũthaka na cukuru-rĩ kũu nĩ gũthaka na bũrũri. Nĩ ũcio nĩ taguo mũnyiginyigi wa bũrũri. Tũtibatiĩ gũthaka he maũndũ matatũ niĩ ndĩmeraga. Kĩndũ gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ na gũthaka na irio na gũthaka na gĩthomo-rĩ. Ũguo no ta gũthaka na bũrũri takuonia gũtirĩ na bũrũri. Rĩu ningĩ wa thirikari itũ twendete twathurire na tũmĩendete biũ. Tafadhali itorere mwena ũyũ wĩgiĩ cukuru. Hatirĩ bata wa mwana gũtũraga barabara cingatagwo ta rĩu-rĩ ndĩrona ciana barabara cikĩingatwo macukuru-inĩ na ndatuĩria kĩrĩa kĩratũma cingatwo ngaigua nĩ mbeca. Ndatuĩria ngona ona mwarimũ ndarĩ na mahĩtia tondũ he kĩndũ kĩrabatarania thukuru mwana akorwo enakĩo na ndangĩikara atarĩ na maĩ kana atarĩ na irio thukuru ona ndangĩkĩigua nginya gĩthomo kĩu nĩma. Asante sana. Thengiũ mũno. Thank you my brother. Asante. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Moro. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Hello. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Na ũraria wĩ thĩ mũnene. Ndagĩtananĩrĩra kidogo. Nĩguo. Thank you mũno. Asante sana. Tũtikuwa thimũ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Rĩenda tũthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa Moro nĩgetha Joel Kimani wa Njũgũna tũrehere aciari matwĩre hihi o marona atĩa ndeto ĩno tondũ nĩ megũkĩigĩrĩrwo mũrigo ndiũĩ kana nĩ meharĩirie kũũkua. Karibu sana Kim Jo na aciari a Moro. Nĩ ngatho Jeff Mũnga wa Waithĩra na nĩ mata ũguo wakorwo gĩgĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa mathukuru na oho kĩgĩna kĩa gĩthomo kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere na kũnyihio nĩ thirikari. Itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aciari kuma gũkũ mwena wa Moro. Karibuni sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya ũtaũku korwo kĩgeithia mũthikĩrĩria na ũmwĩre rĩtwa rĩaku. Mwega mũthikĩrĩria tagwo Mũtungatĩri Mwanĩki na ngoragwo gũkũ mwena wa Moro.
reke njaranirie na muciari onge maritwa makwa njitagwo Peter Mbugua na ndi muikari wa Moro. Tugikirika direct itu muthenya wa umuthe nturonire thirikari ikinyihia kigina gia githomo kana budget ya githomo undu uria wigite ugwati-ini uhoro wigie githomo gia bure kiria kirakiri ho mbere. Hihi muri ta aciari mwamukirite uhoro uyu na njira iriku? Uhoro ucio twamukirite na kiha kinene ni tondu hindi ria mugathe Mwai wa Kibaki riria arehete githomo gia tuhu aciari ni makenete muno na tukiona andu makihuthirwo ni maundu na maundu magaikorwo mega muno na ciana igithoma nyingi ona ciana ici urona ciekuo matuko ona ni ciana nyingi njuhigiru na ciana cigithira guko street-ini ni tondu andu aingi ni macokire cukuru ciana nyingi ni ciacokire cukuru na waganu ugithira ni tondu acio ciana ici ciaga guthoma maundu maria ciathiaga gwika ni kwanja kuhura andu uguo horo wa kuhura andu makega kwanja kuhuragwo na maundu moru magithira uguo rira turaigwa githomo gia tuhu ni ta guthi kirathi gigithiraga turagia na kia tukamenya maundu maria mari kuo nimo maguthi macokete na tukaga gwitikanira maundu macio. Ni turonire mbeca cia capitation ni iranyihirio na makiria ma ciringi bilioni 5.9 na mbeca icio irakorwo igitwarwo kurugamirira igeranio. Hiwe uri ta muciari wiguite mbeca icio ciehereirio capitation ya mathukuru na igacokio mwena wa igeranio na ukiririkana mbeca cia igeranio ni irakorirwo cieherio, uraigua kana wamukirite uhoro ucio na njira iriku? Naigua tha inene muno muciari tondu thirikari ino irarora undu uria ungithie guteithia mwananchi magoka makeheria nigetha tuture twi ngombo ciao tutikone mbere mendaga tuture raini-ini ni maratuhe musaada wa irio na mathibitari matirenda gutuhe utungata mwega haria hothe twathi gwikinyira mona ciana citu ni ikuhiga na turute okombo-ini uyu tuturaga ri magoka nigetha meherie undu ucio ciana citu iture na ithio tuture twi ngombo ciao. Ni ngatho na nirona ta future ya githomo ta hatikaini kuma haria mutongoria wa bururi muhuruku Mwai wa Kibaki atigire githomo giri gia bure nginyagia ihinda-ini riri turi urona githomo kirorete ha? Githomo kirorete hatikaini hatari nganja tondu riria manjia kweheria mbia cia githomo uguo ni kuga ati githomo no kuingira kiraingira hatikaini na kiria gigucoka gifuate ni mathina ma ciana itari thomu kana bururi wa andu matathomete na gwakinya ni hau ni kuga ati ciana icio citwo na cingenda guthi mabũrũri ma nanja itikahotaga guthi tondu itithomu uguo tugatinda tuhatikanite bũrũri-ini witu uguo tuingirite hatikaini nene o iria ingiuria nginya mbunge itu marore horo wa mbia cia githomo. Kirathi githirite bata tondu waigua ni uguthie nginya guthoma ungigakinyanira ikiro iria ugukinya uthomere nicio ndito muno na bado warikia guthoma ugakorwo na wira ucio ri nduraheo wira kuringana na githomo gia ukuheo kuringana na Godfather iria i mbere yaku riu maraturituhiria mawira gugikia gugituka o muthenya. Ni ngatho na tugitiriha kuma mwaka ukite thirikari iri na mubango wa kweheria mbeca iria cirakoragwo cire cia igeranio iria ciakigathikirwo mwaka-ini wa 2015 hindi ya wathani wa Uhuru Muigai Kenyatta. Ni kuuga aciari nio maririhagira oko ni igeranio cia KCSE KCPE muroya ndeto yo na njira iriku muri ta aciari? Uhoro ucio tutirawoya na njira njega tutirawoya na njira ya maendeleo turona ni gucokia andu thutha kuria maimire na in fact twagirire kuria twaimire twa advancete tuthiite na mbere no riu andu mahanite tari gucokio miaka ire ya tene ati utariheire kigeranio ndu mwana ndangekire kigeranio na oneka no nginya agacoka muciari ethe mbeca icio na hinya muno nigetha nengerwo result cia mwana wake uguo tutingenda gucoka haria twaimire ingihoya tu tuthie na mbere na uhoro ucio abunge maurore muno na nigetha bururi witu ukure. Ni ngatho Jeff Muga wa Waithira. Acio ni aciari kuma guku mwena wa Moro na ni ndiri na undu ungi otangikorwo uri na kiuria nguhundura mwaro na kuri we studio kuma guku mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ni ngatho Joel Kimani wa Njuguna na aciari acio ona ni ndiri kindu nguongerera tondu ndikwenda kumuongerera marakara ndaigua aciari acio ona uria maraigua ndeto engithie ndingi matwara wega. Ni ngatho muno ona kuri mundu gwitwo Theuri wa Mbogo na Joseph wa Shira na producer wakwa muthi akoragwo ari muruna wakwa Muhia wa Maina. Ngatho cia mwanya ngucokerie we muthikiriria wakwa ni ngwendete na ngagutia muno. Tucemani wona cia handa thaa 4 cia utuku. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.
Mugambo wa Murimi ukireherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ya mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa Murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa Murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku Kirinyaga na twitura ria Kianyaga. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu arimaga ng'ombe. Murimi uyu ni ebangite agakorwo ena kioneki na ni aramenya uria areka akarima ng'ombe na njira iria yagiriire. Na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wake. Maritwa njitagwo Kariuki Mwendia, ngoretwo ndi mwarimu for a long time. Ndagikeno ndi retired, ndaritaire ndi principal, ni ndiite mathukuru maingi. Kwi thukuru ndaritagwo kia Misiri, ngithi kundu gwitagwo Karia, ngithi thukuru witagwo Mukango, ngithi thukuru witagwo Kianyaga Boys, ngithi Miathene, ndirarikirire thukuru witagwo Kirimara Gikaratina. No rira ndonire ndi bakwe kuritaya ndonire ni ngiga ng'ombe. Currently ndi na ng'ombe ndirakama, ng'ombe 9 na ng'ombe iria itarakamwa cieterere guciara ndi na ng'ombe cingi 4 na ndi na mori kindu 6. On average ndi mbotaga gukama area between 160 na 200, no ndiratarget gukorwo ngikama around 400. Kwa hiyo ndirathi na mbere na kuongerera ng'ombe. Area riakwa nyendagia kirima daily na currently turare 147 shillings. Ng'ombe icio ukuona hau ng'ombe irite na igaikara wega ni ng'ombe cia Mr. Kariuki, noyo ari mwarimu na anakorwo ari principal wa mathukuru maingi hamwe namo ari thukuru wa imwana wa Kianyaga, na gukiri uguo agakorwo ni murimi mwega na ng'ombe ciake iri hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. uria aratwira ni ati ng'ombe kenda iria arakama ndaraga lita 200 na nyingi ni iria ikuhiriirie gucia. Cokera haha Bwana Kariuki. Currently ndi na ng'ombe ndirakama ng'ombe 9 na ng'ombe iria itarakamwa cieterere guciara ndi na ng'ombe cingi 4 na ndi na mori kindu 6. On average ndi mbotaga gukama area between 160 na 200, no ndiratarget gukorwo ngikama around 400. Kwa hiyo ndirathi na mbere na kuongerera ng'ombe. Ria riakwa nyendagia kirima daily na currently turare 147 shillings. Ni wega kuga ni andu aingi makoragwo na ng'ombe no ng'ombe ciao nyingi ndangikwira kihumo. Ng'ombe hakuhi ciothe cia Bwana Kariuki iciarirwo oro guku. Ng'ombe ciakwa ira nyingi ni cia gwiciarithiria guku na currently ng'ombe ira ndi nayo ya gwiciarithiria guku no imwe. Icio cingi ciothe ni cia gwiciarithiria guku na ni ng'ombe mbuthagira mubira mwega. Kwĩ ndagĩtarĩ ũrokaga akambera AI mbegũ nigetha mbote gũkorwo ndĩ na ng'ombe njega, na ng'ombe ciakwa average ni irauma up to 25 kilos per cow na ndĩ na ng'ombe irabota gũkinyia 38 na 36 kilograms per cow per day. Bwana Kariuki, we ni uronania wanarima na ni urimite na njira njega. Urimi wa ng'ombe ri we ni wonete uri mwega? Urimi wa ng'ombe ni mwega tondu currently turibagwa by second of every month. Koguo no kubota gukorwo wibangite na maundu maku mothe makonie ng'ombe, na then wabe wa mbeca ubote gwika mathabu maku nigetha wone kana ni urona profit kana ndurona. No ngwire ng'ombe ni kindu kiega gia kwiga. The input iria ciendekaga ti nyingi, kiria ukoninde gukorwo nakio ni mainly irio cia kuria cia ng'ombe, no ukorwo na ndagitari mwega wa guthondekagira ng'ombe ciaku. Bwana Kariuki, ng'ombe ciaku ni njikaru wega muno. Ng'ombe ici ri
ireaga ki? Ng'ombe ciakwa iriaga only silage, hair wheat na dairy meal. Mabembe mainly nguraga kuma kuri andu aria mabandite bembe aria marenda ku dispose bembe itenguruka itakurite bio nicio nguraga ngekira ini my silos ndina marima kindu 12 botaga kuiga lori ta 20 cia silage hinde ni kumagia kuri andu aria makuragia ngano. Bwana Kariuki, wita murutani ri mundu ngienda kwanjia urimi wa ng'ombe ri ungimwira atia? Mundu angienda kwambiria urimi wa ng'ombe ndingimwira either ng'ombe ira wina cio korwo wina ng'ombe imwe wethe mubira mwega wakorwo nduri o ng'ombe ira ungiona kira kina bata ni maciaro ma ng'ombe yo ukorwo kibero mubira mwega na no ngwe ni challenge ungibota kubewa 60 tondu kaingi mbuthagira 60 chances ya kunyita kamori ikorwa almost 80%. Koguo no kubota gukuria ng'ombe no gwate ng'ombe njega. Bwana Kariuki, tacokerera mundu ngienda kwanjia urimi wa ng'ombe haha. Mundu angienda kwambiria urimi wa ng'ombe ndingimwira either ng'ombe ira wina cio korwo wina ng'ombe imwe wethe mubira mwega wakorwo nduri o ng'ombe ira ungiona kira kina bata ni maciaro ma ng'ombe yo ukorwo kibero mubira mwega na no ngwe ni challenge ungibota kubewa 60 tondu kaingi mbuthagira 60 chances ya kunyita kamori ikorwa almost 80%. Koguo no kubota gukuria ng'ombe no gwate ng'ombe njega. Bwana Kariuki, ng'ombe ici ciaku ri irutagirwo wira ni andu aigana? Ng'ombe ici ciakwa nyandikirite andu airi. Kwina ng'ombe kamagwo maita meri, kwi ng'ombe kamagwo maita mathatu na kwi ng'ombe kamagwo maita mana kuringana na ure production yacio. Ng'ombe iria iraruta iria ringi ngamaga maita mana, then kwina ng'ombe imwe ngoragwo nacio ati ungiaga guciekama ikoragwo iria rikiuma riteri kame, koguo no nginya ikari ukimirutaga iria nigetha itegaitekende. Bwana Kariuki, we wari murutani aria na arutani aria angi thiini wa Kenya. Ndiraristaira last year June, no njire mundu wonde mwarimu ukorwo ugiciria miaka igiuka 20 kana 15 kana 10 ugakorwo ukiruta wira uriku, na no ngwe ni karenji wiciria uboro urimi tondu urimi you become your own boss. Biashara a challenges tondu you are not assured of the customers unless you are very lucky. No wokore mine indo ciaku always itekaga kwa gutwara tondu wakora ni takawa kena ready market, matumbe matiagaga kwa kothi, iria kwa zona riteganaga. Bwana Kariuki, tacokerera arutani haha. No njire mundu wonde mwarimu ukorwo ugiciria miaka igiuka 20 kana 15 kana 10 ugakorwo ukiruta wira uriku, na no ngwe ni karenji wiciria uboro urimi tondu urimi you become your own boss. Biashara a challenges tondu you are not assured of the customers unless you are very lucky. No wokore mine indo ciaku always itekaga kwa gutwara tondu wakora ni takawa kena ready market, matumbe matiagaga kwa kothi, iria kwa zona riteganaga. Ni wega kuga ati Bwana Kariuki riu ona nguku ni anjitie ona gutuika ndathiete muno. Ndirambiririe wira wa nguku cia matumbi ona wakwa ndirona ina wena challenge especially no ndo matuko market matumbi no ndirambiririe na nguku 50 ndiraiga riu 200 ndenda riu njige 500 nda succeed 500 ndireciria kuiga nguku 1000 na ndingituika ndaiga nguku 1000 gwiciria ni nguku ndi settle ndi proper tondu riu ndina kawa na ng'ombe na matumbi. One thing I'm also creating a market tondu ningukora ndina ndo nyandikite marateithika ona kawane kaingi gukorwo na andu ndeire amararuta wira different andu acio ngwicira na family ciao ni itethekaga ona ni makenderethagia in the process. Ni wega kuga ona indo ta bata ni guciona hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 no urimi wa Bwana Kariuki uria munene ni wa ng'ombe, na ni undu wa gitumi giki njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu. Uyu wari guo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe ona to guku Kirinyaga no ni Kenya yothe handu ya ruma. Ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Kianyaga Kirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Kambuni ya CIC Insurance Group ithuĩtwe mũruna waku wa o mũthenya barabara-inĩ. Angĩkorwo ũrathiĩ wĩra, ũrutaga wĩra wa gũkua mũingĩ kana mĩrigo, wĩna thabarĩ na famĩlĩ yaku wikendi, CIC nĩ ĩrakũgitĩra.
Tũrakũhe mũbango mwega na mwagĩrĩru makĩria wa insurance, tũgakũhingĩria claim ciaku na ihenya, tũgakũhe ngari ya kũhũthĩra yaku yathũka na maũndũ maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Wĩna CIC Motor Insurance, thabarĩ ciaku ciothe nĩ njagĩrithie makĩria. Tuma SMS kũrĩ 22471 kana twandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana twandĩkĩre email izebima@cic.co.ke na ningĩ no ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Inoro shesheni hakuhe nawe. Makomare mogukinyukia riria moyo wako sigima nairwo nĩ nduma ngwĩta ngano gĩtika mogoka kũndeithũra ndũrĩ wareka thũ ciakwa cione mũkũngũyo ndũrĩ wareka thũ ciakwa cione mũkũngũyo kĩana kĩa mũrũthino kĩage gĩa kũrĩa wĩthĩ wanderi wage kumĩonera irio no kwĩhokio mũhũnagia ona kwĩ wagi ũrĩa wendete ndũmwagagĩra gĩa kũrĩa maki nyamakwa maroraga magĩkinyũkia ũka ndorera nyarĩrĩ ici itikahĩngwo ndiĩte kagĩa kĩgania gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩwa njĩkire wega wanyi ngĩherio tugi nĩwa njĩkire wega wanyi ngĩherio tugi. Oh yes, etagwo Mose Worshiper. Rĩbũrũ thaka rũtagwo kĩana kĩa mũrũthi nĩ tũkũrigwo wega twandĩkie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Ũhoro waku watinda atĩa? Mũthenya waku wauma atĩa? Wakwa nĩ mwega mũno makĩria, niĩ nyuma na ihinda rĩega mũno makĩria. Mandate yo ti ande agĩkinya twatiganĩra mũthenya wa ira na twakiuga Ngai atukinyanĩrie kũgĩa na kanya gũkorwo tũkĩonana nawe na hatarĩ ũtanganja ihinda rĩu nĩrĩakinya na nĩrĩo rĩrĩ twĩna rĩo ihinda rĩrĩ na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ rũgũthiĩ magacoka makonana rĩngĩ ti kawaida. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mahandĩkĩte mũthenya ũmũthĩ, nĩ maũndũ maingĩ mahandĩkĩte kuma rĩrĩa tũratiganire nawe na Ngai witũ ndanareka tũthithĩkane kana ndoka tũrĩre thĩinĩ wa ũru-inĩ ũcio na tũkĩrĩ na gĩtũmi kĩega kumena nĩ wega. Nijĩte kwa referee mwenyewe Jeremiah Kĩbani JK au sio na ndoka nĩgetha tũkorwo twamwe nawe mũtaratara nĩ tũkoragwo naguo thaa 2 nginya rĩrĩa harĩa tũrĩrĩkĩrĩria ũhoro wa gũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marĩ kuo na especially maũndũ mwanya mwanya na ũndũ ũmwe na imenyithia ciaku hana tũgĩa na kanya ka kũnyitanĩra na we mũthikĩrĩria wĩ hau ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩ tuone hinya na ũraigua ngoro yaku ĩthĩ mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mũndũ ũrendete nĩ haha tũgĩa na kanya kau ga kũmanĩrĩria na tũgakĩmenya maũndũ tũrĩa makĩhana na mĩbango tũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. So karibu sana ngwĩre tũkorwo twĩ hamwe nawe tũtwarane na wega o nginya harĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria thaa 2 na nĩwe ũhĩtũkĩtie ndagĩka 2. Oh yes, karibu sana na kwamba gũthomera imenyithia cia maũndũ mwanya mwanya marĩa twĩ namo na njoke nĩgetha ngũthomere imenyithia cia ikuũ maũndũ mwanya marĩa twĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩgetha njoke ngũthomere imenyithia cia ikuũ. Hena mwana ũrĩte nyambe ngũmenyithie hena mwana weho ũrĩte ũretwo June Mũrugi wa Kĩmani na no mĩaka 14
na korogo thiini wa kirathi kia grade 8 thukuru-ini wa St Anthony Mugumo kuria Kiambu. Mwana witagwo June Murugi wa Kimani, murutwo wa miaka 14 wa grade kana grade 8 thukuru wa St Anthony Mugumo Kiambu, orire muthenya wa Thursday tariki 5 niguo orire niguo kiumia kiu kirathirire kindu thinacara na nuthu guo cia hwaini, na akiura ekirite t-shirt ya Manchester United na jeans ya white nicio nguiria ari nacio ni agiririkano nacio muthenya ucio wa Thursday tariki 5 ni thinacara na nuthu. Ekirite t-shirt yandikitwo Manchester United na ena mufuto wa white. Ugikorwo nonete mwana uyu ni reportetwo nginya kuria Kiambu police station, na ugikorwo nonete mwana uyu kana mwana ugikorwo hari ari June Murugi wa Kimani wa miaka 14 wa grade 8 kana cukuru-ini wa St Anthony Mugumo Kiambu, na bande 0710 421 348 0710 421 348 0710 421 348 kana 0739 619468 kana 0739619468 kana hore na bendo kure bugwa 0738 923 077 0738 923 077 kana menyithie borithi iria hakuhi nawe. Na nitukuyoka kana gaka iritu gaka June Murugi wa Kimani ka miaka 14 nige kuonekana tondu iri njui Ngai ni egukamenyerera haria kari, na angikorwo nete mwana ucio no wega ukimenyithie borithi iria hakuhi nawe. PCA Kikuyu Hospital ni maramenyithia ati ni gukoretwo no horo cio wa guthimanwo na undu muna motaro ma kansa ya nyondo, horo wigi muno wa nyungu yo ciari, undu muno horo wigi muthiori, na maraheana motungata ma gutari ona ki uretio maria makoretwo magithie na mbere thiini wa thibitari no ya PCA Kikuyu Hospital. Na uhoro cio wambiririo tukiambiria mweri uyu na runginya higia mweri muthini wa mweri uyu, ugo mweri wothe mena mweke wa gukorwo magikurigita hatari na kindu retio ona ki guthimwo no gacoka gataka heyo motaro megie murimu wa kansa ya nyondo, oguyigie murimu wa nyungu yo ciari na muthiori na ndurarihio ona ki. Ni mambiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 9 cia hwaini. Wa mambiriria thaa 2 mahingaga manarikia thaa 9 cia hwaini, na ni kuma tau muthi ni Jumatatu o nginya muthenya wa Jumamothi. Kimenyithite gikiri kigwira wona waigwa tugetikire guikara uguo menyithia ucio ungi. Ni wega ukimenya ati kurigita ni kwega na kana kurigiriria ni kwega gukira kurigita. Nwanyita ukirigiriria unduri ni wega muno makiria higikira hindi ria urathie kuhonia tondu ukihonia ukoragwo uthiite muno makiria. Uguo waigwa kimenyithia giki menyithia ucio ungi. Hena murwaru nake wi haha urabatara thakame ya O negative. Hena murwaru retwo Thomas Mushama Nyairabu akomete thibitari wa Bagathi Hospital. No gikorwo no uteithie na kana wino ndungihota guteithiriria thakame no ya O negative wikinye thibitari-ini uyu wa Bagathi Hospital ungiorenda kuhe Thomas Mushama Nyairabu, na ugikinya hau no warie na mutumia wake 0790119775 0790119775 nigetha tuteithiririe kuhe mwana murwaru ucio Thomas Mushama Nyairabu urabatara thakame ya O negative. Liquidita na kamiti yake ya kuliquidate Kenton Kijabi Hill Farmers Cooperative Society neroria members othe aria matari moya title deeds ciao cia mugunda wa Kenton Logonot Kijabi Block 3 na mugunda wa Mwiciri Ngiri niguo Logonot Maraigushu Block 9, kana mumemba wothe wina kiuria gikonie society ni mekurio moke wabici-ini ya cooperative hakuhi na igoti ria Naivasha niguo mahingirio mabataro mao tondu ihinda ria kunina society ni rikuhiriirie na wabici-ini hingure mathaa mothe ma wira. Njokere ringi Liquidita na kamiti
yake ya kuliquidate Kenton Kijabi Hill Farmers Cooperative Society. Liquidator na kamiti yake ya kuliquidate Kenton Kijabi Hills Farmers Cooperative Society nero ni members othe matari moya title deeds ciao cia mugunda wa Kenton urio ikaine ta Logonot Kijabi Block 3 na mugunda wa Mwicirigiri niguo Logonot Maraigushu Block 9 kana mumeba wothe wina kiuria gikoni society nimekurio mekinyi wabici-ini ya cooperative hakuhi na igoti ria Naivasha niguo angikorwo ina kaundu kwenda kumenya ifatara riothe ungenda gukorwo kimenya ifkana ifatara riothe ungenda kuhingirio wikinyie tondu society ire kuninwo iraninwo na ni wega wikinyie nigetha ukihane maundu mothe na kurerwo wabici ni hingure mahinda-ini mari mothe warenda kuoya title deeds thie nigetha ukigena na uhoro cio wa gukimioya. Na muthia thibitari wa Pearl Hospital kuria Nyahururu ni uramwitira motungata matari marihi na mauthimi niguo screening na urigiti wa murimu wa cancer ya muthiori, nyondo, rwariungu, njira ya uciari na mara. Thibitari wa Pearl Hospital kuria Nyahururu ni uramwitira motungata matari marihi handu na rihio ningi onake ukorwo githurimwo uhoro wigie murimu wa cancer ya muthiori, uhoro wa nyondo, uhoro wigie rwariungu, njira ya uciari ona uhoro wigie mathina ma mara. Maundu macio mothe ni maraheanwo free of charge ni thibitari wa Pearl Hospital Nyahururu na marambiriria ri mweri 13 na mweri 14 mweri uyu ucutungata ucio ugakorwo ukiheanwo mweri 13 na mweri 14 mweri uyu na ni kuria thibitari-ini wa Pearl Hospital Nyahururu. Angikorwo wi mundu hau nabatara motungata maya ri na wina mundu uyu nake ungibatara uhoro uyu ri na no na mundu ngiciria no abatare kurorwo either cancer muthiori, rwariungu, njira ya uciari, mara ndukimwire agithie haria Pearl Hospital Nyahururu mweri 13 na mweri 14 mweri uyu na kana no ahure thimu ino 0711 129 138 no mwiri ahure thimu ino kana ona no ukihure ugenda kumenya maundu makiria 0711 129 138 0711 129 138 na inyuothe ri muri anyiti ogeni nigetha tuthie tugathimwo na nigetha tukimenye na toguo twauga kurigirire ni kwega gukira kuhonia sawa sawa. Thaici ni hindi thaa 2 ina ndagika 11 riu reke nguthomere menyithia cia haria matutigite. Yes, nune hinda ringi nigetha nguthomere imenyithia cia aria marikitie gututiga na tuwe mweke uyu nigetha tutume ndumiriri ya macakaya kuri we wothe hinda-ini riri uragerera ihinda iritu ria gukorwo tigitwo ni mundu wa hakwi muno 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 nawe na ihinda riri uraigua ngoro yaku iri thi muno nguririkanie maundu maya mothe mahandikite Ngai oi na maundu maya mothe mahandikite ni tondu wa Ngai eno ndu ahaririirie mwega thengia yo gwikite no tugerie kuyuria ciuria nyingi kire kiragitumire ucio athie no na korona ororagi ungiraugire u no gwitikira tugwitikira wetu wa Ngai tondu nake ndoragio ciuria no gwitikira tugwikite na twirigirire acio mathiite kuria kumagirire na kuria kwega na manineirwo mathina maingi ungirora kuria angi marari arwaru marari na ndwari nene ira kinyite handu ona makarigwo ni atiki no ni atiriri ngiya maheririe ruo ruothe lithe twitikire uguo kuri na twike uria kwagirire tumaniririe na ni njui ati ihinda nire ngakinya ni tukagea na ihinda ria kuonana nao mwathani atuhe kanya kangĩ ga gukorwo tukiguananirio hamwe nao
Neyo noyo njĩra ĩrĩa ithuĩ tukagera o mũndũ iyo noyo njĩra tiga eno kwambatire naguo ithuĩ aya angĩ othe iyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũgũtũra tũgeraga. Nĩ ihinda rĩngĩ reke ngũthomere imenyithia cia arĩa matũtigĩte. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK. Nĩ mũkũmĩthiko kĩa Mũirũ Mũturi. Gĩkuũ nĩ kĩa Mũirũ Mũturi. Mũirũ Mũturi nĩ mũriũ wa Tigaire Mũturi Mũirũ na Mwara Mũturi. Nĩ mũthuri wa Hana Waithĩra Mũirũ. Nĩ ithe wa Florence Wanjirũ, Caroline Nyambura, Catherine Wangari, Rachel Muthoni, Mũturi wa Mũirũ wa Inoro FM, Mũtigaire Maina na Walter Mwaura. Nĩ iciciarae wa Njeri Mũturi na Wanjirũ Mwaura. Maceranĩirwo na Tigaire Gathoni, Mwaura na Wangari. Nĩ mũrũ wa ithe na angĩ aingĩ. Nĩ gukawe wa Karen, Douglas, Wanjirũ, Benjamin, Jeremy, Bernard, Tania, Timothy, Theon, Waithĩra na Zawadi. Nĩ mama we wa aingĩ na nĩ aretĩtwo baba rĩa kerĩ. Andũ a nyũmba na arata manacemania Wai nĩ kũrĩa Njiro Village Ikino Gĩthũngũri o mũthenya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo nĩ kũrarĩ na mahoya mũthenya wa ira na nĩ ngatho rĩothe maragĩrĩra kanya gũkorwo tũgĩthiĩ nĩgetha tũmĩrĩrie mũturi wa Mũirũ mũthenya wa ira kũrĩa kwao mũciĩ. Aromũririkana mũno arĩa maraumĩte kũndũ gũtiganĩte na tũragĩa na igongona rĩega mũno makĩria rĩa kũririkana Mũirũ Mũturi. Mũrĩ ũkarutwo rũciũ rũrũ rwakĩa kũrĩa KU Referral Funeral Home thaa 2 cia rũcinĩ. Na igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Ikino Primary School Grounds thaa 5 cia rũcinĩ, na nĩgetha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrĩa Wai hau Njiro Village Ikino Gĩthũngũri Kiambu. Nĩ mwathani wa kweanire Mũirũ Mũturi ucio noyo gũcokerete rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Mũturi tũrĩ hamwe nawe mũno makĩria na no tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra yũmĩrĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ na mũthenya wa rũciũ no tũgakorwo nawe nĩgetha tũtigĩrĩre ũhoro ũcio wothe nĩ warĩkĩrĩra wega kũrĩa mwena wa Njiro Village kũrĩa Gĩthũngũri. No tũgacemania harĩa Ikino Primary School Grounds rũciũ rũcinĩ, na mũndũ kada gũgĩthiĩ o harĩa KU nĩ thaa 2 cia rũcinĩ nĩho mwĩrĩ ũgakorwo ũkĩrutwo kuma thaa 2 cia rũcinĩ hau KU Referral Funeral Home nĩho agakorwo akĩrutwo. Nĩ mũkũmithiko kĩa rĩrida Joyfrey Bogwa Deru ararĩ CEO Miato Investments na nwa kũrĩa Gathĩga Kĩhingo. Gĩkundi kĩa rĩrida Joyfrey Bogwa Deru na ararĩ CEO Miato Investment na nwa kũrĩa Gathĩga kũrĩa mwena wa Kĩhingo. Rĩrida Joyfrey Bogwa Deru nĩ mũriũ wa Tigaire Deru wa Wandaka na Wairimũ wa Deru. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Joyce Nyariara Karĩri na Ruth Njeri. Nĩ ithe wa Kamau Bogwa, Danson Munyua, Rose Wairimũ, Moses Gacerũ, Benson Njenga na Mũtigaire John Gacomba, Julius Karori na Grace Waithĩra. Maceranĩirwo na Joyce Wangari wa Karura, Eunice wa Konyo wa Gaciĩ, Mase wa Jikwa Dandora, Atigaire Margaret wa Njawa wa Ngigĩ, Jane Nyanjama, Francis Njenga, Moses Gacerũ. Nĩ njamba yawa na Wambui wa T kũrĩa kana T Kĩhara na ngũcia T nĩ kũnũ wa Kĩhara, Bogwa Deru, Wanja Njenga, Gacerũ Deru kana Nyoro, Wangari Kamau, Wanini Deru, Njoroge Deru wa Kĩraka na Evans Ng'ang'a. Nĩ guka wa Abogwa, Nyariara, Wairimũ, Karanja, Kamau, Nyagũthiĩ na angĩ aingĩ. Nĩ aretĩtwo baba rĩa kerĩ. Andũ manacemania gwake Kĩhingo na kũrĩa Rwai kũbanga na kũharĩria mathiko, na mahoya magakorwo Gathĩga Primary School rũciũ rwakĩa. Mahoya na mathiko magakorwo Gathĩga Primary rũciũ rwakĩa thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno rĩrida Joyfrey Bogwa Deru. Ĩndĩ mwathani anakwenda mũno makĩria ũrohurũka thayũ.
nĩ mũkumithi kia Peter Chege Mukiri. Gĩkuũ nĩ kĩa Peter Chege Mukiri. Peter Chege Mukiri nĩ mwana wa John Mukiri na Esther Wambui Mukiri. Nĩ ithe wa mũndũ nĩire Ade, Joseph, Brian na Biden. Maceranĩro na Frederick Moya, Teresia Wangari, Jacinta Muthoni, Joyfrey Githinji na Nduta. Nĩ mama wa ciana nyingĩ. Arata na nyũmba maracemania kwa mũciĩ iria-inĩ kũrĩa Kaga. Na ũndũ ũmwe na Bruce Springs Hotel Thika Road na kũrĩa Kahawa West. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home wa gatatũ gakorwo kũrĩ mweri 11 thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo St Clair Catholic Church kũrĩa iria-inĩ Kaga thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mwĩrĩ ũkahurũkio mũciĩ itũũra rĩa Mũgambwa iria-inĩ kũrĩa Kaga. Nĩ mwathani wa kũheanire Peter Chege Mukiri, na ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithi kia Bernard Mwangi Ndung'u oĩkaine ta Genio. Gĩkuũ nĩ kĩa Bernard Mwangi Ndung'u kana Genio. Kwao nĩ kũrĩa Gĩthũngũri, Mũthithi, Kĩgũrĩa Kĩgumo, na narutaga wĩra wa makanika Huruma Nairobi. Nĩ mwana wa Peter Ndung'u Makungu na Jacinta Muthoni. Nĩ mũrũ wa nyina na George, Nancy, Hannah, Mary, Jogu, Sami, Joseph na Amos. Ni kazini ya Moses Kimuri wa Spotlight, Makungu Ngugi wa Inooro FM, Lucy wa Marigiti, Degwa Kamau, Mwangi Gacaja, Henry Sarume na Irungu wa Trupa, na nĩ mũihwa wa Ngugi kana Kusha, Jogu wa Makungu, Mwangi, Nuthu kana Half, Magere, Nyambura, Beth na Muthoni wa Baruthi. Andũ maracemania Huruma Garage hawa Muthoni, na kwao mũciĩ Gĩthũngũri kũrĩa Mũthithi o mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Hospital Mochari rũciũ rũrũ rwakia thaa 3 cia rũcinĩ. Mathiko nĩ kũu Gĩthũngũri kũrĩa Mũthithi thaa 5 cia rũcinĩ. Na nĩ pole sana kũrĩ Makungu Ngugi nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtigĩtwo nĩ kazini yaku wĩtagwo Bernard Mwangi Ndung'u. Arohurũka ũhoro na amame kwega kuraga. Nĩ mũkumithi kũgĩa Stephen Mũcũnga Thũmbĩ nĩ wa kũrĩa Rwathia Ithioro Kangema Murang'a County. Gĩkuũ nĩ kĩa Stephen Mũcũnga Thũmbĩ wa kuma itũũra rĩa Rwathia Gĩthioro kũrĩa Kangema nĩ thĩinĩ wa Murang'a County. Stephen Mũcũnga Thũmbĩ nĩ mũthuri wa Rehab wa Itherero. Nĩ mwana wa mũtũgĩri Samuel Thũmbĩ Mũcũnga na Felista Waiyego. Nĩ ithe wa Blessing Waiyego, Grace Nyambura na Abraham Macharia. Aciaranĩirwo na Anthony Mũcũnga, Alice Njoki, mũtũgĩri Lydia Muthoni, Josephat Irũmbĩ, Mary Wanjirũ, Grace Nyambura, Beatrice Wahu, Lea Nduta, Pauline Wambui, Mary Njoki, Peter Gachure, Henry Kariuki na Nancy Nyambura. Nyũmba na tamaracemania kwao mũciĩ Rwathia na New Rwathia Hotel thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Mochari mũthenya wa kana tarĩki 12 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kanginya Rwathia Gĩthioro kũrĩa mwena wa Kangema thĩinĩ wa Murang'a County. Nĩ tũrakwendete mũno Stephen Mũcũnga Thũmbĩ, ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria, hurũka gwake thayũ. Nĩ mũkumithi kĩa Lydia Njeri Kĩng'ori. Gĩkuũ nĩ kĩa Lydia Njeri Kĩng'ori. Lydia Njeri Kĩng'ori kwao nĩ kũrĩa Kabaru Kĩmahũrĩ kũrĩa Kieni East Nyeri County. Lydia Njeri Kĩng'ori nĩ mwana wa Tigaire Moses Gĩcũkĩ na Peris Wanjirũ. Nĩ mũtumia mũtigaire Isaac Kĩng'ori Ndĩritũ. Nĩ nyina wa Mercy Nyawĩra, Victor Gĩthĩnji na Timothy Mathenge. Nĩ mother-in-law wa Lucy Muthoni. Aciaranĩirwo na Lois Wambui Gĩthũ, mwendwa Esther Wairimũ Ndĩritũ, mũtigaire Elias wa Ng'ombe na Gladys wa Ngeci.
Nĩ cũcũ wa Ken, Esther, Kelvin, Angela, Favor na Titus. Mahoya na mibango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere gwake mũciĩ Kĩmahũrĩ na kwa mwarĩ Mercy kũrĩa Kĩng'ong'o o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na kwambĩrĩria ũkarutwo Mary Immaculate Hospital Mortuary Mũiga mũthenya wa gatatũ nĩ tarĩki 11 thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Kĩmahũrĩ kũrĩa Kairi Village kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wakũheanire Lydia Jerry wa Kĩng'ori, na ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kĩa John Simon Kaja Kang'ethe. Gĩkundi kĩa John Simon Kaja Kang'ethe. Gĩkundi kĩa John Simon Kaja Kang'ethe kĩonekanire mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ mwana wa Tigaire Kang'ethe Kĩbirio na Susan Wanja Kang'ethe. Aciaranĩirwo na Atigaire Ndung'u Kang'ethe, William Mwangi Kang'ethe, Joel Wanyuike Kang'ethe, Felicina Wanjiku Ngotho na Joseph King'aru Kang'ethe. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Evelyn Wanjiru Karanja. Nĩ ithe wa Susan Wanja Karanja, Ann Wanjiku Karanja, Tom Kang'ethe Karanja na Kelvin Kirago Karanja. Nĩ father-in-law wa Rispa Nyakĩũnyũ Mũruru. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa Jumatano nĩguo mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũtũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ, thaa 2 cia rũcinĩ, na thutha mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kĩa Ngoci kũrĩa Gacaru kĩa Mũcerũ Village nĩ hakuhĩ na Moskel kana Mesco Tunnel, hakuhĩ na Mesco Tunnel. Nĩ mwathani wakũheanire John Simon Karanja Kang'ethe, na mwathani ũcio nĩ wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kĩa Ernest Ngugi wa Waithaka. Gĩkundi kĩa Ernest Ngugi wa Waithaka kĩrĩa kĩonekanire mweri 30 mweri ũcio ũrathirire. Nĩ mwana wa Tigaire Peter Waithaka Waringa na Sarah Jerry wa Waithaka. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Emily Wairimũ Mũcene na Polly Gathoni Mbũgua. Aciarĩirwo nĩ Mũtigaire Gĩcũhĩ Waithaka, Mũtigaire Margaret Wairimũ, Mũtigaire Mary Nyambura, Mũtigaire Edward Njũgũna, Elizabeth Gathoni, Wilson Nguo, Mũtigaire Rachel Mukami na Mũtigaire Mbũgua Waithaka. Nĩ ithe wa Nancy Jerry, Rahab Wanjiku, Catherine Wanjira, Susan Wanjiru, Mũtigaire Anthony Waithaka, Susan Wangui, Boniface Waithaka, Martin Mbũgua, Lilian Jerry, Catherine Wanjira na Florence Wambui. Nĩ icicere wa Margaret Wanjiru, Virginia Mwihaki, Hamani Kĩhara na Mbuthia Kĩenjeku. Nĩ guka wa Mũciri, Anthony, Stacy, Ian, Aiden, Mũtigaire Austin, Ernest, Miles, Duta, Mũtigaire TG, Carmine, Kĩenjeku na Jaden. Nyũmba na tamanacemania gwake mũciĩ Kĩrenga thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tondũ wa kũhana kũharĩria mathiko. Na gũbĩrĩ ũkarutwo Apras Funeral Home mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 thaa 3 cia rũcinĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩrenga kũrĩa Rari Sub County. Ernest Ngugi wa Waithaka, nĩ tũrakwendete mũno, ĩndĩ mwathani anakwenda mũno makĩria, hurũka gwake thayũ. Nĩ mũkumithiko kĩa Jane Wangari wa Waweru na nĩ wakuma kũrĩa itũra rĩa Rwathia Gĩthioro. Gĩkundi kĩa Jane Wangari wa Waweru wa kuma itũra rĩa Rwathia Gĩthioro. Jane Wangari wa Waweru nĩ mũtumia wa Mũtigaire Joseph Waweru Gathogo. Nĩ nyina wa Samuel Gathogo, Mũtigaire Mary Jerry Kuria, Mũtigaire David Wagunya, Julius Mwangi, Hiram Kamau, Beatrice Nyambura, Peter Risho, Gracie Baire na Margaret Wambui. Maciaranĩirwo na Tigaire Margaret Wambui Karuri, Gracie Jerry Kimani, Tabitha Jerry Kamau, Alice Goiri Gacege, Mary Karungari, Janet Wagunya ũrĩa warĩ wa Kiambu County Council na Herina Wanja. Nĩ tatawe wa Danson Boshe Gacege, Kevin Wagunya, Hezron Wagunya na angĩ. Nĩ cũcũ wa Ann Wangari,
Lewis Waweru, Enos, Ian, Shanice, Githure, Nyambura, Kuria na hamwe na angĩ aingĩ. Kũracemanio Miran Hotel na gwake mũciĩ Irura-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kangema Funeral Home mũthenya wa Wednesday tarĩki 11 thaa 2 cia rũcinĩ. Nao mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Irura-inĩ kũrĩa Rwathia. Nĩ tũrakwendete mũno Jane Wangari Waweru. Mwathani arakwenda mũno makĩria, hurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmeithio ikuũ gĩa Cecilia Nyambura Frida Gatimu. Gĩkuũ nĩ gĩa Cecilia Nyambura Frida Gatimu. Cecilia Nyambura Frida Gatimu nĩ mwarĩ wa Tigaire na Njara na Maruti. Nĩ mũtumia wa Paul Gatimu kana Mũjeshi. Nĩ nyina wa Mary wa Njirũ wa NTK, Jacinta Wairimu, Jane Wambui, Catherine Njeri, Simon Muhwanga na Mũtigaire Joseph Uthuo. Nĩ cũcũ, tata, cousin na mũrata wa andũ aingĩ. Nyũmba na arata manacemania Destiny Hotel harĩa Kamũrũgũ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ na kwa mũciĩ Gaciko Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhana kũharĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno mũthenya wa gatatũ nĩ tarĩki 11 thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo hau kanitha-inĩ wa Rocio Catholic thaa 5 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ kwake kũu Kamũrũgũ Village nĩ kũrĩa Kandara Sub County, Murang'a County. Nĩ tũrakwendete mũno Cecilia Nyambura Frida Gatimu. Ĩndĩ Mwathani arakwenda mũno makĩria, atĩ ũndũ tũkugatiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithio ikuũ kĩa Hannah Mwihaki Chege. Gĩkuũ nĩ kĩa Hannah Mwihaki Chege. Gĩkuũ kĩa Hannah Mwihaki Chege kĩhanĩkire mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ, na nĩ mũtumia wa Peter Njagi Mathagu. Nĩ nyina wa Edwin Mũrĩithi Njagi na Wanjikũ Mũrĩithi o ũndũ ũmwe na Alex Chege. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Bernard Chege na Eda Wanjirũ Chege nĩ akuma kũrĩa Pasenga, Nyandarua County. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Mũtigaire Walter Mathagu na Bishagi Mathagu a kũrĩa Kathũngũri, Kirinyaga County. Aciaranĩirwo Mũtigaire Rosi Jabi Mũrĩithi, John Kimani, Mũtigaire Peter Karongo, James Waithaka, David Kamau, Joseph Matheri, Samuel Gitau na Joyce Mukami. Nĩ maramwe wa Fred Gitari na Nancy Joki, Patrick Mushira na Mũtigaire Tresia Mushira, Jason Mushiri na Joyce Rain Mushiri, Johnston Maina na Ann Maina, Sam Wanyoike na Mũtigaire Florence Wanyoike, Mũtigaire Joyfrey Mũrĩithi, Ruth Karongo, Jerry Waithaka, Ann Warũngũ Kamau, Lea Matheri, Lucy Nyambura Gitau na Moses Kongo. Nĩ cũcũ wa Ryan Njagi Mũrĩithi, Ivy Mwihaki Mũrĩithi na Abe Wangũ Mũrĩithi. Nyũmba na arata manacemania ACK St Thomas Cathedral kũrĩa Kĩrũgũya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ tondũ wa kũharĩria mathiko marĩa magakorwo rũciũ, na gakorwo igongona rĩa mathiko ACK St Thomas Cathedral Kĩrũgũya rũciũ rwa kĩana thutha acokia hurũkio mũciĩ kũrĩa Kathũngũri kũu mwena ũcio wa Kirinyaga County. Nĩ Mwathani wa kweanire Hannah Mwihaki Chege na noyo gũcokerete rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithio ikuũ kĩa Mary Wanjirũ Gĩcohi oĩkaine ta Mama Shem. Gĩkuũ nĩ kĩa Mary Wanjirũ Gĩcohi oĩkaine ta Mama Shem, na gĩkuũ gĩake kĩahanĩkire kiumia kũrĩ tarĩki 1 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ mwana wa Mũtigaire Wambia na Gathoni. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Zakaria Gĩcohi Kamũyũ kana Baba Shem. Nĩ nyina wa Shem Gĩcohi, Sarah Gĩcohi Holmes wa kuma Amerika, Mũtigaire Steve Gĩcohi, Mũtigaire Mũrĩithi Gĩcohi, Esther Gĩcohi wa kuma Amerika, Mũtigaire Gĩcohi Gĩcohi, Mũtigaire Mũrĩmi Gĩcohi, David Gĩcohi, Kĩmemia Gĩcohi, Karoki Gĩcohi na Jerusha Gĩcohi Mwenda na Susan Karoki. Nĩ cũcũ na cũkũrũ wa twana tũingĩ. Nyũmba na arata manacemania Holy Family Basilica St Bakita Hall kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ,
na igongona rĩa kiririkano kuma muthenya nĩ rĩgakorwo rũciũ igongona rĩa kiririkano rĩgakorwo rũciũ rũrũ rwakia kũrĩa kanitha-inĩ wa Worldwide Gospel Church of Kenya harĩa Buruburu kũng'ethanĩra na Rubis thaa 4 cia rũcinĩ. Igongona rĩa kiririkano rĩgakorwo thaa rũciũ rũrũ rwakia kanitha-inĩ wa Worldwide Gospel Church of Kenya Buruburu opposite Rubis kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mwena gwa mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Bagathi Road Aramithi ya tarĩki 12 na mohana mathiko marũmĩrĩre kũrĩa kaburi-inĩ cia Lang'ata. Harĩ kwe ũngĩenda gũteithĩrĩria ũteithia o wothe nĩ tondũ wa kũhurukia mĩrĩ wa Njirũ wa Gĩcohi kana Mama Shem, namba ya paybill number nĩ 8002921 8002921. Nĩ tũrakwendete mũno mĩrĩ wa Njirũ wa Gĩcohi kana Mama Shem. Ĩndĩ Mwathani arakwenda mũno makĩria, hurũka gwake thayũ. Reke tuthiĩ na mbere na gũthomera imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmeithia ikuũ kĩa mũtũgĩire Naomi Wanjirũ Njenga wa itũra rĩa Gatitũ kũrĩa Maire sublocation Kĩgumo sub county Murang'a county. Nĩ mũkũmeithia ikuũ kĩa mũtũgĩire Naomi Wanjirũ wa Njenga wa itũra rĩa Gatitũ kũrĩa Maire sublocation Kĩgumo sub county Murang'a county. Naomi mũtũgĩire Naomi Wanjirũ wa Njenga nĩ mũtumia wa mũtũgĩire Simon Njenga, nĩ nyina wa Mwangi na Njoki, Gĩcui, Kamau, Nyambura na Joshua, Wangari na Kuria, Martha Njeri, Njũgũna na Sofia, Maceria na Wanjikũ na Mũcerũ. Ararĩ cũcũ wa ciana 17 na nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ nĩ ciana 14. Nĩ ciana 4, sorry, nĩ ciana 4. Nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ nĩ ciana 4. Andũ maracemania gwake mũciĩ Gatitũ Village o mũthenya nĩ tondũ wa kũhana kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo AIC Gĩthumu Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakia. Na thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake kũrĩa Gatitũ Village Maire sublocation. Nĩ Mwathani wakwa nĩ mũtũgĩire Naomi Wanjirũ wa Njenga. Na ũcio nowe wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithia ikuũ kĩa Hana Wambui Ndirangũ kana nyina wa Kairũ. Gĩkuũ nĩ kĩa Hana Wambui wa Ndirangũ kana nyina wa Kairũ nĩ wa kũrĩa Ndũgamano Tetũ Nyĩrĩ. Hana Wambui Ndirangũ kana nyina wa Kairũ nĩ arĩ mwarimũ wa Gathuthi Primary School na agĩcoka agĩthomithia kũrĩa Kĩamũirũ Primary School na ona Ndũgamano Primary School nĩ athomithĩtie na wa Magana Primary hamwe na ingĩ nyingĩ. Hana Wambui wa Ndirangũ kana nyina wa Kairũ nĩ mwarĩ wa Tigĩrĩ Suleiman Gĩcũki Kamaitha na Elizabeth Nyanjũgũ Gĩcũki. Nĩ nyina wa Eriki Kairũ, Stella Mũmbi na Lee Gĩcũki na agacoka akarera James Gĩcũki. Nĩ cũcũ wa Shedrin Wambui, Robert Ndirangũ na Lovelyn Wambui hamwe na angĩ ingĩ. Aciaranĩirwo na Joshua Mũhoro, Solomon Munyua, mũtũgĩire Dickson Ndegwa, Simon Gĩtahi, Jane Nyokabi na mũtũgĩire Wilson Kariuki. Nĩ mwarĩ wa ithe na Anne Kamuri, Ichpan Kamaitha, Amos Mutiga, mũtũgĩire Akise Muthoni, Priscilla Nyokabi, Grace Wanjirũ, Jason Mathenge na Daniel Ndirangũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata Hospital rũciũ rũrũ rwakia kũrĩa Nyĩrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata Hospital Mortuary
Nyeri thaa 2 cia rũcinĩ rũciũ rwakia, na igongona rigakorwo PCA Ndũgamano Church thaa 4 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ndũgamano Village kũrĩa Gathuthi, Nyeri. Nĩ mwathani wakwanire mwarimũ Hana Wambui wa Ndirangu kana nyina wa Kairũ, na ũcio nowe wa gũcokera tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroyo ũgoci no ũrũmama kwega kuraga. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kĩa John Njiro Nthokori. Gĩkuũ nĩ kĩa John Njiro Nthokori. John Njiro Nthokori nĩ mwana wa atigaire Nthokori Kamweya na Wanjĩra Nthokori. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Janet Wambugi Njiro. Nĩ mũthoniwe wa atigaire Peter Jogu Gating'u na Fides Kaji. Nĩ ithe wa Charity Wanja, Martha Muthoni, Ann Wabeti, Onesmus Kinyua na Catherine Nduguru. Nĩ mũrũ wa nyina na Francis Nyaga, James Gisofi, Justus Njiro, Ernest Mushangi, Mary Ngarari, Jennifer Njoki, Margaret Gaturi, Dominic Kathuri na Lucy Waveti. Kũracemanio gwa ciana ciake Mr and Mrs Nyaga Kamuthi, Mr and Mrs Nyaga Kamuthi Maziwa Nairobi, na gwake mũciĩ Mwanagwati Muthatari kũrĩa Embu nĩ tondũ wa kũhara kwarĩria mathiko. Ngũmĩrũ karutwo Embu Provincial General Hospital nĩyo Embu PGH mochari gatano tariki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Acokia hurukio gwake Mwanagwati Muthatari gũciendera kĩoto ũrĩa kĩagĩrĩire, akahurukio gwake Mwanagiti Muthatari kũrĩa mwena wa Embu. Mwathani wa kweanire John Njiro Nthokori, na ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithio gĩkuũ gĩa Consolata Nyawĩra. Gĩkuũ nĩ kĩa Consolata Nyawĩra. Consolata Nyawĩra nĩ mwarĩ wa atigaire Stanley Kaguamba na Serena Wanjikũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Richard Mwangi Njoroge. Nĩ nyina wa Peter Njoroge, Richard John Kaguamba, Cecilia Waithera Mbui na Elizabeth Wanjikũ. Maciarano nĩ mũtigaire Gervasio Munyeria Kaguamba. Nĩ mwarĩ wa ithe na Grace Nyagicu, atigaire Esther Wangui, Teresia Nyawĩra na Simon Ndegwa. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Mwĩrĩra gũkarutwo Outspan Hospital rũciũ rwakia thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha ya mathiko rĩgakorwo Tetu Catholic Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha ahurũkio gwake mũciĩ Gacuĩro Village kũrĩa mwena wa Tetu thĩinĩ wa Nyeri County. Nĩ tũrakwendete mũno Consolata Nyawĩra. Mwathani arakĩrĩria gũkwenda makĩria, ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kĩa John AP Mũthũi. Gĩkuũ nĩ kĩa John AP Mũthũi kĩonekanire mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ, ana mwana wa atigaire John Ndirangu na Susan Mukami Ndirangu a kũrĩa Gatũmbĩro Tetu Nyeri. John AP Mũthũi nĩ mũthuri wa Purity wa Thiha Mũthũi. Nĩ ithe wa mũtigaire Helen Mukami, Yudia Mũthũi wa Weru, Dr. Beatrice Mũthũi Mutua, Anthony Ndirangu, Engineer Peter Kavugi na nĩ father-in-law wa Daniel wa Weru na Dr. Gideon Mutua hamwe na Catherine Wangu. Nĩ guka wa Shena, Shalom, Asha, Shaana, Praise, Joshua, John, Joy, Ryan Anthony, Diana, Joan na Gianna. Maciaranĩro na Nguju, Johana na atigaire Nyawĩra, Wambui, Kirago, Murunga, Wambugu, Wanjohi na Kabũi. Nĩ ithe ũmwe na Nyawĩra, Nguju na Mũthũi. Kũracemanio mũciĩ gwake kũrĩa Kina Gatũmbĩro Tetu. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan Hospital rũciũ rwakia thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoro magakorwo PCA Gatũmbĩro thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Kina Village kũrĩa Gatũmbĩro Sublocation Tetu Sub-County Nyeri County. Nĩ tũrakwendete mũno John AP Mũthũi. Wendo wa Mwathani ũrakĩra ũrohurũka gwake thayũ.
nĩ mũkumithiko kĩa Daniel Kariuki Gĩthua. Gĩkundi kĩa Daniel Kariuki Gĩthua ũrĩa mwathani aheanire mwaka wa 1945. Daniel Kariuki Gĩthua nĩ mwana wa mũtigairĩ Njue Gĩthua na Milika Wacuka. Nĩ mũthuri wa Cecilia Wairimu Kariuki. Nĩ ithe wa Milika Wacuka, Joel Njue, Stella Wanjiku, Philip Gichuki, Justus Muraguri, Peter Wahome, John Mushine na Joseph Mwangi. Nĩ mũrũ wa nyina na John Mushine, Charity Wangari Gĩthua, mũtigairĩ Monica Muthoni, Nancy Wanjiku, Frederick Kabugi na Stanley Gakonyo ũrĩa arutaga wĩra na Royal Media. Mathiko nĩ mũthenya wa tariki 13 mũthenya wa gatano tariki 13 kũrĩa Kitiri Village, Ndonyo Njerũ, kũrĩa mwena wa North Kinangop. Nĩ tũrakwendete mũno Daniel Kariuki Gĩthua. Mwathani arakwenda makĩria, urohuruka gwake thayũ. Nĩ mũkumithiko kĩa Rosemary Njeri wa Waweru na nĩ wa Thara Auctioneers Mombasa, na kwao nĩ kũrĩa Kiambu kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a. Na hurukire mweri 4 mweri ũyũ tũrĩ. Mũkumithiko kĩa Rosemary Njeri wa Waweru wa Thara Auctioneers Mombasa, na kwao nĩ kũrĩa Ting'ang'a Kiambu. Na hurukire mweri 4 mweri ũyũ tũrĩ. Rosemary Njeri wa Waweru nĩ mwarĩ wa atigairĩ John Waweru wa Teri na Monica Wambui wa Waweru. Nĩ mwarĩ wa nyina na Elizabeth Wanjiru, mũtigairĩ Lydia Nyarũirũ, mũtigairĩ Paul Munene, mũtigairĩ Salome Wanjiku, Mary wa Rũgũrũ, Samuel Wambu na Samuel Kogi. Nĩ maramu wa mũtigairĩ Pius Mwanda, Boniface Kiremi, mũtigairĩ Martin Thoithi, mũtigairĩ Simon Ndung'u, Grace Wahu Wambu na Frida Karemi Kogi. Nĩ nyina wa Susan Wambui na John Waweru. Nĩ cũcũ wa Tiffany Njeri, Ryan Njoroge na Ronnie Wambu. Nĩ nyaciare wa Victoria Wasike Waweru. Nyũmba na tama nacemania kwa mũciĩ Thara kũrĩa Ting'ang'a Kiambu nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Rosemary ningĩ ararĩ mũmemba wa PCA Mirere na Mirere Parish. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass mũthenya wa Aramithi tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mahũa magakorwo PCA Ting'ang'a Church Thara thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Thara o kũu Ting'ang'a thĩinĩ wa Kiambu County. Rosemary Njeri wa Waweru, nĩ tũrakwendete mũno mũno makĩria, no ĩndĩ mwathani arakwenda ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkumithiko kĩa Henry Kamunye Gĩtaũ na nĩ wa Gathera Sub-Location kũrĩa Karurumo Location Maragwa Sub-County. Gĩkundi kĩa Henry Kamunye Gĩtaũ no nĩ wa Gathera Sub-Location kũrĩa Karurumo Location Maragwa Sub-County. Henry Kamunye Gĩtaũ nĩ mwana wa Gĩtaũ Mũrũgũ na Grace Wanja Gĩtaũ. Nĩ mũthuri wa Sarah Wangeci. Nĩ ithe wa John Gĩtaũ Kamunye, mũtigairĩ Mary Waithĩra Kamunye, mũtigairĩ Patrick Irũngũ Kamunye, mũtigairĩ Dora Wanjiru Kamunye, David Njoroge Kamunye, Paul Kamau Kamunye na Duncan Gathoita Kamunye. Maceranĩrwo na mũtigairĩ Felix Wambui Kĩngei, mũtigairĩ Njoroge Gĩtaũ na mũtigairĩ Duncan Mwangi. Kũracemanio gwake mũciĩ Gathera na kũrĩa Rũngai. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati Keno mũthenya wa gatano gwakorwo kũrĩ tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mithe gakorwo Gathera Catholic Church na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrĩa Gathera. Nĩ tũrakwendete mũno Henry Kamunye wa Gĩtaũ, ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria, ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkumithiko kĩa Margaret Wanjiku wa Maina. Gĩkundi kĩa Margaret Wanjiku Maina. Margaret Wanjiku Maina ahurũkire mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ thutha wa ndwari ya ihinda iraya.
Margaret Wanjiku wa Maina nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ mwarimu Ayubu Solomon Maina na wa kũrĩa Jamhuri Estate Nairobi, gũkũ Nairobi County. Nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ mwarimu Ayubu Solomon Maina wa Jamhuri Estate Nairobi County. Margaret Wanjiku wa Maina nĩ mwarĩ wa atigĩrĩ Stanley Kamau na Jerusha Wanjiru. Nĩ nyina wa Solomon Mwangi, mũtigĩrĩ Stanley Kamau, Christopher Gikonyo na Benson Macharia. Nĩ nyaciarĩ wa Janet Kabeferi Macharia na Jerry Mugwere Gikonyo. Nĩ cũcũ wa Maina Mwangi, Wanjiku, Wadia, Warwathia na Maina Gikonyo, Wacera na Maina Macharia. Nĩ mami rĩa kerĩ wa Nile na Tana. Aciaranĩirwo na Benson Njeria, Sarah Wanjiku, Damaris Muthoni, Noah Maina, Pastor Hezron Mwangi, Samson Kamau, Paul Gashanja, Rahabu Wangari, Ayubu Marofu, Simon Kife, atigaire Mirika Wangui, Joyfrey Mutundu na Jael Wanjeri. Kũracemanio gwake mũciĩ Jamhuri Estate gũkũ mũciĩ wa Nairobi thinacara cia hwaĩ-inĩ o mũthenya na tondũ wa kũhoana kwarĩria mathiko, na igongona rĩa kĩririkano rĩgakorwo Crisco Central Church Woodley gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home mũthenya wa kana tarĩki 12 thaa 2 cia rũcinĩ, na mahoya magakorwo ACK St John's Gutu Church kũrĩa Gĩtugi Mũrang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko manumĩrĩra gwake mũgũnda-inĩ kũrĩa Gutu Village. Margaret Wanjiku wa Maina, huruka thayũ, Mwathani nĩonire wega akũhurukie. Tũtiũndũ tũkuga tiga tuge ũrohuruka thayũ. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Christopher Wanjohi wa Kariuki, ũrĩa warĩ wa Ministry of Education na ararĩ Teacher Service Commission, TSC, Ministry of Interior, o ũndũ ũmwe na Ministry ya ICT, na hurukire tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ. Gĩkuũ gĩa Christopher Wanjohi Kariuki na anakorwo thĩinĩ wa Ministry of Education, anakorwo thĩinĩ wa Teacher Service Commission, TSC, agacoka karuta wĩra kũrĩa kwa Ministry of Interior na karuta na Ministry ya ICT, na hurukire mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ. Nĩ mũriũ wa atigaire Daniel Kariuki na Lydia Wanjiku. Christopher Wanjohi wa Kariuki nĩ mũthuri wa Margaret Wanjiru wa Wanjohi. Nĩ ithe wa Ken Muthe wa Crescent Tech, Kevin Mwangi wa arutaga kũrĩa MP Shah Hospital, Anthony Murimi akoragwo na Paysec Limited, na Edwin Muriithi akoragwo kũrĩa Kanjuri Boys High School. Nĩ ciarawe wa Esther Wanjiku wa Mwangi, nĩ guka wa Kelsey Wanjiru Mwangi. Aciaranĩirwo na mũtigĩrĩ Rose Mwangi, mũtigĩrĩ Jesse Mwangi, Helen Muthoni, Jackson Maina na mũhũri biashara Kagio, na Julia na Juri Mwangi na kĩakoragwo na Meda. Juri Mwangi wa Meda nĩ mũramwe wa mũtigĩrĩ nĩ maramwe wa mũtigĩrĩ Jane Mathenge, Susan Wangui, Delphine Kife, mũtigĩrĩ Francis Kamau, Patrick King'ori, Lucy Wathuti, Alice Wabaire na Pauline Wairimu. Ni cousin, mama na mũrata wa aingĩ. Nyũmba na tamanacemania o mũthenya kwa mũciĩ Rwai na Kĩaragana thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhoana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Nursing Home Karatina mũthenya wa gatano tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Kĩambogo thaa 4 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Kĩambogo Church thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩaragana kũrĩa Kĩrĩnyaga County. Arĩ ciugo cikorwo thĩinĩ wa Timotheo wa 2:7 na 8 rĩuga nĩ nduĩte mbara ĩrĩa njega na ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩtie menyerete wĩtĩkio wakwa. Na cio nĩcio ciugo iria mũndũ tagwo Christopher Wanjohi wa Kariuki arĩkire nacio cia kuga nĩ arĩkĩtie kĩhĩtahĩtano gĩake na rũgendo rwake rũgakinya mũthia, na makĩria mothe akamenyerera wĩtĩkio wake. Ũrohuruka ũhoro Christopher Wanjohi wa Kariuki. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa George Kariuki Ndung'u
oikaine ta Dudu kana Karis wa Gitaru. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa George Kariuki Ndung'u Dudu kana Karis wa Gitaru Mutego kwa mbarĩ ya Dudu. Gĩkundi kĩa George Kariuki Ndung'u kana Dudu kana Karis wa Gitaru Mutego kwa mbarĩ ya Dudu nĩ mwana wa atigaire Dudu wa Kahũra na Edith wa Ngui. Nĩ mũthuri wa Joyce Jerry Kariuki kana wa Dada. Nĩ ithe wa Dickson Ndung'u kana Dudu, Maxwell Ngugi na Anthony Kahũra. Nĩ mũthuri wa atigaire na Hashoni Ngugi na Mary Njoki a Kĩonyu kũrĩa Gatanga Murang'a. Maciaro nĩ mũtigaire Kahũra wa Dudu, Nyoro wa Dudu, Alexander Kagia na mũtigaire Alice Jerry kana wa Mũcema. Nĩ atiga ciana na tũguka tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩtarũ Mutego thaa 10 cia hwainĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo St Teresa Kikuyu Mortuary wakana mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Rĩgongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Sigona thaa 5 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũu gwĩtagwo Mutego kwa mbarĩ ya Dudu. Nĩ mwathani wa kwĩyanire George Kariuki Ndung'u kana Karis wa Gĩtarũ, na ũcio nowe wa gũcokera tũtindũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Mrs Gladys Wairimu Kariuki oroĩkaine mũno ta nyina wa Mwangi. Gĩkundi kĩa Mrs Gladys Wairimu wa Mwangi ũrĩa oroĩkaine ta nyina wa Mwangi na wakuma arahurũkire kumana na ndwari ya ihinda ikuhĩ. Nĩ mũtumia mũtigaire Honorable Senator Dr. Gigi Kariuki EGH. Nĩ nyina wa Robert Mwangi, Patrick Mathenge, Jane Wangui na Richard Mufia Kariuki. Nĩ cũcũ nao ararĩ na cũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ tata na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ kũu Nairobi Roresho Ridge na kũrĩa Rumuruti Farm Laikipia West. Na nĩ gũgakorwo na memorial service mũthenya wa kana. Nĩ gũgakorwo na ũhoro wa kĩririkano mũthenya wa kana mweri ũtũrĩ kanitha-inĩ wa PCA Roresho Church Nairobi thaa 5 cia rũcinĩ. Naguo mweri ũkarutwo Lee Funeral Home mũthenya wa Jumamothi ĩno yũkĩte Jumamothi tarĩki 14 thaa thinacara cia 4:30 cia rũcinĩ. Mweri ũkarutwo Lee Funeral Home mũthenya wa Jumamothi yũkĩte thinacara 4:30 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrĩa Rumuruti Farm Laikipia West Constituency na nĩ thĩinĩ wa Laikipia County. Nĩ mwathani wa kwĩyanire Mrs Gladys Wairimu wa Kariuki kana nyina wa Mwangi, na ũcio nowe wona wega kũgĩre rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Hannah Wambui Njenga aroĩkaine ta wa Kinyanjui. Gĩkundi kĩa Hannah Wambui Njenga kana wa Kinyanjui. Hannah Wambui Njenga kana wa Kinyanjui nĩ mwana wa atigaire Wilson Maina na Rakeri Njeri. Nĩ mwana wa atigaire Wilson Maina na Rakeri Njeri. Nĩ mũtumia wa John Njenga Kinyanjui. Nĩ mũrũ wa Elizabeth Baire Njenga. Nĩ nyina wa mũndũ nĩire Beatrice Wambui, Susan Mukuhi, Turasha Kinyanjui, Paul Gititu, Jane Wambui, Penina Wanjiru, mũtigaire James Kinyanjui, Alice Muthoni, Pauline Njeri, Penina Wanjiru na Wilson Maina. Maciarano na Muciri Njoki Mwaura na atigaire Mwangi, Kaigai na Wangui. Nĩ cũcũ wa aingĩ na wagacũkũrũ ararĩ wa kamwe. Kũracemanio gwake mũciĩ kũrĩa Kimbo kũrigania na Nibs College thinacara cia hwainĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ tũrĩ thaa 11 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kĩnangobu kũrĩa Mũkũngi Scheme plot number 145 Nyandarua County. Nĩ tũrakwendete mũno Hannah Wambui Njenga kana nyina wa Kinyanjui, no mwathani anakwenda mũno makĩria tũtindũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithio gĩkuũ kĩa Grace Wambui Maina oĩkaine ta nyina wa mĩano no kuma itũra rĩa Ihũrũrũ kũrĩa Teto Nyĩrĩ. Gĩkundi kĩa Grace Wambui Maina kana nyina wa mĩano na no itũra rĩa Ihũrũrũ kũrĩa Teto Nyĩrĩ. Nĩ mũtumia mũtigaire Moses Maina Gĩtonga Amos.
aciaranirwo na mutigaire na atigaire wa mbere Kamunya, Isabella na Karuiru. Nĩ nyina wa Dr. Amos Maina, Daniel Gitari, James Kamunya, Sarah Jerry, Gafureri wa Njohi na atigaire Miano na Nyawira. Ararĩ cũcũ na maitũrĩ ya kerĩ kwa aingĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Ihururu kũrĩa gwĩtagwo Kĩa Mathambo kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kwana kwarĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan mũthenya wa gatano nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa PCA Ihururu kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha ahurũkio gwake kũrĩa mũgũnda-inĩ Itare kuu mwena ũcio wa Ihururu. Nĩ mwathani wa kwĩanĩre Grace Wambui wa Maina kana nyina wa Miano, na ũcirwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumĩrĩku kĩa Jane Wangui Mwangi kana nyina wa Gathu. Gĩkundi kĩa Jane Wangui Mwangi kana nyina wa Gathu. Jane Wangui Mwangi kana nyina wa Gathu kwao nĩ kũrĩa Retete Village, Karatina, Nyeri County. Nĩ mũtumia mũtigaire Ephraim Mwangi, nĩ nyina wa Gathu, Nyaguthie, Wanjiru na Githaiga. Nĩ mwarĩ wa nyina na Wairimu, Kairũ, Kamau, Wacuka, Nũnga na Njoki a Kĩnũngi kũrĩa Naivasha. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Mũrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary, Karatina mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 thaa 2 cia rũcinĩ thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Retete Village kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Jane Wangui wa Mwangi kana nyina wa Gathu, nĩ tũrakwendete mũno mũno makĩria, no ĩndĩ wendo wa Mwathani ũrakĩra, na ũũ nĩwe wonete wega kũgĩre ũrohurũka thayũ. Na twambe tũingĩrie ndona thaa 3 nĩ ciakinya, twambe tũingĩrie hanini nĩgetha tugene thaa 3 nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na matangatho marĩa tũtikarĩtie. Haya nĩ thaa 3 na kahĩtũkia ndagĩka 1 rĩu thiĩ na mbere gũthomera menyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ gĩa Stephen Gacini Mwoko na no kuma kũrĩa itũũra rĩa Pasenga kũrĩa Karau, na ahurũkire Ramithi tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ na ararutaga wĩra na National Bank Naikuru o nginya kũhurũka kana retirement yake. Gĩkundi gĩa Stephen Gacini Mwoko wa itũũra rĩa kũrĩa Pasenga na nĩ wa kũrĩa Ol Karau. Gĩkundi gĩa Stephen Gacini Mwoko ahurũkire Ramithi tarĩki 5 na ararutaga wĩra na National Bank Naikuru na nginya retirement yake. Nĩ mũri watigaire Peter Mwoko, Hannah Njoki na Elizabeth Wangui. Maciaranĩirwo na Kamau Kahunyũro, Wanjiru, Gacini, Wangui, Mburu, Gĩtaũ, mũtigaire Wanjiru na Wambui. Nĩ mũthuri wa Jane Wangeci Gacini, nĩ ithe wa Mary Njoki wa Ol Karau, Michael Mwoko wa Menengai Hospital Naikuru, John Gĩtaũ wa National Bank Headquarters, Patrick Kamau wa Kiambu Level 5 Hospital, Dr. James Mwangi ni Consultant Surgeon, Elizabeth Wajiku wa Gĩthũngũri Level 3 Hospital na Dr. Samuel Gĩcini wa DT Global International. Nĩ atiga tũguka tũingĩ. Kũracemanio gwake Pasenga Village kũrĩa Ol Karau, na gũmĩrĩ ũkarutwo JM Memorial Hospital Mortuary Aramithi ya tarĩki 12 thaa 2 cia rũcinĩ. JM Memorial Hospital koragwo kũrĩa mwena wa Ol Karau. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kũrĩa Pasenga Village Ol Karau, Nyandarua County.
nĩ mwathani wakwa nĩ Stephen Gashini Moko na ũcio nowe wa kũgĩra tũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmithi kũkĩhana Nyagũthiĩ Mũrage na nĩ wakũrĩa mwana wa Turi. Gĩkundi kĩa Hana Nyagũthiĩ Mũrage Turi. Hana Nyagũthiĩ Mũrage nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ Henry Mũrage Kamau wa Turi. Nĩ mwarĩ wa Josephine Wambui na mũtigĩrĩ Peter Njoroge Kamundia. Nĩ nyina wa Njoroge Muthoni Wambui Lucy Wanjikũ Kamau Mathenge wa Amerika, Shifu Gacuru na Waweru JM wa Kuruma Muoro. Nĩ nyaciara wa Wangui Kimwere Freshia wa Amerika, Magi wa Naivasha, Wanjikũ Gathoni na mũtigĩrĩ Kamau. Maciarirwo na Gacuru, Goci, Njango, Wangeci, Mũmbi, atigĩrĩ Wanjikũ na Njoki. Nĩ cũcũ na maitũ wa twana tũingĩ kũracemanio gwake kũrĩa Turi. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo St Joseph Funeral Home Muoro mũthenya wa Jumaa tarĩki 13 mweri Turi thaa 2 cia rũcinĩ. Maũndũ mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ kũrĩa Rafiki Farmer Shadera location nĩ thĩinĩ wa Turi kũrĩa mwena wa Muoro. Nĩ tũrakwendete Hana Nyagũthiĩ Mũrage, mwathani arakwenda makĩria ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmithi kũkia Penina Waiyego kana wa Kahĩro na ararĩ mũruti wĩra wa Murang'a County Council na konde kũrĩa Kanorero Kĩganjo Village kũrĩa Kangema Sub County. Gĩkundi kĩa Penina Waiyego kana wa Kahĩro na ararĩ mũruti wĩra wa Murang'a County Council na konde kũrĩa Kanorero Kĩganjo kũrĩa Kĩganjo Village Kangema Sub County. Penina Waiyego wa Kahĩro nĩ mwarĩ wa atigĩrĩ Benson Kahĩro na Virginia wa Mũgeci. Nĩ nyina wa Eli John Kahĩro, Martin Kinyua na mũtigĩrĩ Len Sheila wa Geci. Maciaro na mũtigĩrĩ Elishafan Kinyua, mũtigĩrĩ Harrison Mũcoki, Hana Wanjirũ Karano, Peter Njoroge na Jennifer Wairimu. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Nyũmba na natamana cibania gwake mũciĩ Kĩganjo Village o mũthenya kũhoyana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Mortuary. Aramithi gwakorwo kũrĩ tarĩki 12 mweri Turi thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Kĩganjo Church thaa 5 cia rũcinĩ na thutha ahurũkio gwake mũciĩ Kĩganjo o hau kũrigania na kanitha. Penina Waiyego kana wa Kahĩro nĩ tũrakwendete mũno makĩria na bara nĩ warũa nene na kĩgĩtano nĩ warĩkia na ũrũmĩtie wĩtĩkio ũrohurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Benson Gĩtaũ Kabiro kana Mũkorosai nĩguo aroĩkaine. Gĩkundi kĩa Benson Gĩtaũ Kabiro kana Mũkorosai tũrĩa aroĩkaine na nwakwambarĩe village kũrĩa Gatheru na nĩ mũriũ wa atigĩrĩ James Kabiro na Mĩrĩ Wanjikũ. Benson Gĩtaũ Kabiro kana Mũkorosai nĩ mũthuri wa mũtigĩrĩ Margaret Njeri Gĩtaũ. Nĩ ithe wa Mĩrĩ Wanjikũ, James Arthur Kabiro, Agnes Muthoni Mwang'irũ, Andrin Wanja, Joyce Kanyiha, Grace Wambui, Lucy Njeri, mũtigĩrĩ Andrew Kuria na Laban Mwangi. Nĩ iciciarawe wa Stephen Kamau, Daniel Mwang'irũ, Mĩrĩ Nyambura, Stephen Maina, Timothy Masinde Wekesa na Rosemary Wakonyo Lamban. Maciarano na mũtigĩrĩ Kĩmwaro, mũtigĩrĩ Ruthu Kanyiha, Jedida Njoroge, mũtigĩrĩ Wambui, Lydia Duta, mũtigĩrĩ Laban Mwangi na mũtigĩrĩ Joel Mũcoki. Arĩ na tũcũcũ o ũndũ ũmwe na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na natamana cemania gwake mũciĩ kwa Bare Village nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mondarisa Funeral Home Kabati. Aramithi gakorwo tarĩki 12 mweri Turi na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwa Bare Village Mũkang'o hakuhĩ na Shalom Academy thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wakwenire Benson Gĩtaũ Kabiro kana Mũkorosai na nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo goci. Nĩ mũkũmithi kũkia Hana wa Rũgũrũ Maina na nwa kũrĩa Gaturu Bare Village Gaturi location. Mũkũmithi kũkia Hana wa Rũgũrũ Maina wa Gaturu Bare Village kũrĩa Gaturi gwĩciria Gaturu Bare
ya Gaturu Bare Village Gaturi location na mwana watigaire Millicent Wabui na John Muhindi. Hana Waruguru Maina na mutumia wa mutigaire James Maina Muriuki. Ni nyina wa Dorcas Wanjiru, mutigaire Stephen Washira, Millicent Wabui, John Muhindi, Kenneth Irugu na mutigaire Masi Muthoni. Arari na tushushu na tushukuru tuingi. Nyumbana na tamana shabania gwake mucie Gaturu Bare Village Gaturu Bare Village kuhoena kuhariria mathiko na gumiru karutwo Murang'a Hospital mochari Jumatano ni muthenya wa Wednesday tariki 11 mweri uturi thaa 3 cia rucini thutha mahona mathiko marumirire gwake mucie Gaturu Bare Village Gaturi Murang'a County. Ni turakwendete muno Hana Waruguru wa Maina. Wathani arathie na mbere na gukwenda makiria tutindo tukuga tiga tukuga ritwa riake riheo goci na we huruke thayo. Ni mukumithiku kia Eunice Wagithi Mwarange na nwakuma kwa Ng'ang'a Village Mwea Kirinyaga County. Gikundi kia Eunice Wagithi Mwarange wakuma itura ria Ng'ang'a Village Mwea kuria Kirinyaga County. Arane mutumia wa mutigaire Raphael Mwarange na mwana wa atigaire Francis Mwandiki na Lea Gima Mwandiki. Aciari no mutigaire Edith Nyawira John, Faith Joki Jau wa Juja, mutigaire Dr. Danson Kenywa Mwandiki, Dr. Mary Wagui Shege wa America na mutigaire Rose Waidi Maige na narithe wa mutigaire David Kifoyo, Francis Mwandiki, Michael Joke, Lea Muthoni na Catherine Nyawira. Ni atiga tushushu tuingi arijumana na tamana shemania gwake mucie Ng'ang'a Village Kirinyaga na Super Highway Estate Kenyatta Road Juja. Muruka ruto Kenyatta University Referral Hospital mochari muthenya wa Jumamothi tariki 14 mweri uturi na thutha mahona mathiko marumirire gwake mucie Ng'ang'a Village kuria mwena wa Mwea West Sub County wa Mumu Ward Kirinyaga County. Niturakwendete muno Eunice Wagithi Mwarange. Mwathani anakwenda muno makiria huruka kuo thayo. Ni mukumithiku gia Simon Njoka wa Nderi. Gikundi gia Simon Njoka wa Nderi. Simon Njoka wa Nderi ni muriu wa tigaire Lazaro wa Nderi na Margaret wa Bui. Ni muthuri wa Jane wa Hura Njoka wa kuria Thika Memorial Church. Ni ithe wa Anne Juliet wa Bui wa Jirani Supermarket Naikuru, Banes Wajiko wa Cascade Hotel Thika na Vivian Wairure wa Jordan Technical College Thika. Macerani no mutigaire Thomas Mwangi, mutigaire Beatrice Wairure Kafutha, Lydia Jerry Maina, Daina Wajiko, Joseph Maigwa, James Maina, Stanley Gashuru, Davis Nyamu na Matha wa Bura. Niguka wa Joy Blessing Wahu na Stacy wa Gui. Adonjobana na tamana shemania gwake mucie Goigwa na kwa mucie ka Macharia Irure Village o muthenya ni ndwa kuhoena kwararia mathiko. Na mugomeri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafatikeno wa gatatu mweri 11 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Mathiko marumirire kwa mucie Irure Village ka Macharia Mathioya kuria mwena wa Murang'a County. Niturakwendete Simon Njoka wa Nderi. Mwathani anakwenda makiria huruka gwake thayo. Ni mukumithiku kia Danson wa Rũĩ Njoka. Gikundi kia Danson wa Rũĩ Njoka Maroja. Gikundi kia Danson wa Rũĩ Njoka Maroja kionekanire muthenya wa Jumamothi tariki 31 mweri ucio rathirire ari kirugo ya Referral Hospital. Ni muthuri wa Hana wa Bui wa Rũĩ na mwana wa atigaire Peter Njoka na Lucy Michere. Ararithe wa Peterson Murimi, mutigaire Eric Mureithi, Lucy Wanjiru, Simon Gishovi na Gladys wa Kuthi. Ariguka wa Lynette, Harriet, Natasha, Alvin, Jaden, Castin na Denver. Arare father-in-law wa Maureen Gathu na Penina
Kagwangi gwiciria ni Penina Kagwangi andå nyå mbana na tamanacemania gwake muciĩ Kagio kia Mĩciri Village o muthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home Kutus muthenya wa Jumatano muthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri ũyũ tũrĩ, na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kagio kia Mĩciri Village Mutithi Ward kũrĩa mwena wa Mwea thĩinĩ wa Kĩrũgũya kana Kirinyaga County. Ni mwathani wa kweanire Danson Warũĩ Joka Maroja, na ucio niwe wa gucokera ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithiko kia Benson Muthike Nyamu no akuma kuria Kivenia na nare muthuri wa Jude Njeri Muthike na mwana wa Tigiri Nyamu Gacigo na Wambui wa Ngaire. Ni mukumithiko kia Benson Muthike Nyamu. Benson Muthike Nyamu kana Kivenia ni muthuri wa Jude Njeri Muthike na mwana wa Atigiri Nyamu Gacigo na Wambui wa Ngaire. Ni ithe wa Mary Wambui, David Mwai, Beth Wanjiru, Anne Wacera, Michael Muthie, Solomon wa Njohi na Peter Waweru. Aciaranirwo na Mutigiri Masi Kagio wa na kana Mwamugena na Stella Muthoni wa kana Mwacomba. Ni atiga tuguka na tucukuru twingi andå nyå mbana na tamanacemania gwake muciĩ Kareria Village kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Catholic Church kana mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Catholic Mortuary Kĩrũgũya Jumamothi tarĩki 14 mweri ũyũ tũrĩ ya tarĩki 14 mweri ũyũ tũrĩ, na thutha mahona mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kareria Village Gĩtaku Sublocation Mwerua kũrigania na Varicio Town Dia Kirinyaga. Nĩ tũrakwendete mũno Benson Muthike Nyamu kana Kivenia. Ĩndĩ mwathani anakwenda mũno makĩria hurũka thayũ. Nĩ mukumithiko kia Charles Miringo Muruani kana Wangina. Gikundi kia Charles Miringo Muruani kana Wangina na no akuma kũrĩa Muirigo Village Kairi kũrĩa Gatundu North. Charles Miringo Muruani kana Wangina ni mũriũ wa Maria Wangui na Mũtigairĩ Raphael Miruani. Ni mũthuri wa Rosemary Nyambura. Ni ithe wa Nathan Irungu, Alex Miruani na Maureen Wangui. Maciaranĩirwo na Pauline Gakuya, Senior Chief Patrick Ibugwa wa Kairi Location, James Ngugi na Mũtigairĩ Daniel Mwahura. Nĩ guka Walina Nyambura na Jean Miringo. Kũracemanio gwake muciĩ Muirigo Village o muthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa kana mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ. Muthenya wa kana mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Peter and Paul Catholic Church kũrĩa Muirigo kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Muirigo Village kũrĩa Kairi nĩ kũrĩa Gatundu North. Nĩ mwathani wa kweanire Charles Miringo Miruani kana Wangina, na ucio nowe wa gucokera ritwa riake riroheo ugoci. Na muthia ni mukumithiko kia Mary Wairimu wa Karanja. Muthia ni mukumithiko kia Mary Wairimu wa Karanja. Mary Wairimu wa Karanja ni mwarĩ wa Mũtigairĩ Paul Nderitu na Elizabeth Wanjiku. Ni mutumia wa Jane Karanja Ngugi. Ni nyina wa Boniface Karanja, Paul Nderitu na Faith Wanjiku. Aciaranĩirwo na Gĩtonga, Karuru, Wambugu, Maina na Mwendwa wa Ngui. Nĩ nyaciarewe wa Michael Ngugi na Mary Wanjiku a kũrĩa Mũthũngũci Village na kwao nĩ kũrĩa Mũthũngũci Sublocation, Jahi Location, Gatundu North, Kiambu County. Nyũmbana na tamanacemania muciĩ kũrĩa Mũthũngũci o muthenya kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Mortuary Thika wa kana mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ.
igongona rigakorwo kanitha-inĩ wa AIPCA Muthungushi, na mathiko marumirire kuu muciĩ Muthungushi itura ria Njahi. Na niturakwendete muno Mary Wairimu wa Karanja, mwendo wa Mwathani urakira, tutindo tukuga tiga tuge ritwa riake riroheo ugoci. Na ucio riguo muthia wa imenyithia cito cia ikuhwaino muthiri gutukinyire ndia mekugite na kanya ukorwo makenderire muthenya wa muthi. Ndia mekwena andu aingi nao mari oku maracakaya na mena mathina maingi muno makiria. Gitwaro muririkana muno makiria hindini riri muri no ria kiana maithori aromugiria maithori arohoririkana ngoro icio cianyu icokete thi arociohania ngure cina nguraro. Na ithenya-ini ria andu acio marikitie kuhuruka, Ngai witu ndakanariganirwo ni kurugama hamwe na inyui. Ngai witu ndakanamutiganirie na mwiture mumwihokete owe wika. Ukenari ni aria mwihoko wao ni uri thiini wa Mwathani tondu acio ni ri koragwo hamwe nao. Na maya marikia kuhuruka, Ngai witu aromaiga handu hega. Na mandiko mugaga ukenari ni andu amehokete Mwathani ikua riao ni utonga munene hari Ngai. Aya marikitie kuhuruka mehokete Mwathani, ikua riao ni utonga munene hari Mwathani, hari Jehova. Tukuhoya Ngai witu atuhe kumiriria na tuhokete ihinda ria kinya, tukagea nario ria gukonana nao ihinda riu ria kinya. Na ithuĩ ngoro citu na meciria maitu tugie na horo cio wa kwiyumiriria na kuiga mwihoko witu hari Mwathani, na uture ihinda-ini riri ritu muno makiria, ona kana mikuru ya arika ona iri mainenehe tutire tukaumana na wega wa Mwathani. Tuthio na mbere na kumwihoka na kumwirigirira. Yesu ningegaga ewendo cio waku ugitikira kungwira ona itari kiene gikirigiriro kiria itari mbere yathumbira unjigeire iria itafuthaga mikuru yarika na irima cianeneha Ngai Baba ikanarire kuo yeruria inya twika mutongoria na urerie gukwihoka ona kuri nduma.
hinya bara na ikeno cia thino ikirie guthira nitwakirie guka agaturokie kuria gutari maithori na gutari thina mikuru yanikana irema cianeneha ndeithia Ngai baba ikanorire kuo ngeruhiria hinya twika mutongoria na urerie gukwihoka ona kuri nduma. Yes, mikuru yarika ona irio macianeneha ndairia Ngai wakwa ndikanорire kuo ona hindi ni riri ungikorwo wimerewe otari mikuru rarika thiini wayo Ngai ndekoreko thinikanire kuo ona hindi ni riri ungigwa ta watigwo wika kaingĩ mahinda-inĩ ta maya ũguo nĩ ũkoragwo ũkona ta watigwo wĩika mũciĩ ũcio ũkona ta watigwo mũhingũrĩirwo ũguo Ngai ndakareka ũthinĩkane Ngai ndarĩrĩa gũkorwo ũkĩreka ũrĩre thĩinĩ wa ũndũ ũcio we nĩ arĩũkaga na ndagatĩra nĩ arĩtuĩkaga mũgũteithia mahinda-inĩ marĩ mothe kĩrĩa kĩa bata mũno na kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya no kuga mwĩhoko waku harĩ Ngai ndũkaige harĩ mũndũ kana uige harĩ family kana ukwete kana mekuga atia iga mwĩhoko waku tu harĩ Ngai icio noyo tu ũrĩũka gũkũrora na gũkũririkanaga hĩndĩ ciothe thaa ici nĩ ndĩ thaa ithatũ na ndagĩka 25 Igari Ngai tũrĩte arĩ wa mwena witũ ũhoro wa ma nĩ atĩ tũngĩanorwo nĩ hinya kuona ngoro citũ ciana guoyohio nĩ maũndũ maitho mamwĩrĩ marora mangĩona gũthira no nĩarĩũkaga Ngai ũcio ugaga na reka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twereire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ Yusufu arĩirie nyũmba ya Isiraeli yothe ona maiyũirwo nĩ kĩeha kuhĩrĩria gũkua kĩmaririkania kĩrĩko Ngai erĩire maithe na tanahingia thĩ nĩarĩũkaga kũmarora nĩarĩũkaga Ngai ũcio ugaga na reka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twereire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ nĩarĩũkaga Ngai witũ nĩarĩũkaga ndagatĩra ithima cia maĩ harĩa ũranyuagĩra ingĩũma ona mĩthabibũ ya kwĩhoheage gũciara meciria ma mũndũ marigamwe kũrora naku maririkanie Ngai augĩte ndagatũtiga no nĩarĩũkaga Ngai ũcio ugaga na reka nĩarĩũkaga gũtũrora na ndagatĩra ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria twereire nĩarĩũkaga gũtũrora o hĩndĩ o hĩndĩ ũngĩgakinya wone Ngai wariganĩire ta Isiraeli ũgaikara mũno kombo-inĩ babegociragia kũu nduma-inĩ gũtuma
nĩma Ngai nĩ arĩũkaga na ndakariganĩrwo hĩndĩ ciothe nĩ riugaga atĩrĩrĩ ciĩranĩro ciake riugaga atĩ nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai. Ũguo noguo arĩũkaga mũthuri wa atumia a ndigwa, arĩũkaga nĩ mwana ũcio wa ngoriai watigwo, na nĩ tondũ nĩo ciaranĩro ciake nĩ cia mwana cia gũtũra, ndakareka tũrĩe thĩna, ndakareka ũrĩe thĩna ona rĩ kana rĩ. Ũcio tagwo Ben Ndung'u na Joy Wamboi, rwĩmbo rĩtagwo nĩ arĩũkaga, thaa 3:31 na nĩ ngatho mũno makĩria arĩa othe maratũma ndũmĩrĩri, asante sana. Kina Paul Njoroge sawa, kina Kezi wakwa Boni kuma kwa mwana wa Naivasha, mũritagwo Jimmy Comedian kana Jimmy wa Nduthi kuma mwana wa Kĩganjo Gatondo South, na Mrs. Washira na kakajira pole sana. Mrs. Washira geithike muno makiri tukona ke kona wa IPC Bahati na ugethire muthiri cio tugwo Washira muno makiria tubita Washira matatu mugeithie muno makiria na ndamonire ugwa hiukaga jimenya anyona akagera njirengi na akejira tuhe pole sana muturi wa mwire hindini ni makina leo yake hana maithori gutigwo baba tukamuruke muthenya wa rucio baba muturi wa mwire akorwa kiurukio rucio kure mwena wa Ikino na gakirutwo haria KU rucio-ini thaa 2 riu tugakira family yo yumiririe mutura mwiri wa thina mbere na gukiumiriria. Johnston Mathigo sasa wayu kwaje, thank you Jimmy Comedian ndakugeithia na igwe kanwa akiigwa wega good ugirajire thagwatia CS Oboruo, hi brother, good work. Kuma mwana wa Nakuru West kule Kaptebwa. How are you Oburo geithike akorwo arajira kuria mwana wa Nakuru West kule Kaptebwa akiuga rita riri no nginyo nake akigithie mbeu njithi mwena ucio agithia arĩa meku mwena ucio sawa thank you Mr. Nectar sorry how are you thank you Ngai nĩ thayo wa ngoro na meciria harĩ othe mahutigĩtwo nĩ endwa wao wĩtagwo Kezi wakwa Beni na ingĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ kina Charles Manje na kĩranjĩroro ũguo arĩa othe matigĩtwo Ngai witũ aromahe thayo mũndũ wĩtagwo ũgakĩbĩrĩgwe ona noguo aranjĩra mũndũ wĩtagwo Elizabeth ugithike muno wa Ngeci wa Kirimu horo waku Elizabeth wa Ngeci wa Kirimu salimika sana no najira tuli hamwe nawe muno makiria thaici tikarite kamera 27 tuigwe ruru rwa mundu etagwo Ng'ethe Steve onwe gutunya marora thino le tungikorwo turi naguo onwe gutunya marora nikio tumwita mutunya marori thino le ungikorwo kigerera hindani riri kaira Jehova ucio no gukunya marora munyamarori Ngai utengeshaga inamereria gotonge gukongoia we utumite rongore-ini kugie njuri nyanjara-ini gugakigĩa na buthi nguigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩgokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire
bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ roywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license good conduct insurance nginyanĩru kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ hatarĩ na tũrũgano rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425 Wigo let's go. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ coffee berry disease na coffee leaf rust rĩu gĩthikĩrĩrie Syngenta nĩmakũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nĩgetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahũa kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ ũcio nĩ mwone thibitarĩ mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari taniĩ na ndũrabatara garanta MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress
tũrakũrehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Ndũkanatengerere ngari ya maguta ĩgwĩte. Macio ti maguta mabure, nĩ mũtino ũngĩkũraga. Ndũgatahe maguta, ndũgekĩre maguta ibũyũ-inĩ cia plastic na ndũkamahũthĩre gwakia mwaki. Ndereba wa ngari ya maguta, tigĩrĩra atĩ ngari yaku nĩ ĩhetwo marũa marĩa mothe magĩrĩire. Paki ngari yaku harĩa hagĩrĩire na ũrũmĩrĩre watho wa bara. Vetoro nĩ gwataga na ihenya mũno. Mĩhũthĩre na ũmenyereri mũnene. Thomithia ũcio ũngĩ na hũra riboti ũngĩona handũ ĩratata kana ĩraitĩka kana handũ ĩrahũthĩrwo ũũru. Car safe mtaani, reke tũgirĩrĩrie mĩtino ĩtanahanĩka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my towing fees, serviced my car. Now insurance is due? Wow. Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hazijalipwa, ndaisota aje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Ntodanyotogu mwathanire kugwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru Karuibo kari kiwe yariria kegwire njuguna ninyotete na handi ona ciringi 20 peke yake kota igwite ohoro munene ohoro riko kamata 200ml na mbao uguo ni kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu rendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamĩaga ndukireke nyingĩre haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha nguhe ici na ingĩ nyingĩ tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo Baba Dogo, Dora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na umwe tu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa gatano nginya tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre bara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na umwe tu Inoro nĩkuo mũciĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
Yesu niguo turauga Ngai witũ arotwongerera ũtugi wake. Tumbũkage tũgĩage naguo na tũgĩage na thayũ ngoro-inĩ citũ na tumbũkage tũtekũnoga. Etagwo Ruth wa Moyo rwĩmbo rwĩtagwo ũtugi. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 4 tigarĩre dakika 19. Thank you so much Kennedy Chojenga, asante sana Miri Wacera. Thank you muno makiria. Arĩ ũngĩ wĩtagwo ndona haha njĩra Monica mamake, asante sana. Na no ndona mũndũ wĩtagwo Mwaka wa Sarigari ũkũrĩa mwana wa Sarigara njĩra tũhe pole mũtũrũ wa Mũirũ nĩ gũtigwo nĩ baba hao. Pole sana gakuika ndarato muno makiria Keri Felix na kenogu aranjira na iri kana kaka tugu negu gatagathite na gatiri kanonekana kana ke haha gikononete kana karetwo June Murugi Kimani ni murutu wa miaka 14 na thomagira thukuru wa St Anthony Mugumo Kiambu ya kana kaka kairitu gaka ka miaka 14 gathoma grade 8 thukuru wa St Anthony Mugumo Kiambu korire muthenya wa Thursday mweri 5 thinacara na nuthu cia hwaini na nginyanagia na riu gatiri kuonekana na kehumbite t-shirt ya Manchester United na mufuto wa jini wa white ngikononete kana kairitu gaka getwo Jane Murugi wa Kimani kana ritu ka miaka 14 gathoma grade 8 thukuru wa St Anthony Mugumo Kiambu kena t-shirt ya Manchester United na mufuto wa white menyithie borithi iria hakuhi nawe na kana umenyithie aya na bayo ya mundu tagwo Bogwa 0738 923 077 0738 923 077 kana 0710 421 348 0710 421 348 na nigetha family oikigia na horocio wa kugĩa na thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ marona magĩte mwana wao makagĩa na ũhoro wa kuigua ngoro ciao icũrĩtwo nĩ hinya mũno makĩria na nĩ njũĩ mwana ũcio nĩ ekuonekana mũgima. Tũtigarĩte ndagĩka 9 twĩre mwathani atwĩre tũmweterere na twaugire tũmweterere rĩ tũmwĩre tũkwenda gũgweterera nĩ ma nĩ tũgũgweterera makwa mathĩna nĩ maingĩ mũno mũhuro wa rio no ndũkareke na ithuĩ tũgĩeterere mũno tigo. Yes, no wega kwĩra mwathani hoya na nĩ ũkũheo ringaringana nĩ ũkũhingũrĩrwo mathana nĩ ũkuona watu ũkũhoya rĩ kĩrora hoyo kamwana nĩ ngũgweterera no nawe ndugakĩreke ningĩ ngĩgweterere nginya ngĩnogage gakora nĩ ndanogire nĩ ngũgweterera sawa sawa etagwo Magi N. Itiwe boigire ndokandiga Nogisho kiuga ndukandirika Ona nduthe mange Twekandia maheni Wendu hana mondo nduena nagia Noya wothe woiga nyoingagia Na ningi ugutura we mwihokeku Na ningi ugutura we mwihokeku Gitumi kia nyende Kona muthenyonge Nikumenya tiwe ndukandiga Ungitira umuthe niwanogio nenie Ningenda gũtũũra na gatha kamwe Ningenda gũtũũra na gatha kamwe Wehende ndanona tawandigire Onanda na igwa kayo tanyendete Nikuona wiroyo wanga indutaga Zioirwa ni wendo kori watu No kiugaga eliurehaga Rumirira kiugo gyaku kehinge babae Rumirira kiugo gyaku kehinge Gitumi kia nyende Kona muthenyonge Nikumenya tiwe ndukandiga Ungitira umuthe niwanogio nenie Ningenda gũtũũra na gatha kamwe Ningenda gũtũũra na gatha kamwe Hakĩrugwo nongo gweterera No ngũthiĩ na mbere na
gutungata no hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno gitumi kianyene kuona muthenya ungi nikumenya tiwe ndukandiga ungitira umuthi niwanogio nenie ndingenda gutura na gatha kamwe ndingenda gutura na gatha kamwe Yes, gorogo. Ungijira no agorogio ni nie. Ona ndingikara na gatha ona kamwe. Ndukareke njeterere muno Yohana rwaongerie giconoko ukana rwaongirie maithori ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno Oi ndukareke njeterere muno Yohana rwaongerie giconoko ukana rwaongirie maithori baba ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Madukareke njeterere muno na ni nguhoya tu kiu nigetha uthengererie giconoko giki. Thank you so much ndakena muno makiria tondu thainya ndona itigarite ndagika 4 igukũrithire ihinda rĩega hwainĩ mwega ũyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai tabarĩra ya kera nayo ĩrambĩrĩria kahinda gatarĩ kũraihu no Jeff Munga Waithĩra nake nĩ ũkaona ciahanda thaa 4 ĩrĩa ĩtigarĩte ndagĩka 4 na nĩgetha oka agĩtwĩre maũndũ ũrĩa mahana oka nĩgetha atwĩre ũrĩa bũrũri ũkĩhana na ũrĩa gwagĩtinda otherwise nĩ tũkonana nayo mũthenya wa rũciũ ũngĩ witũ atũkinyanĩria na makagĩa kanyamũ ga tũgĩthiĩ nĩgetha tũkĩnyitanĩre na mũtũrũ wa Mũirũ family yake tukihurukia baba wa kũrĩa mwena wa Ikino. Otherwise, have a good night and God bless you. Ndagutigana na mũndũ tagwo Daudi Wene. Mwathani wakwa kae wadiga ndĩna maithori. Oh yes. Sara kamugithĩ kamuno makiria. Javia chicha sanimikeni sana. Kajemo na wegeithĩka kajemo. Ihana Daudi oimĩte ita-inĩ agĩkora itũra nĩrĩcinirwo ciana na tumia na indo cia kao thigari ciake ikĩmũhũgũkĩra Mwathani wakwa kaĩ watiga ndĩna maithori Mwathani wakwa kaĩ watiga ũngĩgwĩtaga Ove makĩrĩra makĩaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ Daudi agĩtia ebodi yake agĩthaitha Ngai akĩmũria kĩũria Mwathani wakwa kaĩ watiga ndĩna maithori Mwathani wakwa kaĩ watiga ũngĩgwĩtaga Ũkiganĩra atĩ ngĩtuĩke gĩtũro gĩaku Ngai wa itungati menya ũndige ndũrĩrĩ menyete gũkwĩhoka Mwathani wakwa kaĩ watiga ndĩna maithori Mwathani wakwa kaĩ watiga ũngĩgwĩtaga Gũkangĩohera atĩ nĩkĩo hingĩire matũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhe arĩwe nĩkĩgĩraga moko-inĩ mathũ
wakwa kae wadiga onge gwĩta